twĩtĩkĩrĩte Mwathani. Ũtugi waku nĩ tuonete wiki ĩyo ng'ima mũthĩnjĩri mwega, o kuma merĩga na mũrĩithi mũnene. Tũracokeria rĩtwa rĩaku ngatho nĩ mawĩko maku mega marĩa ũtũrĩithĩtie na ũgatũrĩithĩria matũũra ona ũkarĩithia bamĩrĩ citũ mũrĩithi mwega. Na igũrũ rĩa ũguo kĩgongona kĩa matu-inĩ ũgatũrĩithĩria nginya iheo iria wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. Nĩ tũratĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ no ũrĩithĩtie kanitha waku. Tũgagũcokeria ngatho nĩ araika arangĩri a kanitha waku arĩa makoragwo makĩrangĩra ũtukũ, makarangĩra indo cia nyũmba yaku, ona arĩa macenjanagia na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode, momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritha mayo ahũrirwo na mĩtĩ, na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ ũthamaki waku ndũthiraga, ũthamaki waku nĩ wa gũtũũra, na ũthamaki waku nĩ wĩonagĩrwo Baba nĩ arĩa wĩthurĩire na ũkamamũra. O rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũragũthaitha kĩgongona gĩtheru wĩtĩkĩre tũtaũkwo na tũmenye ũthamaki waku ũrĩa ũtariĩ na ũhana. Twagũthaitha wĩtĩkĩre ũthamaki waku ũkorwo hamwe na ithuĩ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũkae gũtũtigĩrĩra kĩgongona kĩa riri, tondũ ũngĩtũtigĩrĩra ũthamaki wa ũrĩa mũũru no ũtũangamice Mwathani. No nĩ tũragũthaitha Baba, tondũ nĩwe mwathi wa maroho maitũ, ona nĩwe mũtũtwari na kũrĩa ũkwenda kĩgongona. Tũgagũthaitha ũthamaki waku ũtwĩtĩkĩre rũcinĩ rũrũ. Tũragũthaitha nginya nĩ ũndũ wa roho waku mũtheru, o ũcio ũtũragia andũ aku muoyo mũrĩithi mwega. Na nĩ tũĩ noguo thaithanagĩrĩra andũ na mũcayo mũrĩithi mwega, ona ũkiugaga amba Baba kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũgagwĩta Ngai ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre roho waku mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ. Twĩthĩ nawe wĩ igũrũ kĩgongona, nĩkĩo tũragũthaitha twĩnyihĩtie ũrekererie maũndũ maya mothe, nĩgetha tũtwarane twĩkarĩko kamwe mũthĩnjĩri mũnene. Ithuĩ tũtirĩ nganja na wĩra waku ũrĩa ũrutaga mũthamaki, ona tũtirĩ nganja na hinya waku ũrĩa ũhũthĩraga nĩgetha wĩra waku ũrutĩke. Baba witũ nĩ tũkũĩ, tondũ nĩ watũmire tũkũmenye mũrĩithi mwega. We nĩwe mwene hinya, mwene ũhoti, mwene maũndũ mothe. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho tũgĩgũthathaigia na tũgĩkwambararagia, o tu nĩ tondũ wa mweke ũngĩ wa kĩroko mũthamaki wa thayũ. Nĩ thengio Baba, nĩ tondũ mĩeke ĩno ndĩonekaga kaingĩ Mwathani. Ũũ nĩ mweke wa thahabu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũtingĩũhũthĩra o ũguo kĩgongona kĩa riri, no nginya tũinaine na tũnyihe twĩ mbere-inĩ yaku mũrĩithi. Tũkwĩhoke na tũgwĩtĩkie makĩria na gũkwenda makĩria mũthĩnjĩri, nĩgetha kĩrĩa ũkũrekereria gĩtũgune ithuĩ ona kĩgune andũ aku Mwathani, kĩgune kanitha waku na ndungata ciaku mũthamaki mwega, ona bũrũri witũ ũgunwo Ngai wa ngai ciothe, ona gwata ũthĩnjĩri waku ũgunwo mũrĩithi mũnene. Ũndũ ũcio Ngai tũkenyihia mũno twĩ mbere-inĩ yaku,
tukiuga niwe mutheru na gutiri ungi tawe, tukiuga niwe wi hinya na gutiri hinya ta waku, tukiuga Ngai we nowe Ngai na gutiri Ngai ungi tawe. Ngai icio ingi ciothe ni cia maheni, Ngai icio ingi ciothe turaguthaitha witikire cikorwo rungu rwa makinya maitu, ni tondu muriithi mwega nowe waikirire ucamba thiini witu, tugacikũranaga na tukareganaga nacio. Rucini rwa umuthi ni turagucokeria ngatho ni tondu wa roho uria urekereirie muthamaki mwega wa kuregana na mucukani na kuregana na shaitani mwathani, nake nigetha aturire kigongona. Ona riu turi mbere-ini yaku kigongona-ini giaku githeru giki gitanitio nawe muriithi mwega, tugikwira Baba ni tureganite na uria muru, tureganite na shaitani na mawira make mothe na mawiko make mothe, tukambararia ritwa riaku tukaiga we nowe mutheru na nowe wi hinya. Kigongona kia matu-ini ona tugeterera Baba witu nigetha Ngai ithe witu tutware kuria ukwenda na uturutire wira uria ukwenda. Na ithuĩ muthamaki mwega tukahoya roho wa kwinyihia, ona roho wa gwathika ni kiugo giaku na gugwathikira we Ngai ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Warekereria wathiki thiini witu kigongona kia matu-ini, turiagagwo ho we ukonekanaga muthamaki. Nikio turakwambararia rucini ruru na ndungata ciaku tukiuga we wira-ini muthamaki munene, ngumo na ũgocira ũgũcokerera mũthĩnjĩri mwega, nakio kirathimo twigwatire twi mbere-ini yaku. Itikira gutheria maroho maitu na ngoro citu gwata mĩĩrĩ itu. Muthamaki mwega ni tondu ni tuwi uthamaki-ini waku kwi maundu mataiganagĩra Mwathani, nja-ini ciaku kwi maundu mataiganagĩra kigongona, kigongona-ini giaku kiria utheretie no kamura kwi maundu mataiganagĩra muthamaki mwega. Itikira gututheria na gutuiguira tha ni tondu ni uri tha nyingi. Ugika uguo muthamaki wa thayo ndukariganirwo ni kanitha waku muriithi mwega na ndungata ciaku handu ciothe haria maruma Mwathani, aria makwendete Baba witu na makwiyamũrĩire muthamaki wa thayo. Ithe witu mekire hinya hindi ingi ni twaguthaitha. Jehova Ngai no gika uguo ndukariganirwo ni ndungata yaku Bishop John Githiri muriithi mwega, we niwe mwi na maritwa kigongona kia matu-ini. Muriithi umugitire no mumenyerere ni tondu ni umui Mwathani. Ithe witu watha nigetha akurutire wira o uria ukwenda muriithi mwega. Ni twakwambararia tukineana maundu mothe moko-ini maku Baba, ona tugicokia ngatho ni maria utwikiire ihinda riu rihitukite. Tuhitukanite na moritu no maundu-ini mothe we wi Ngai. Baba witu no tuiguite na tukona arwaru uhonetie muriithi mwega, ona riu no turerigirira ona aria arwaru no ukumahonia ni tondu wi Ngai. Twitikitie Baba ni wohoranaga ukombo-ini tondu wanatuohora muriithi mwega, na ona riu no turetikia Baba no ukuohorana mũthĩnjĩri mwega, ukiohorana ndugatuhitukirire kigongona kia matu-ini ni tondu thina iyuritwo ni cioho cia kuoha wira waku. Twaguthaitha na twaguthaitha muthamaki wa thayo, witikire gukorwo hamwe na ithuĩ kiambĩrĩria-inĩ kia mothe Mwathani. Rwĩmbo rũngĩinwo niwe twanengerana na kũrĩ we muthamaki mwega. Rekereria araika aku matũinithie me matu-ini na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ. Ihoya rĩngĩhoywo muthamaki mwega rĩrĩ kũraihu kana gũkuhĩ mũthĩnjĩri mwega, rĩambatĩrĩre na kũrĩ we ta mũtararĩko mwega wa ũbumba. Ithe witu ona kiugo kĩngĩthomwo mũrĩithi mwega kĩroguna mĩĩrĩ itũ na maroho maitũ na meciria maitũ muthamaki mwega, na nigetha wendo ũthiĩ ũkĩongererekaga wa gũgũtungatĩra rĩu twĩna mwĩrĩ ũyũ Mwathani. Turerekanĩrĩria na kũrĩ we kigongona kia riri, tukimenya Baba witu Jehova Ngai no ũgũtuonganĩrĩria na angĩ Mwathani aria uthurĩte na aria wendete kigongona kia riri. Tutwarane twikariko kamwe na twi kindu kimwe muthamaki. Urogiturathima hamwe mũthĩnjĩri mũnene. Tikira kurathima athuri kigongona kia matu-ini, tikira kurathima atumia kigongona githeru, tikira kurathima anake na airĩtu mũrĩithi mwega, ona witikire kurathima ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Othe hamwe kigongona kia riri tume tukiganaga rĩtwa rĩaku. Turahoya tugĩtĩkagia Baba no gũthiĩ na mbere, turathiĩ na mbere tũgĩgũthaithaga wĩ matu-inĩ, tũthikĩrĩrie tũtegere matũ no tũigue. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũgĩthiĩ na mbere na mahoya.
Amen. Cia kigongona giaku Ngai gitwa matu-ini na ithuĩ tũtonete nyũmba-inĩ yaku Ngai tũgarũraga tũcaũ Ngai gitwa matu-ini tũkĩgathaga rĩtwa rĩaku itheru mũthamaki mwega tũkũrutĩra magongona maitũ ma ngatho Ngai gitwa matu-ini twagwĩta Elroy Ngai gitũ mwega nĩ tondũ we nĩwe wĩoneire ndungata ciaku Ngai cia andũ anja Ngai gitwa matu-ini cia athuri na cianake na iretu mwathani twa matu-ini ona twana tũnini Ngai nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yaku mwathani tũthiĩ na mbere na kwambararia rĩtwa rĩaku itheru Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Ngai gitwa matu-ini o ũguo twagwĩta mũrĩithi mwega Ngai nĩ watũmĩte twarahe cieni-inĩ iria ciĩna nyeki nduru Ngai gitwa matu-ini ũgatwarĩra metha mbere ya thũ citũ Ngai gitwa matu-ini na ithuĩ twakĩhĩta gũtũũra nyũmba-inĩ yaku Ngai ithuĩ hamwe na ciana citũ Ngai gitwa matu-ini matukũ mothe ma muoyo witũ Ngai gitwa matu-ini amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Ngai o ta ũrĩa ũtũmĩte ũhoro waku Ngai ũgatũhonia ũgatũhatũra mũthamaki mwega marima-inĩ ma mbĩrĩra Ngai gitwa matu-ini na ithuĩ twehanda na magũrũ maitũ twĩnyihĩtie mũno magũrũ-inĩ maku Ngai tũkĩgatha rĩtwa rĩaku Ngai gitwa matu-ini mũrĩithi mwega we nĩ wotigaga ng'ondu 99 Ngai ũgathiĩ kwĩmathĩra ĩyo ĩmwe yũrĩte Ngai gitwa matu-ini nĩ twakwambararia na twakwĩra wĩ mwega Ngai gitwa matu-ini rũcinĩ rũrũ rwega Ngai gitwa matu-ini Jehova tũrĩ mbere-inĩ ciaku Ngai gitwa matu-ini tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ tũkuonete Ngai gitwa matu-ini maũndũ-inĩ mothe maitũ nĩ tũkuonete Ngai nĩ ũkoretwo wĩ El Shaddai mwathani witũ mwega nĩ ũtũhotanĩire mbara Ngai gitwa matu-ini nĩ ũtuĩkĩte Emmanuel mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai twambararia rĩtwa rĩaku mwathani nĩ twakwĩra Ngai ũtugi waku nĩ ũtũiganĩte mũthamaki witũ mwega wendo waku Ngai gitwa matu-ini na tha ciaku nĩ citũiganĩte Ngai gitũ mwega amũkĩra ngumo na ũgooci mũthamaki na rĩu rũcinĩ rũrũ rwega Ngai gitwa matu-ini tũrenda kũririkana bamĩrĩ citũ Ngai gitwa matu-ini nĩ tondũ we mwene Ngai gitũ mwega Jehova we nĩwe weyambĩrĩirie bamĩrĩ Ngai gitwa matu-ini ũkĩũmba mũthuri Ngai na he rũbaru-inĩ rwake Ngai ũkĩruta mũtumia mũthamaki mwega na thutha ũcio ũgĩcoka ũkĩmarathima na mbeũ Ngai gitwa matu-ini ũkĩmahe ciana Ngai gitwa matu-ini na tũtanakinya kanitha-inĩ waku Ngai tumaga he bamĩrĩ-inĩ citũ Ngai gitwa matu-ini gĩtũhe thayũ mĩciĩ-inĩ itũ Ngai gitũ mwega reke bamĩrĩ citũ Ngai gitwa matu-ini cirũgame ũrĩa gũtariĩ Ngai gitũ mwega reke athuri arĩa ũtũrathimĩte nao Ngai gitwa matu-ini matuĩke ituge Ngai mĩciĩ-inĩ itũ Ngai gitwa matu-ini na nĩgetha Ngai gitwa matu-ini tũgĩkinya kanitha-inĩ Ngai bamĩrĩ citũ igakorwo cirĩ na itugĩ njega Ngai gitwa matu-ini ona atumia Ngai gitwa matu-ini reke matuĩke o ta ũrĩa Ngai ũmataraga kũgerera Proverbs 31 Ngai gitwa matu-ini matuĩke atumia ngatha arĩa marahaukaga tene Ngai gitwa matu-ini makaharĩrĩria maũndũ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ciao nĩ ũndũ wa athuri ao na ciana ciao Ngai gitwa matu-ini magacoka makaumagara Ngai gitwa matu-ini gwetha ũgacĩru wa bamĩrĩ ciao Ngai gitũ mwega na makaumagara ona nyũmba-inĩ yaku Ngai gũgũtungata Ngai gitwa matu-ini ona mbeũ iria Ngai ũheanaga thĩinĩ wa mĩciĩ Ngai gitwa matu-ini na nĩcio ciana citũ Ngai ũtũhete anake marĩ njamba Ngai gitwa matu-ini na iretu Ngai marĩ gĩkeno gĩaku nyũmba-inĩ yaku Ngai gitwa matu-ini ona cio ciana Ngai no cikũgocaga cirĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai
twakimahitha na thakame ya Jesu Kristo Ngai thaitu amatu-inĩ. Na tondu Mwathani kĩambĩrĩria ithuĩ nĩ tũĩ atĩ nĩwe tũigaga mbere, kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe nĩwe ũkoragwo ho Ngai. Na rĩu Mwathani Jesu Kristo kĩambĩrĩria kĩa family Ngai thaitu amatu-inĩ nĩwe tũkũigĩte ho Ngai thaitu amatu-inĩ Ngai. Nĩgetha tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku gũkũgoca Ngai thaitu amatu-inĩ, tũgakorwo tũrĩ akinyanĩru Ngai thaitu amatu-inĩ Jehova. Mwathani ciana citũ Ngai thaitu amatu-inĩ twacihitha na thakame ya Jesu Kristo mũthamaki mwega. Tauga atĩ aya matikũrutwo magongona Ngai thaitu amatu-inĩ Jehova. O ta ũrĩa we Ngai wonetie ndungata yaku Ngai na agatũthomithia ũhoro ũcio Ngai thaitu amatu-inĩ. Aya matikũingĩranio na magongona moru Ngai thaitu amatu-inĩ, magongona ma lesbianism na gayism Ngai thaitu amatu-inĩ, marĩ mawĩra-inĩ mao ona marĩ macukuru-inĩ Ngai thaitu amatu-inĩ Jehova. Twamakava na thakame ya Jesu Kristo Ngai thaitu amatu-inĩ. Ũrokumio na ũrogocio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhete mbeũ ya rũciũ Ngai thaitu amatu-inĩ. Na ithuĩ nĩ twarega nao tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Twakũhoya Ngai ũtigĩre kũmahitha Ngai thaitu amatu-inĩ. Aya matigũkinyĩrĩrwo nĩ mehia ma aciari ao na ma maguka na macũcũ mao Ngai thaitu amatu-inĩ. Aya ũmathurĩte Ngai thaitu amatu-inĩ ũkamarehe nyũmba-inĩ yaku Ngai, nĩgetha matũre makũgocaga na magũtungatagĩra mũtũrĩre yao yothe Ngai. Twarega na ciana citũ Ngai thaitu amatu-inĩ, twakũhoya tu Ngai twĩnyihĩtie ũtuĩke wa kũmahitha Ngai thaitu amatu-inĩ Jehova. Na rĩu Mwathani twakinya kanitha-inĩ waku Ngai thaitu amatu-inĩ, twahoya tũgũtherio nĩwe Ngai, twahoya gũtongorio nĩwe Ngai, twakũhoya Ngai thaitu amatu-inĩ, tũgagũtungatagĩra tũtarĩ na ũhinga. Mwathani Ngai maũndũ marĩa nĩ ũtũkũrĩte kuma maũndũ marĩa twĩcukagĩrwo namo Ngai thaitu amatu-inĩ, ũgatuohera mehia macio Ngai, tũkagĩa na wendo ngoro-inĩ citũ mũthamaki mwega, tũkendana mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai thaitu amatu-inĩ, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo ũgũkenagia Ngai thaitu amatu-inĩ. Na rĩu kĩreke kĩgongona gĩaku kĩgacĩre Ngai thaitu mwega. Na tondũ rĩu Ngai thaitu amatu-inĩ nĩ tũĩ atĩ kuma mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũtũrathimĩte Ngai thaitu amatu-inĩ, na no ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima Ngai thaitu amatu-inĩ. Mwathani tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũgokaga na mathaga ma kũgemia kĩgongona gĩaku Ngai thaitu amatu-inĩ, tũgokaga na maguta manungi wega Ngai thaitu amatu-inĩ Jehova, nĩ ũndũ wa gũkũrutĩra magongona Ngai thaitu amatu-inĩ. Tũhe indo cia gũkũthakarĩria kĩgongona Ngai, tũhe indo cia gũgwakĩra kĩgongona kĩega Ngai thaitu amatu-inĩ, nĩgetha Ngai mũthamaki mwega ũtũthakarĩrie mĩciĩ itũ Ngai thaitu amatu-inĩ. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ twakũgoca mũno mũthamaki mwega Jehova. Mũthamaki mwega Ngai, tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku tũrĩ ta athuri Ngai thaitu amatu-inĩ, nĩ tũĩ atĩ athuri nĩo itugĩ Ngai thaitu amatu-inĩ, rathimaga wĩra wa moko mao Ngai thaitu amatu-inĩ. Ona ithuĩ tũrĩ ta atumia nĩ twahoya kũmendaga na kũmatĩaga Ngai thaitu amatu-inĩ Jehova. Ona anake na airĩtu Ngai thaitu amatu-inĩ makarutaga wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta nyũmba-inĩ yaku Ngai. Twehererio gũta tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai thaitu amatu-inĩ, tũgũtungatĩre oro rĩu nyama citũ ciĩ njigũ Ngai thaitu amatu-inĩ, nĩ tondũ Ngai ũguo nĩguo ũndũ ũcio nĩguo ũgũkenagia Ngai thaitu amatu-inĩ. Twakũhoya Ngai, tũgakũgocaga Ngai thaitu amatu-inĩ na manaroho Ngai thaitu amatu-inĩ, tũgakũgocaga na tũgagũtungatagĩra Ngai ta gũtarĩ na rũciũ Ngai thaitu amatu-inĩ. We nĩwe ũrũagĩrĩra kanitha waku Ngai, ona matukũ-inĩ maya Ngai thaitu amatu-inĩ, kumĩrĩte Ngai thaitu amatu-inĩ anabii a mathara mũthamaki mwega. We rũgamĩrĩra wĩra waku Ngai thaitu amatu-inĩ, rũĩrĩra kĩgongona gĩaku Ngai thaitu amatu-inĩ, nĩgetha andũ arĩa Ngai thaitu amatu-inĩ Jehova, arĩa makuaga ngoro nĩ gũthiĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, arĩa maiguaga ta manathinĩkanio mũthamaki mwega, arĩa rĩngĩ maiguaga Ngai thaitu amatu-inĩ Jehova ta kĩgongona-inĩ gĩaku tarĩ andũ tarĩ kũhinyĩrĩrio mahinyagĩrĩrio Ngai thaitu amatu-inĩ nĩ ũndũ wa kũigua ndeto cia matũhũhũ Ngai na cia anabii a mathara Ngai.
Mwathani matuko maya marigĩrĩrio mũthamaki mwega, reke ũhoro waku ũkinyĩre andũ othe Ngai kũgerera kanitha waku Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Twakũgoca na twagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku na injiri no ĩgũthiĩ na mbere Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Shaitani akĩendaga na atekwenda Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Ũhoro wothe Ngai Ithe witũ ũrĩa ũheanagwo wa maheni Ngai na wa gũcambithia ndungata ciaku Ngai na wa gũcambithia makanitha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩgetha andũ magakua ngoro Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ na makamena gũgũtungatĩra Ngai, ũcio wothe ũrokinya mũico Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Arĩa othe marũgamĩte ithenya-inĩ Mwathani rĩa kũhurunja wĩra waku Ngai na gũthũkia wĩra waku ũrĩa wambĩrĩirie Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, nao Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ wĩra wao na ciugo ciao cia tũnua twao Ngai nĩ twaciagithia hinya thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai. Mwathani, reke arĩa manyoteire ũhoro waku, reke arĩa manyoteire kũigua ũkĩmakũũra na ũkĩmahonia Ngai, makinyĩrwo nĩ wega waku na makinyĩrwo nĩ kiugo gĩaku Ngai. Nĩ twakwambararia mũno na twagũtĩĩa mũno Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Mwathani, Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, twahoera kanitha waku Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya Ngai. Mwathani, nĩ tũĩ kanitha nĩ ũhũthĩkaga Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Ngai gũkinyĩra ona mĩciĩ na gũkinyĩra atongoria a bũrũri na atongoria othe Mwathani witũ wa matu-inĩ. Twahoya kanitha waku ndũkenyenyio Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ndũgatahwo nĩ atongoria magĩũka na mbeca Ngai kanitha-inĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai andũ nĩ makoragwo metĩkĩtie ũrĩa ndungata ciaku ciugaga cirĩ kĩgongona-inĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Twahoya ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩwe kũrĩ ndungata ciaku Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, arĩa makũhunjagia na mana roho Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Ngai, na nĩgetha andũ othe a bũrũri witũ wa Kenya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ na thĩ yothe handũ yarũma Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, tũigue na tũrũmĩrĩre kiugo gĩaku Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. We wendaga o mũndũ wothe Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ona agĩthiĩ ũkiri-inĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ akorwo akũmenyete Ngai Ithe witũ mwega. Twahoya injiri yaku ĩkinyĩre o mũndũ o wothe thĩ yothe handũ yarũma Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Reke andũ othe moke na kũrĩwe Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, makĩria matukũ-inĩ maya ma marigĩrĩrio Ngai Ithe witũ mwega. Thengio mũrĩithi mwega, thengio mũthamaki wa riri, tondũ hinya waku Ngai nĩguo ũtũtongoretie na nĩ tuonete Mwathani. Ona rĩrĩa tũraumagara Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ona rĩrĩa riũa rĩratherũrũka Ngai, tuonaga ũthaka wa wĩra waku Ngai. Twaigua tũnyoni tũkĩina tũrwĩmbo Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ona twaigua karũhuho gakĩhurutana Ngai, tuonaga wega waku Mwathani. Twacũthĩrĩria irĩma-inĩ Ngai, tuonaga wega waku Mwathani. Ona twacũthĩrĩria iria-inĩ Ngai, tuonaga wega waku Mwathani. Nĩma we wĩ Ngai na nĩ ũtũiganĩte mũthamaki mwega. We nĩwe kĩambĩrĩria gitũ Ngai na nĩwe kĩrigĩrĩrio gitũ Ngai. Twagwĩta Alpha and Omega Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wambanĩrĩirie hamwe na ithuĩ Ngai, na tũretĩkĩtie atĩ we nowe ũgũtwarana na ithuĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Jehova, na nowe ũrĩrigagĩrĩria na ithuĩ Ngai Ithe witũ mũthamaki mwega. Mwathani, ũkĩharĩrĩria ndungata ciaku Ngai, arĩa marĩ online Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ona arĩa tũrĩgwatanĩra nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, ndungata ciaku cia athuri ona atumia, anake na airĩtu na ciana nini Ngai. Mwathani, tauga reke mambambĩkwo nĩ gũkinya kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Reke Mwathani, hinya ũrĩa kuma kĩgongona-inĩ gĩaku na ciugo-inĩ cia ndungata yaku Ngai cikinye ona arĩa maratwĩrorera online, arĩa matangĩhota gũkinya kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ marĩ mathibitarĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, makinyĩrĩrwo nĩ ũhoro waku, ũmahonie Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ no meke maũndũ mega. We wĩ Ngai mwega na tũtingiuma harĩ we Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Jehova. Twagoca rĩtwa rĩaku na twakwambararia na twakwĩra ũtwarane hamwe na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Akwanjakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene,
mbere ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire ona mangĩũka mũraika ndakinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njageio gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku na niĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩ nũmĩrĩire njambe rĩũrũme ona mangĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage maru ngaiga nĩ wega. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tuoka magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rũrũ mũthamaki. Nĩ wega mũthamaki mwega nĩ tondũ ndũrĩ wanoga mũthamaki mwega nĩ ithuĩ gũgwĩta mũthamaki mwega Ngai, ona nĩ gũkena ũkenagio nĩ ithuĩ mũthamaki wa thamaki othe Ngai. Nĩ tũragũtaya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩ tũrakwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki mwega Ngai. Nĩ tũraigana tũnua twitũ mũthamaki mwega atĩ gũtirĩ ona gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki mwega. Riri ona hinya ona gũtĩo nĩ ciaku we ũtũraga harĩa hatheru mũno Jehova Ngai. Ambarara mũno mũthamaki wa thamaki othe Jehova Ngai. Tũgĩra mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mũthamaki wa thamaki othe Ngai. Tunaliinua jina lako asubuhi ya leo, mfalme wa wafalme. Jina lako liko juu ya majina yote, mfalme wa wafalme. Jina lako linaweka huru, mfalme wa wafalme. Jina lako linakomboa na kuweka huru na kuponya, mfalme wa wafalme. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki wa thamaki othe Ngai, nĩ twamũra rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki othe Ngai. Twariamũrania na marĩtwa mothe kĩgongona kĩama na gĩothingu. Twoiganĩria rĩtwa rĩrĩa rĩnene mũthamaki wa thamaki othe Ngai. Igũrũ rĩaku mũthamaki wa thamaki gũtirĩ hinya ũngĩ Ngai. Igũrũ rĩaku kĩgongona kĩama gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtũraga Ngai. We nĩwe Ngai wa ngai ciothe kĩgongona kĩama. We mũikarĩte gatagatĩ ka makerubi na macerafi. Niwe twambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai. We mbere yaku gũtarĩ gwakira tene na tene mũthamaki wa thamaki othe Ngai. Ũtũrĩte wĩrĩtwo wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki othe Ngai. Kĩgongona kĩama rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ona ithuĩ hamwe na araika mũthamaki na makerubi Jehova kĩgongona kĩama, twoiga gũthera nĩwe rũcinĩ rũrũ Ngai. Kũrathimwo nĩ rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki othe Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki wa thamaki, twatangatha rĩtwa rĩaku ona thĩinĩ wa rĩera rĩrĩa tũrahihia Ngai. Twatangatha rĩtwa rĩaku ona maĩ-inĩ ma bũrũri wa Kenya. Twatangatha rĩtwa rĩaku ona tĩri-inĩ wa bũrũri wa Kenya Ngai. Twatangatha rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki rĩrĩa rĩmomoraga magongona mothe kĩgongona kĩama. Rĩtwa rĩu rĩgũithagia mothamaki mothe Jehova. Nĩrĩo twatangatha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩgetha ũthamaki wothe wĩambararĩtie mũthamaki wa thamaki kinyume na ũthamaki waku Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩwe ũtũhete hinya ona ũgatũhe ũhoti mũthamaki wa thamaki, tũraharũrũkia mothamaki mothe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mothamaki mothe meambararĩtie thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũgarũ na kiugo gĩaku na wendi waku Ngai, kũhĩtũkĩra hinya ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tũramaharũrũkia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai, mĩrimũ yothe yambararĩtie kĩgongona kĩama, mũthamaki wa thamaki nĩ tũramĩharũrũkia rĩu. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki wa thamaki, magongona ma gayism na lesbianism tũramaharũrũkia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Magongona mothe ma Illuminati kĩgongona kĩama
rucini ruru umuthi Ngai kuhitukira ritwa riu rinene Jehova twamahorokia kigongona kiama twamainanga na twamatua tuhu twamakinyangiriria thiini wa ritwa ria Jesu magongona maria muthamaki wa thamaki othe mahinyiriirie andu aku rucini ruru umuthi kigongona kiama na gia thingu makamakomia itanda-ini makamatua tuhu muthamaki mwega makoha meciria mao Ngai magongona mothe muthamaki wa thamaki mohete athuri thiini wa riu Ngai makoha atumia thiini wa maraya Ngai makoha ciana muthamaki wa thamaki othe igatuika tuhu muthamaki mwega igatuika kirira thiini wa mecii itu toria turaga muoyo wa Jesu Kristo muthenya wa umuthi Ngai wa mana Ngai wa hinya turaharorokia magongona maya mothe turamaharagania rucini ruru umuthi tukimacokia kuzimu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo magongona maya magoroketie ciana Ngai kigongona kiama igathoma ikoya maratathi Ngai igatuika tuhu muthamaki wa thamaki nimo turokirira riu thiini wa ritwa ria Jesu nimo turokirira riu twina hinya wa Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kigongona kiama rucini ruru umuthi magongona maria matumaga andu matigagutungatire Ngai maria maimaga ihumo-ini citu na kuria tuciaritwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maturekererie riu kigongona kiama thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwarega gutungatira turi ngombo muthamaki mwega nitwarega gutungatira turi ahinyiririe muthamaki mwega nitwarega gutungatira muthamaki mwega tutekuihurio ni roho Ngai rucini ruru umuthi Ngai harorokane getha tuohore muthamaki harorokane getha wohore andu aku Ngai acio makomete itanda-ini muthamaki kigongona kiama toria turaga muoyo acio muthamaki mwega merigitwo muthamaki mwega Ngai ni tondu wa kuhinyiriria muthamaki mwega Ngai acio meciria mao morire muthamaki mwega acio monjire na magaikarira wheelchair muthamaki rucini ruru umuthi Ngai tunatangaza jina la Yesu linalokomboa na kuweka huru katika jina la Yesu Kristo rucini ruru nitwagutea Ngai ni tondu we niwe wohoraga Ngai niwe wiraga mundu eke bari netware Ngai we niwe muthamaki wa thamaki othe Ngai waikorokire kuzimu muthamaki mwega Ngai na ugiikoroka na ukiambata wina cabi Ngai we niwe muthamaki wa thamaki othe ukoragwo na cabi cia gikuo na muoyo nikio twakuinamirira muno Ngai gutura gwitu gwe moko-ini maku Ngai muoyo witu we moko-ini maku muthamaki kiambiriria gitu na kirekerero gitu Ngai gituraga kiugo-ini giaku we mutura muoyo nitwagutea Jehova Ngai nitwagutea rucini Ngai nitwagutea Alpha na Omega nitwagukea kigongona kiama we ndungihananio na thamaki aria maturaga guku thi we ndungihananio na andu aria maturaga guku thi we ndungiigananio na indo iria ituraga guku thi Ngai ndungiigananio na riua kigongona kiama ndungiigananio na mweri muthamaki mwega ndungiigananio na irema iria ndaihu muno Ngai ndungiigananio na maria maria manene Ngai ndungiigananio na nyamu iria tuonaga Ngai rucini ruru umuthi Ngai wewe Ngai wa mwanya we Ngai wa mwanya kigongona we Ngai munene muthamaki mwega we Ngai mutogeru muthamaki mwega ugocina gitio cimoko-ini maku Ngai riri no nene nĩ ciaku we mutura muoyo Ngai awa muthamaki wa thamaki othe we niwe turongoreirie maitho maitu Jehova Ngai toria muthamaki ndungata rongorageria guoko kwa mumiathi muthamaki uguo niguo tukurongoreirie maitho maitu Ngai ni tondu ni turamenya rucini ruru umuthi
kĩenyenyeka ona kĩrĩa gĩtangĩthenga Jehova torĩa mũthamaki mwega irĩma ithiũrũrũkĩirie Jerusalemu ũguo nĩguo gũthiũrũrũkĩria andũ aku rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ tondũ arĩa makwĩhokete mũthamaki mwega marĩthiaga na matirĩnogaga mũthamaki kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa twanyitithania nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũrĩũmbũkaga ta nderi mũthamaki tũrĩthiaga na tũtikaringĩka mũthamaki nĩ tondũ we nĩwe twatua hinya witũ mũthamaki nĩwe twatua ũhoti witũ rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki mwega rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ twathaithanĩrĩra bũrũri witũ Ngai twathaithanĩrĩra bũrũri witũ kĩgongona kĩama twathaithanĩrĩra atongoria aitũ mũthamaki wa thamaki we nĩ ũhotaga kũnyita meciria ma mũthamaki ona nĩ ũhotaga kũmonia kũrĩa megũthiĩ mũthamaki rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ mũthamaki mwega nyita meciria maya matũtongoragia mũthamaki mwega marorerie na kũrĩa wendete mũthamaki mwega Ngai matigatũtwarĩrĩrie magerio-inĩ mũthamaki mwega matigatũtwarĩrĩrie mũthamaki mwega ũhoro-inĩ wa mĩhianano Ngai rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ mũthamaki mwega Ngai twathaithana ona nĩ tondũ wa ithurano iria twetereire thĩinĩ wa mwaka ũyũ ũkĩte Ngai rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ mũthamaki mwega reke wendi waku wĩkĩke mũthamaki mwega reke wendi waku wĩkĩke mũthamaki mwega twarega wendi wa nduma mũthamaki mwega twarega wendi ũrĩa wa andũ mũthamaki mwega twarega wendi wa atongoria mũthamaki twetia wendi waku rũcinĩ mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki othe Ngai tũregete wĩitĩkangi wa thakame rĩngĩ Ngai tũregete ciana citũ ikue rĩngĩ Ngai gũtirĩ na thirĩ mũthamaki wa thamaki othe mũthamaki mwega ciana citũ ikũrĩha rĩngĩ Ngai nĩ tondũ mũthamaki mwega Ngai wa ngai ciothe we nĩwe ũrakuire mũtharaba-inĩ thakame yaku reke tũigane Ngai ta bũrũri reke thakame yaku Jesũ Kristo tũigane rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo rũcinĩ rũrũ mũthamaki mwega hitha ciana citũ mũthamaki nĩ tũronire ũgĩka ũndũ mũnene Ngai thĩinĩ wa ithurano iria irarĩ ho mũthamaki mwega twathire twĩna thayũ mũthamaki mwega ona tũtiamenyire ũrĩa bũrũri warũgamire Jehova ona rĩu noguo twetereire Jehova ona rĩu noguo twetereire wendi waku Ngai kĩgongona kĩama na gĩa thingu rũgamia wendi waku rĩu Ngai rũgamia wendi waku Jehova nĩ tondũ we gũtirĩ mũndũ mũngĩrũgamana nake nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ mũthamaki mwega Ngai ũngĩrũgama ũkĩaria Jehova we nĩwe kuga na gwĩka Ngai ũrĩa waiga nĩguo ũikaraga mũthamaki mwega nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ Ngai reke wendi waku wĩkĩke mũthamaki igũrũ rĩa bũrũri ũyũ mũthamaki mwega twetia thayũ waku Ngai kona inya ciumaga huho east and west mũthamaki mwega north and south mũthamaki mwega bũrũri wothe mũthamaki mwega twatangatha thayũ waku Ngai mũthamaki wa thamaki othe kiria tũnua tũrĩa tuothe Ngai twaragia ũru wa bũrũri ũyũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa mabangagĩra bũrũri ũru mũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki mwega makirie nginya tene mũthamaki mwega arĩa mũthamaki wa thamaki othe mendaga kuona bũrũri ũyũ ũgĩthira Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Ngai thamaka mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ ithuĩ tũtiria gũthira Ngai no nĩ tũgũtũũra mũthamaki mwega ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtũũraga ũguo nĩguo bũrũri ũyũ gũtũũra mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩgetha ciana citũ mũthamaki mwega ona ithuĩ hamwe mũthamaki mwega twĩonere mũthamaki wa thamaki othe wega waku bũrũri wa arĩa me muoyo nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo
Ucinĩrwo mũthamaki mwega harĩa marwarĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai twametĩria ũhonio waku Ngai mũthamaki wa thamaki othe we nĩwe ũrahonanirie mũthamaki mwega Ngai ũrathiaga kũndũ guothe ũkĩhonanagia mũthamaki mwega thĩinĩ waku nĩ ũhonio ũkoragwo Ngai thĩinĩ waku gũtirĩ ũru mũthamaki mwega ĩtĩkĩra kũririkana aya makinyĩte mũico Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki othe ona arĩa makuĩrĩirwo mũthamaki wa thamaki twamathaithanĩrĩra na kũrĩ we mũthamaki mwega aya makuithĩtie ciana ciao Ngai ĩtĩkĩra kũmahe thayũ mũthamaki mwega ithenya-inĩ rĩa ciana icio mũthamaki ĩkĩra thayũ waku mũthamaki mwega ĩkĩra hinya waku mũthamaki mwega aya makuĩrĩirwo na nginya matirĩ mahota kũrĩkia gũcakaya mũthamaki wa thamaki othe rũgamia ngoro ici rĩngĩ mũthamaki tungatĩra ngoro ici rĩngĩ mũthamaki mwega thamakĩra ngoro ici rĩngĩ mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo aya makuithĩtie athuri na atumia Ngai mũthamaki wa thamaki othe Ngai nĩwe ũroraga arĩa makuĩrĩirwo mũthamaki nĩtũmeraga nĩtũrĩũka kũmarora Jehova na rĩngĩ nĩtwaga kwĩhokeka na tũtingĩhota Jehova we nowe ũngĩhota kũmarora Ngai nowe ũngĩhota kũmaiguĩrĩra tha Ngai nowe ũngĩhota kũmacokeria thayũ Ngai nowe ũngĩhota kũhonia ngoro ciao na nguraro ciao Ngai nowe ũngĩhota gũcokia ciũria ciao Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũkoragwo na kĩũria kĩa ũndũ wothe Ngai nowe ũngĩtũma mĩtũrĩre yao ĩgacĩre rĩngĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha Ngai ĩtĩkĩra kũmaririkana mũthamaki nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya nĩ tondũ wĩ Ngai ũtũũraga muoyo gũtirĩ ona gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe ndungata ciaku mũthamaki mwega iria itũũraga bũrũri-inĩ ũyũ mũthamaki wa thamaki cirĩ moko-inĩ maku mũthamaki arĩa maiguĩte kũrwo nĩ hinya Ngai tũrametĩria hinya na kũrĩ we Ngai tũkaiga mũthamaki amatikũhotwo Ngai acio maiguĩte kũhinga igongona iria mena cio Ngai mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki mwega nĩ tondũ wa kũigua mũthamaki wa thamaki mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ kiugo gĩaku twakĩigua tũgĩaga na hinya Ngai ĩtĩkĩra kũmarĩria rĩngĩ Ngai ĩtĩkĩra mũthamaki mwega matikahotwo Jehova ĩtĩkĩra kũmarahũra rĩngĩ Jehova nĩ tondũ nĩwe mũthamaki wa thamaki wĩtaga mũndũ ona nĩwe mũtũũragia gatagatĩ ga thũ ciake mũthamaki kiugo gĩaku kĩratwĩra thĩinĩ wa thaburi mũthamaki mwega atĩ tiga nĩwe mũthamaki mwega rĩ thũ citũ mũthamaki ingĩatũmeririe twĩ muoyo Ngai ona nĩtũngĩahabanĩirio nĩ maĩ mũthamaki wa thamaki ona tũngĩatambũrangirwo mũthamaki wa thamaki othe Ngai gĩgacoka gĩgatwĩra atĩrĩrĩ Jehova Ngai atĩ twambũkire ta tũnyoni mũthamaki mwega Ngai tũkĩũra mũtego-inĩ wa arĩa mendaga gũtũtega mũthamaki rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai eroheria hinya andũ aku Jehova arĩa maiguĩte kũrwo nĩ hinya mũthamaki ĩtĩkĩra kũmeroheria hinya Ngai ĩtĩkĩra kũmarĩria rĩngĩ Ngai ĩgithĩ tiwe waranagĩria na mũndũ akĩambĩrĩria wĩra waku Ngai ĩgithĩ tiwe mũthamaki mwega ũgĩa kĩrĩkanĩro na mũndũ Ngai kĩrĩkanĩro gĩaku gĩtakĩrĩ mũthia Jehova ririkana mũthamaki wa thamaki othe Ngai kĩgongona gĩaku Jehova Ngai ririkana hinya waku kuma ũkĩambĩrĩria Ngai ririkana wendi waku kuma ũkĩambĩrĩria Jehova tũcokerie wendi waku Jehova tũcokerie hinya waku Jehova Ngai tũcokerie mũbango waku Jehova nĩ tondũ tũtikwenda gũikara mũbango-inĩ wa thũ Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũrathaithanĩrĩra ona arĩa me mabũrũri ma kũraihu Jehova Ngai mũthamaki mwega maheage thayũ me kũu marĩ Jehova Ngai maheage kibali me kũrĩa marĩ mũthamaki mwega Ngai Jehova ndũkanetĩkĩre thigino ya mũthamaki mwega etuo tũhũ Ngai ndũkanetĩkĩre mahinyĩrĩrio me bũrũri-inĩ wa ũgeni mũthamaki ndũkanareke macoke bũrũri-inĩ wao na gĩconoko Ngai ndũkanareke mũthamaki
muthamaki macoke moko matheri bururi-ini wa Kenya. Ndukanareke muthamaki mwega magacaya Ngai. Ndukanareke manyitwo migwate mekou mari Jehova Ngai. Ndukanamahingire matu maku muthamaki mwega, ni tondu mabururi-ini make muthamaki mwega kuiyurite uhoi wa mihianano. Ndukanamataranirie na ahoi a mihianano muthamaki. Ndukanareke meriganirwo muthamaki mwega. Ndukanareke mariganirwo ni uria wametite Jehova. Ndukanareke miaka yao ituike ya tuhu Jehova. Ndukanareke magacoka na maithori Ngai. Ndukanareke magacoka mari ahote Jehova. Ndukanareke magathikwo bururi wa ugeni Jehova, ni tondu we Ngai muthamaki mwega. Maiguage me kuraihu Jehova Ngai, ni tondu we Ngai mutheru Ngai. Haria maratwirorera muthamaki matari na mwihoko Ngai, haria mararigwo guguikara atia na guguthia atia Jehova, haria mararigwo Jehova urugamagia mundu atia Ngai. Reke muthenya wa umuthi makumenye Jehova Ngai. Reke muthenya wa umuthi hinya wa kigongona giki umakinyire Ngai. Wacha na wajue kwa hakika wewe ni Mungu Bwana, na wajue mfalme wa amani unaishi kama vile uishivyo Bwana. Nawe uturaga tori uturaga muthamaki, ni tondu guo niguo rerire Musa muthamaki wa thamaki yothe Ngai, ati witagwo nduire kigongona kiama. Uturaga tori uturaga muthamaki, ndungituirika kigongona kiama, ona ndungimenyeka ni meciria ma mundu. Toria muthamaki mwega Ngai kuraihaniriirie muthamaki east and west Ngai, uguo noguo meciria ma mundu matangikumenya Ngai. Ni twagutia muthamaki, ikira andu aku mwihoko muthamaki, ikira andu aku hinya muthamaki mwega. Mahe gutura ringi muthamaki mwega Ngai. Ndukareke menine muthamaki wa thamaki yothe Ngai. Mahe ihinda ringi muthamaki wa thamaki, ni tondu wi Ngai wa ihinda ringi muthamaki mwega. Na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoyo na ndetikia. Amen, amen. Gutire Ngai ungi tawe, gutire ungi tawe, gutire Ngai ungi tawe, gutire Ngai ungi tawe, gutire Ngai ungi tawe, gutire ungi tawe, gutire Ngai ungi tawe, gutire Ngai ungi tawe, gutire Ngai ungi tawe, gutire ungi tawe, gutire Ngai ungi tawe, gutire Ngai ungi tawe, gutire Ngai ungi tawe, gutire ungi tawe, gutire Ngai ungi tawe, gutire Ngai ungi tawe. Keitwe moko maitu na iguru. Ithe witu ri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke, o uria wendete we, ni wikagwo guku thi, o ta uria wikagwo ku iguru. Tuhe umuthi irio citu cia gutuigana, na utuohere mehia maitu, o ta uria ithuĩ tuohagira aria matwihagia, na ndugatutware magerio-ini, no gutuhonokia utuhonokagie ũru-ini, ni undu uthamaki ni waku, ona hinya, ona kugocwo tene na tene. Amen, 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 amen. Hallelujah. Ndungata cia Ngai mwĩ thayũ. Nĩ wega kwĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai arutaga wĩra wake ũrĩa ekwenda.
na nikio tunyihaga muno andu aria athure ni Ngai kana aria mamuritwo ni Ngai. Ngai ni akoragwo amahunitie na kiheo gia kwinyihia, na kwinyihia guku ni gutumaga tuhote kuiguana na andu othe, kana tuhote gutwarana na umbi wothe wa Ngai. Ndungata cia Ngai rucini ruru rwa umuthi ni wega ni tondu mahinda maria turahoya tukoragwo o tukirutwo ni Ngai, tondu tuhoyaga na kiugo kia Ngai. Riria turaina tukoragwo o tukirutwo ni Ngai, tondu tukoragwo o tukiina kiugo kia Ngai. Ona riria turaraniria tukoragwo tukiaraniria tukiguagirwo tha ni Ngai, tukiaranagiria o ciugo cia Ngai. Ni wega kuiguana na andu othe, na waiguana na andu othe ni ukuhota gutungatira Ngai wina hinya na wina uhotani. Ni ukuhota gutungatira Ngai wina ugi na wina umenyo uria Ngai ararekererio muthenya thiini wa njira yake, nake mundu o mundu akanirira mwena-ini uria ehokeirwo ni Ngai. Ni tondu Ngai ni gwita etite mundu, na eta mundu akoya mwito uria etitwo naguo agatungatira Ngai tata gatungata rucio. Ngai amurathime na amwike maundu mega na ma utugi. Ona aria turi nao Ngai amarathime, ameke maundu mega na ma utugi, amahithe muno thakame-ini ya Jesu Kristo, na wega wake utuike wa gutuigana riu nginya tene na tene. Ni wega ni tondu kuma merigana ni tuiguirirwo tha, ni tuhonokete. Onawe ni njui wi muhonoku, wi muiguire tha, na mbere ya maundu mothe gukoragwo ari kumenya Ngai, na kumenya Ngai ukamwenda, tondu Ngai nowe utumaga umumenye, agakwiguuriria ukamwenda, na wamwenda ugakinya ikinya riu ringi ukamwendera andu ake. Tondu ungienda muturie ndugu na mukumbi, mwendere andu ake o uguo tu. Kwenda andu a Ngai, umwendere umbi wake. Wamenda tu wamona ukona Ngai, ni ukuhota gutwarana na mukumbi wega. Urimenyaga Ngai uria aria, ukamenya hau ni aranduta, tondu ndikuga atiriri ati tondu ni nie intercessor, kana ni nie muhunjia, kana ni nie munabii, ati nie ni thie nganabiire andu a Ngai ngimoyagira kiboko ngimahuraga, kana ngimahunjagiria uhoro na ngimahuraga ngimakumaga na kiguthuko. Ni gwakinya ni ihinda ria kuhunjia, nawe ukahunjia unyihite, tondu nawe no urabatara kurutirwo wira ni kiugo kiu. Uguo niguo Ngai athiaga arerete ndungata ciake, ukareragwo nginya kana kanini kahuthika ni Ngai, ukaiguaga Ngai ni arathii agikurutaga, ukathiaga na mbere na kumenya maundu mothe wega uria matariĩ na uria mahana. Ngwinyihia muno ngikuthaitha witikire tuingire thiini wa kiugo kia Ngai, nigetha tuigue kiria tuhaririirio ni Ngai muthenya wa umuthi. Ni tondu athiaga agiturutaga uhoro o kahora. Maandiko me thiini wa Joshua 2, na Ngai athiaga agiturutaga kahora nginya riri ringi tukagia na kiuga ta kia mwathani witu Jesu Kristo. Na katagati ga gwitikira kurutwo ni Ngai kana kurutwo ni roho wake, ni tuthiaga tugitaukagirwo ni maandiko, ta maandiko meho ndiraiga uguo nigetha tukorwo twahumburia. Maandiko meho marikitie gukorwo me thiini wa ibuku ria thimo, ati mundu utoi gwatha ngoro yake ahana ta itura imomoku. Koguo ukiendaga Ngai, ona ukiamuragira Ngai, ukiendera Ngai andu ake, wirute na wimenyerie gwatha itura ria ngoro yaku, nigetha wahota gwatha ngoro yaku ndugakorwo ta itura imomoku. Tondu itura ringi momoka gutire kindu gitangiingira,
Kwoguo tuhoe Ngai atuteithie kuhota gwatha ngoro citũ na nigetha tukorwo tuhana ta itura riirigire. Ngwihoka ni twakinya hau ndungata cia Ngai. Ngwambia mũraini wa mbere na nĩ ngũthoma. Nake Joshua wa Nuni akirekia andũ erĩ na hitho moime kũu Shitimu nigetha magathigane bũrũri, akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũgatuĩrie bũrũri ũcio wothe wega ona Jeriko. Nao magĩthiĩ magĩkinya nyũmba ya mũka wa maraya wetagwo Rahabu, makĩrarĩrĩra kuo. Ndungata cia Ngai, haha nĩ hakinya haerwo Joshua na agwetwo nĩ wau Joshua wa Nuni, agĩcagũra andũ erĩ, akĩmera moimagare mathiĩ magathigane itũra. Haha nĩgetha hakinye nĩ gũtũmwo rĩ, nĩ karũgendo mũtwaranganĩte. Ngai akarekereria ndũmĩrĩri ciake na ciĩranĩro ciake cia marĩa eranĩire. Wĩho ndungata ya Ngai ĩkĩiguaga atĩ Ngai nĩaneanĩte bũrũri ũcio moko-inĩ ma andũ ake. Nao andũ acio erĩ, na to erĩ nĩ tondũ nĩ kwarĩ na andũ angĩ bado, no nĩ amathurire gatagatĩ kao, makĩrwo moimagare mathiĩ magathigane itũra. Nigetha hakinye ndungata ya Ngai nĩ agũtũma, nĩ tondũ tũtirĩ twahota gũtofautisha ũhoro wa athĩnjĩri na ũhoro wa arĩithi. Mũthĩnjĩri nĩ athagwo nĩ Ngai na akona ciĩranĩro iria Ngai arekirie, ndũmĩrĩri ĩrĩa arekirie tũkĩiguagĩra, na akiuga bũrũri mũna kana itũra rĩna nĩ rĩneanĩtwo moko-inĩ. Na rĩaneanwo moko-inĩ ti gũkoma kana tũkire o ũguo nĩgetha atĩ itũra rĩu rĩo rĩenyewe rĩũke rĩtwĩre nĩ tũneanĩtwo kũrĩ inyuĩ kai rĩu gũkũ. Nĩ kũgiginyana gũkoragwo ho, na kũgiginyana gũkũ maandĩko matwĩra atĩ andũ acio amatũmire na hitho. Maandĩko matwĩraga wega thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 29 atĩ hitho ciothe nĩ cia Jehova, namo maũndũ marĩa aguũrĩtie nĩ maitũ hamwe na ciana citũ. Kwoguo ona ndungata ya Ngai nĩ ĩrĩ maũndũ marĩa ĩtũmanaga na hitho, no rĩu ithuĩ ta athuri kana ta atumia twehokerwo ũndũ nĩ ndungata ya Ngai mũthĩnjĩri, twĩrwo thiĩi mũkanduĩrĩrie itũra rĩrĩ, thiĩ waranĩrie na andũ aya, thiĩ ũmenye itũra rĩrĩ, ũrĩthigane ũke ũrehe riboti. Rĩngĩ na ithuĩ tũkauga atĩ tũkanjia kwaranĩria na arĩa angĩ nginya arĩa mataramenya kana kwĩna hitho ya gũtuĩria itũra. Na nĩkĩo wonaga mbara citũraga makanitha-inĩ, tondũ harĩa Ngai arenda gũkinyia kanitha ũcio andũ matirĩ marakũra kiasi, matirĩ maragimara wega, ũndũ wa kũhota kwĩrwo nĩ gũthiĩ gũthigana itũra na hitho, na gũkorwo ũndũ ũcio no hitho. Andũ acio nĩ mangĩoire magũrũ mathiĩ manjie kwĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ wamuona, ona tondũ muonaga akĩĩkĩra ũrũme ũguo agĩtũrutĩra magongona, guoya ta makahandwo athiĩ na nĩwe mwĩte, nĩ ithuĩ aratũma tũgathigane itũra, aratwĩrire tũthiĩ kũna tũtuĩrie. Thiri ĩkumbũka ndĩkoragwo ĩ thiri rĩngĩ. Kwoguo ũkagwĩra kĩgeranio o hau, waheo ũhoro na hitho, nawe nĩ wawaria, ona ndũrĩ ũrathiĩ gũthigana itũra, ona ndũrĩ ũramenya ũrĩa ũgũthiĩ kana ũrĩa ũgwĩka. Ngakenera Ngai nĩ tondũ andũ arĩa athurĩte na arĩa amũrĩte mangĩtũmwo mathi magathigane itũra. Tondũ wakĩ, twanona ndungata nyingĩ, na haha nĩho tũtagĩrĩirwo kũ-mistake ndungata cia Ngai. Athĩnjĩri Ngai ũkonaga ta rĩu ona ta ithuĩ tũrĩ anyinyi kana ona mahinda mangĩ kana ona kũrĩ kũndũ kũhana ũguo,
urakora muthinjiri niwe urathie guthigana itura ukonaga nginya ciana cia kuu nginya ni irarakara ciona mutungatiri kana ciona muthinjiri Ngai agiuka. Ithuĩ tũtirĩaga matumbĩ na tũtirĩaga ngũkũ na tũtirĩaga mũgate na tũtinyuaga soda, no mũthĩnjĩri Ngai oka maũndũ mau nĩ monekanaga. Haha nĩho he tofauti ya kĩgongona kĩa Ngai, tondũ athĩnjĩri Ngai ti agũthiĩ gũtinda makĩhungura mĩciĩ. Andũ arĩa agũtũmwo magathigane itũũra, nĩ kũrĩ na athuri a kanitha, kũrĩ na atumia a kanitha, nĩ kũrĩ na arĩithi, ona nĩ kũrĩ na hunjia. Acio no mathiĩ magathigane itũũra, nĩ tondũ makinya kũu nĩ mekũmenya ũrĩa megũikara na ũrĩa megwĩka. No rĩu athĩnjĩri Ngai ti agũtinda makĩhungura matũũra kana mĩciĩ gũthiĩ gũthigana. Wĩra wao mahetwo maathane, ũthiĩ ũgathigane itũũra, agakũrora agagũtuĩria kĩroho-inĩ, agagũtuĩria na Ngai, agagũtũma. Haleluya. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa tũngĩona angĩkorwo we wĩ mũthĩnjĩri na nĩ njũĩ nĩ ũranjigua, ũtindaga gwa cirika kurukuru gũtukire gũkĩire, ũtindaga gwa cirika nĩgetha makuona makũririkane mamenye nĩ ũrabatara gwĩkĩrĩrwo ngari maguta kana nĩ ũrabatara ũndũ ũngĩ. Aca, athĩnjĩri arĩa mamũrĩtwo nĩ Ngai na arĩa mathurĩtwo maikaraga magatũmana, thiĩ ũthigane itũũra rĩrĩ. Warĩthigana ũke ndĩrĩthime gĩthimi-inĩ menye kana ũrĩa Ngai arĩtie ũhoro wa ciĩranĩro atĩ nĩ atũnengerete itũũra rĩrĩ nĩ rĩkinyanĩru. Ngacokeria Ngai ngatho na ũcio no ũndũ ũmwe wa gũtũma menye atĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ athurĩte mũthĩnjĩri Ngai wake. Haleluya. Andũ no mone ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na graduation ya Archbishop, nĩ hathire hagĩkinya handũ ona ngĩkora, nĩ tondũ nĩ ndoririo ciũria na ngĩrwo wĩhokeirwo kanitha tondũ nĩ mũwaine, no nĩ ndaririe na ngiuga tũtiũwaine ona ndoĩ kũrĩa njikaraga. No ti kuga ndoĩ kũrĩa njikaraga, tondũ anatũma andũ mathigane na mamenye kũrĩa njikaraga, no ti gũkaga gũtinda hau akĩnjikarĩrĩra kana gũka kwenda kũmenya egũgĩthiĩ kwa andũ aigana na nĩguo ehokeirwo wĩra mũingĩ. Ahetwo wĩra wa gũthĩnjĩra Ngai magongona marĩa tũramũrehere mbere-inĩ ya Ngai. Nĩ ndaiguire ta kwagĩa na kũnugunĩka kwa andũ amwe, onokorwo ti arĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha, nĩ arĩa rĩngĩ mena nja makarigwo, ai mangĩkorwo matwaranĩte na ndungata ĩyo ya Ngai mĩaka ĩrorete 10 rĩu na ndoĩ gwake atĩa, ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ ndungata cia Ngai, athĩnjĩri Ngai nĩ gũtũmana matũmanaga gũgathiganwo itũũra, tondũ nĩ njũĩ na nĩ ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ na nĩ waigire ũguo. Ĩyo anja ndungata cia Ngai nĩ cigũtũmana itũmanaga na hitho itũũra rĩgathiganwo. Andũ arĩa matũmirwo mathi magathigane itũũra nĩ mathire na magĩkora mũtumia kana magĩkora mũka wa maraya wetagwo Rahabu na makĩrarĩrĩra kũu. Haleluya. Mũtũmani, mũtũmwo, mũtũmanĩrwo, ũtungata ti mũhũthũ na ti raithi ũrĩa andũ meciragia. Andũ meciragia ũtungata nĩ mũgate na thiagĩ ũgaikũrũkia na karia. Ũtungata ti mũhũthũ, ũtungata nĩ mũritũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai ĩragũtũma ndoĩ kana nĩ ũkinyĩte kĩwango kĩu, ndoĩ ũkuoya ũhoro ũcio atĩa, ndoĩ kana nĩ ũgwĩtĩkĩra kana nĩ ũkũrega, na agũtũma ndoĩ kana ũgũthiĩ ũthirĩre na kũu. Kwoguo atũmana nake atigagwo maru-inĩ. Arĩa mugaga wĩra wa ndungata cia Ngai no kũrĩa indo ciene, no gwĩtia mbia, no kũrĩa, no gwĩka atĩa, wĩra ũrĩa marutaga ndungata cia Ngai ona tũtingĩhota kũmarĩha
ona korwo no tunyite indo citũ ciothe twendie tũmanengere tũtingĩhota kũrĩha wĩra ũrĩa marutaga. Bũrũri ũyũ ũrathiĩ ũgĩthiĩ gũthiganwo ndũrathiganwo nĩ tondũ wao na atumia ao na ciana ciao, na ona kĩeha kĩnene kĩrĩa gĩkoragwo na mĩciĩ ya ndungata cia Ngai. Mĩciĩ yao ĩthiaga na mbere na gũthũka, na Ngai no aramatha manyitĩrĩre mĩciĩ yanyu. Ciana ciao ithiaga na mbere na gũthũka, igathũkagio nĩ thĩ, na ciana cianyu igathiĩ na mbere na kwagĩrĩra. Atumia ao mathiaga na mbere na kũhinyĩrĩrĩka na kũnyũrũria ndungata cia Ngai, na inyuĩ atumia anyu mathiaga na mbere na kũmwathĩkĩra na kũmũigua. Kwoguo thogora ũrĩa ũrĩhagwo nĩ ndungata cia Ngai, ndungata cia Ngai rĩrĩa tũrauga atĩ andũ aya wĩra wao no gwĩtia na kũrĩa, marĩa citikinyaga nda. No menye Ngai atangĩgwatha ũmũnyitĩrĩre ndũngĩhota kũmũnyitĩrĩra, kuonania kĩrĩa gĩothe marĩaga na kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo moko-inĩ mao gĩkoragwo gĩathanĩtwo kuma kũrĩ Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩguo rwĩmbo rũinagwo na tuonaga tarĩ o national anthem ya Mũgĩkũyũ. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega no kanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga, ona muoyo nowe. Ndungata cia Ngai itikomaga toro ikarĩkia, tondũ ndũmĩrĩri iria Ngai aramarekereria nĩ makoragwo makĩũria megũcineana na njĩra ĩrĩkũ na ikuoyo na njĩra ĩrĩkũ. No ithuĩ tuonaga no mbia marabatara, no ngari nene marabatara, no mĩgũnda marabatara, no manyũmba marabatara. No reke ndĩmwĩre ndungata cia Ngai, faida ĩrĩa nene makĩria motungata ũrĩa ũtungatagwo nĩ mũthĩnjĩri ũmwe, faida ĩrĩa nene ĩgunaga arĩa aratungatĩra. Faida nene yonekaga, maciaro manene monekaga kũrĩ ciana cianyu, monekaga kũrĩ atumia anyu. Tũgacoka tũkaga tha cia mũtharaba nĩcio twagĩrĩire kũhoya Ngai atũhe tha, tũkaiguagĩra mĩciĩ ya ndungata cia Ngai tha ona ciana ciao. Nĩkĩo ndĩmũthaithaga ndungata cia Ngai arĩa tũnyitanagĩra tũtikanatigithĩrie kũhoera ndungata ya Ngai ũrĩa ũigĩtwo mbere-inĩ itũ nĩ Ngai, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa akorererwo nĩ ũndũ nĩ atũmana gũgathiganwo bũrũri, nĩona bũrũri kana itũũra rĩa gwaku kana itũũra rĩaku ngoro yaku nĩgendeirwo na ĩrenda kũninwo, wathĩrĩirio gĩkuũ, agacaria andũ na hitho akamatũma mathiĩ mathigane itũũra rĩrĩ nĩgetha rĩtunyanwo umwe gĩkuũ-inĩ ũgĩe na muoyo. We wagĩa na muoyo ũgacoka ũkagĩa na hinya wa gũkĩrĩra ndungata cia Ngai. Ona matirĩ wĩra marutaga, no gũikara ũguo moke maikare hau mere andũ pokea indo maitĩrĩrwo indo. Mendaga gũtuania atĩ ta rĩu kabũri gakwa karĩa ndĩithĩtie ndĩkendie ndĩmatwarĩre. Wĩra ũrĩa marutaga nginya wa gũkirĩrĩria ndungata cia Ngai tũtingĩhota kũmarĩha. Nĩ harĩ mũini wa rwĩmbo woinaga na nĩ ainire akiuga atĩ gũkirĩrĩria nĩ kũrĩhaga thogora. Kĩu nĩ kĩheo Ngai aheaga andũ ake. Ndungata cia Ngai iratũmana bũrũri ũthiganwo, bũrũri ũgathiganwo na gũkahotanwo, maciaro mau magakorwo marĩ citũ na ciana citũ na athuri aitũ, kwao gũgathiĩ na mbere na kũhĩtana na kũhĩtana na kũhĩtana. Tũgacoka oho tũkaria mĩario ĩkamakinyĩrĩra, makagĩa na gũkirĩrĩria na kuo gũkarĩha thogora mũiganu wa gũtũma Ngai amaigĩrĩre gĩa kũrĩa metha-inĩ, amaigĩrĩre gĩa kwĩhumba metha-inĩ, amagĩrĩrithie maũndũ-inĩ mao, ona makĩhinyĩrĩrĩkaga ngoro tondũ ũrĩa ciana cianyu ciagĩrĩire. Ciana ciao nĩcio nyingĩ ikoragwo igĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Tũtikanatigithĩrie gũthaithanĩrĩra ndungata cia Ngai, tondũ hĩndĩ ĩno andũ aya
eri matumwo na ni mathi makora muka wa maraya we mutumani mutumanirwo ona mutumwo na mutumanirwo ithuothe haha ni hari na wira gutire mundu utari na wira wake o muthenya riria kiugo kia Ngai kirathi na mbere mundu ana wira uria athiriirio ni Ngai wa kuruta haha ndungata cia Ngai ni ciaimagara maimagara na ihoya ona ringi matiga mera family ciao ni twaimagara wathiko tondu ni wakua kaburungo mundu wakwa ni nguka ndirio miethere-ini tondu atumirwo na hitho wewe mutumia akwira athi guthigana itura ni ugutomboa ciri na thiri ikorwo etari thiri ringi koguo riria werwo gathigane itura na watumwo na hitho itikira hitho iyo ikare rio hitho nigetha riria utorania wa Ngai uri onekana we nduri gocwo we uthiganire itura ona uria utumanire itura rigathiganwo ndari gocwo ona we muhithani nduri gocwo uria uri gocwo no Ngai we wiki na nikio twitigiraga muno nginya tukainainaga ona hindi iria twi mbere-ini ya Ngai riria turaria ciugo cia Ngai ona tukigweta ritwa riake andu aria mathuritwo na makamurwo ni mugwitikania na nie tukoragwo tukiinaina na tukimaka tondu Ngai ndatwirikaga Ngai ni munene Ngai ehinya Ngai ni kihoti gutiri undu muremaga na niwe kihumo kia maundu na niwe kirikiro kia maundu tutingihota ona tutigaine toria Johana igaga ati ndigaine ona kuhutia ndigi cia iratu ciaku tutigaine ona kugweta ritwa ria Ngai tondu tutikinyaniirie ithimi tondu tutingihota ona gutariria ona korwo twaheo mweke o muthenya tutingihota kuhunjia Ngai tuhunjagia uhoro macunje mundu gwitwo Paulo niguo aragia thiini wa maandiko ma Korinitho ati tuhunjagia maundu icunje ni kuona tuonaga maundu na mairia no kwina ihinda rirakinya na niriroka tuone maundu maya wega toria mundu onaga gicicio-ini andu aya matumwo na hitho ni kuri na maundu maingi mekagirwo hitho-ini na haha ni ngwenda twaranirie ndungata cia Ngai uhoro ukonie kiugo hitho ni kwaga kwianika kana kwianirira matumwo ni ndungata ya Ngai na hitho na uria guthiaga ni atiriri we mwamure na uitiriirio maguta ni Ngai we muthure na nikio wiho turatwarana rucini rwa umuthi ugie ndugu na mukumbi ugie ndugu na mwenetha turona andu aya matumwo na hitho mathire magikinya na gatuma makiraririra na wandu aria mathugundaga na mathugundagira wira wa Ngai oru mauthugundagira nduma-ini magiciria Ngai ndari nduma-ini iyo we na nie twagia ndugu na mutumbi twagia ndugu na mwene nduma kuria thiri cithugundagirwo hau niho Ngai okaga akaguuria thiri Ngai ndari ahitha andu ake ndundu na kieha kiria kinene gikoragwo na ndungata cia Ngai rucini rwa umuthi ndungata cia Ngai ni tondu Ngai ni akuhithuriria hitho na akuguuriria thiri akuoya gutwara aria manarutirwo wira ucio ni moe na ni maretikania na nie Ngai agutwaraga thiri-ini ona mukomete na mundu uria wiciragia niwe wendete muno kana kwendete muno agagutwara agakuonia ni wona thugundu erathugundirwo guku nduma-ini ukona Ngai ona uyu woi uyu ndihokete mwihoko wakwa wothe uthiriire hariwe uyu nduitwe mwendwa wa ngoro yakwa uyu rugamaga nanie Ngai
thiri cia Ngai agakuguũrĩria nginya onawe ũgatukanĩrwo ona ũyũ, na Ngai akuguũrĩria nduma, tondũ akuguũrĩria thiri iria irekĩrwo nduma-inĩ, tondũ nĩ wĩtĩkĩrire kũgĩa ndũgũ na mwene nduma. Haleluya! Ndungata cia Ngai reke twĩtĩkĩre kũgĩa ndũgũ na mwene nduma. Gũtirĩ ũndũ ũgatũhĩtĩra hinya, tondũ marĩa marĩthugundagĩrwo nduma-inĩ nĩ arĩkũguũragĩria, tondũ wĩ mũrata wa mwene nduma. Na waguũrĩrio maũndũ macio, ndũraguũrĩrio ũmene mũndũ ũcio kana ũmũthinĩkanie. Haha nĩho kirĩrĩria wonekaga, haha nĩho ũkirĩrĩria wagaga, tondũ wakira ũguo warora mũndũ ũcio ũkona akũreheire kĩndũ akwĩri nĩ ndungata ndaiga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũrĩa kanyama ndungata. Haleluya, haleluya. Ũkona ũyũ ma aranduga na nĩwe ũrathiĩ rathiri-inĩ. Haha Ngai ekaga ũguo nĩgetha ũiguano waku nake ũrũme, ndũkanae kũmena mũndũ ona ngoro aragũthiĩrĩra atia thiri-inĩ, tondũ tiwe wera Ngai akũguũrĩrie thiri ndiku iria irathiĩ na mbere. Kĩndũ kĩrĩa tu kĩrendeka na ndungata cia Ngai no kũgĩa ndũgũ, na mwene nduma akũguũrĩrie thiri. Wĩra ũkoragĩrwo haha, nĩ ũrona biũ ta ũrĩa Jesu Kristo akiraga ũguo akarora akona ũyũ nĩ Judasi na nĩwe ũrĩneana, na niwe haha ũrangeithia ngeithi cia kĩmumunyano, akarigwo nĩ atĩa kana nĩ atĩa gũthiaga, tondũ mũndũ ũcio nĩ ũkũmũrutĩra magongona marĩa magĩrĩire kũringana na ũrĩa ũrarutĩra andũ arĩa angĩ. Ũgathwo kĩa hinya wĩ ndungata ya Ngai, kwendana, ũgathwo kwenda ona ngoro nĩ ũramenya mũndũ ũcio nĩwe ũrakwenjera irima ũthiĩ kaburi. Ũgathwo kũmwenda na kũmwĩka wega. Maandĩko magatwĩra toragia ũru na gwĩkaga wega. Koguo haha angĩkorwo nĩ ũthiaga ũgakora nĩ waguũrĩrio nĩ Ngai thiri cia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, akũguũragĩria thiri cia nduma-inĩ tondũ nĩ mũrĩ ndũgũ na nĩ akwendete, akũguũrĩria nawe ũkagĩa na rũmena, ithenya rĩa wendo kuongerereka. Ngai ti rũmena, Ngai nĩ wendo. Koguo wendo ũyũ ũgakũrania wendo na rũmena, ũgakũrania kũrathima na kũrumana. Agwathĩte kana athanĩte ũrathimane, we nawe wona ũrĩa andũ maragwĩka ũkanjia kũrumana, ũkorwo nĩ mbara, ũgateretha, na tondũ Ngai arĩ ona bata nawe agakũhe ihinda, matũ maku makahingũrwo nginya ũkaigua maũndũ moru marario, ũgate ihinda. Ndungata cia Ngai reke tũtige gũte mahinda. Kiugo kĩa Ngai gĩtwathĩte twendane, kiugo kĩa Ngai gĩtwathĩte tũtugane, kiugo kĩa Ngai gĩtwathĩte maũndũ mega, twathĩtwo tũrathimane. We rathimana tu, mwene kĩrathimo nĩwe ũrĩcagũraga kana kĩrathimo kĩu nĩ gĩgũkinyĩrĩra ũcio ũragũthugundĩra ũru kana gĩtigũgũkinyĩrĩra. Hoyagĩra nginya ũcio thũ yaku. Haha nĩho haritũhagĩra andũ aingĩ, nama ũkamenya mũndũ ũyũ ma nĩwe watũma mũciĩ wakwa ũthire, mũndũ ũyũ nĩwe wahukĩria ũtungata, mũndũ ũyũ nĩwe wahukĩria mwana na ndĩmwende. Niĩ Ngai wa mũthemba ũcio ndikũmwenda. Wathĩtwo wendane na wathĩtwo rathimane. Koguo ndungata cia Ngai rĩrĩa ndĩramwĩra ũhoro wa ũtungata ti kaũndũ ũguo twĩciragia atĩ no kuoya Bibilia na kuga haleluya na pokea. Ũtungata nĩ ũrĩ thogora na nĩ ũrĩ wĩra mũritũ mũno ũrutagĩrwo, tondũ nginya ona mũndũ ũrĩa ũrakũneana mũkũragi mwenake hau nĩ ũramuona, no kiugo kĩa Ngai kĩgwathĩte ũrathimane.
ndũngĩrumana tondũ wathĩtwo ũrathimane. Ndungata cia Ngai rekei twathĩke nĩ Ngai, nĩgetha motungata maitũ matige kũritũha, nĩgetha tũrĩkie wĩra ũrĩa twathĩtwo nĩ Ngai wa gũtungata na gũtuga ndungata cia Ngai na kũrathima wĩra wa Ngai. Koguo ũngĩkorwo wĩ mwĩta na wĩ mwamũre na nĩ ũkoraga nĩ ũrarumana, nĩ ũrarekereria irumi, wĩna kawĩra ũtigarĩtie, na ngiuga ũguo to kũrumana kana kũrathimana, nĩ maũndũ maingĩ ũtigĩtie. Ũngĩkorwo nĩ ũracoka na thutha nĩ tondũ wa mĩario ĩrario, wĩkĩre hinya mũrata tũthiĩ na mbere. Toria ũru na gwĩka wega, egeria kwenda nginya ũcio ũrakwarĩrĩra, geria kwenda nginya ũcio ũrakũruta njĩra-inĩ ya muoyo, geria nĩgetha ũmũcokie, mũhunjĩrie na ciĩko ciugo citarĩ ho. Reke kiugo kĩa Ngai gĩtwathe, na ũguo wothe ndĩraria, ĩyo yothe no njĩra ya gũthigana itũũra. Itũũra rĩtithiganagwo o ũguo ndungata cia Ngai, nĩ kũrĩ thogora. Ndũngĩthiĩ gũthigana itũũra wĩ mũhũnu, tondũ wathiĩ gũthigana wĩ mũhũnu nĩ twĩragwo atĩ ũrugarĩ umaga na nda. No ũthiĩ gũthigana itũũra ũnyitwo nĩ gatoro tondũ wĩ mũhũnu, ũkorererwo nawe ũkuĩre kũu, na Ngai ndegũkũneanĩte ũthire. Ndũngĩthiĩ gũthigana itũũra wĩna ngoro njũru, tondũ no mũhaka, tondũ ndũĩ ũgĩthigana itũũra ũrĩtũmwo kũ. Twaigua kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ mathire kwa mũka wa maraya. Koguo haha hakanyonia atĩa ũyũ nĩ mũka wa maraya. Koguo maraya nĩa? Hau nĩ tũkwĩihũrĩria. Haleluya. Jesu akumia thuri. Haleluya. Praise God. Haleluya. Mũka wa maraya. Koguo maraya makuĩtwo nũ? Maraya nĩ kuga atĩa? Maraya tondũ ona mageria kũiganĩrithio matiraiganĩra, nĩ maraya. Marona haha, koguo nĩ maraya. Ndungata cia Ngai tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa atũrutĩte tũrĩ athuri, nĩ tondũ wa kũrĩa atũrutĩte tũrĩ atumia, tondũ maraya maya matingĩtuĩka maraya hangĩkorwo hatirĩ na mũka wa maraya. Nĩ kũrĩ maraya single, tondũ harerwo mũka wa maraya. Nĩ thengio kwĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gũthigana itũũra, nĩ wagĩrĩire gũkorwo ngoro yaku kana roho waku wĩiguĩte wĩna roho wa gũthuthuria ma roho, tondũ ndũĩ wathiĩ kwa mũragani kana wathiĩ kwa mũka wa maraya. Nake mũmaraya ũrĩa wathiĩ gũthigana itũũra gwake, Ngai akũrekereria nĩgetha ũthiĩ ũmenye kana nĩ wakũũrirwo kana ndũrĩ wakũũrwo. Rĩngĩ Ngai nĩ atũmaga ũgathigana itũũra ũmenye kana Ngai, niĩ marinda ndamonaga ngaita rũta, ndĩ maraya mũthuri, niĩ Ngai agagũtũma kũu nĩgetha ũkore kana ũthire gũthigana itũũra kana ũthire gũita mata, wĩkore ndirĩ ndahotanĩrwo, ndĩna karũgendo ga gũthiĩ, Ngai ndutĩra wĩra tondũ ndĩrĩ o maraya bado ndirĩ ndĩratuĩka ithanwa rĩaku. Koguo harĩa ũratũmwo ũgathigane nĩ ũgwati-inĩ. Nake mũka ũyũ wa maraya ona maraya nĩ moka, akamenya kahũa nĩ kahĩa, aya nĩ erĩ moka ngasi yaihũra na nĩ karatigĩtie hanini gathire, ndĩrakĩingatagwo nĩ nyũmba, tondũ akaya nao mendaga gũikara maũndũ ma goro, maũndũ manene, matirĩ ũkirĩrĩria. No endie nginya ndiũĩ, no akwendie nginya mwĩnake.
na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ nĩkĩ? Tondũ athuri arĩa ogĩ moigaga atĩrĩrĩ, wamenya irĩkũ pastor, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtwaranĩte na mũtumia ndũkanareke athiĩ thutha, tondũ ndũkanareke athiĩ thutha tondũ no akwendie, reke athiĩ mbere. Mũgĩkũyũ nĩ mũgĩ, athuri mendirio makĩendio nginya gũgĩkinya handũ rĩu makĩũhĩga atĩ ndũkanareke mũtumia athiĩ thutha no akwendie. Gũkwendia mwĩnake, no wareka athiĩ mbere ndangĩhota gũkwendia tondũ nĩ ũramuona. Haleluya! Hau githĩ hatikĩrĩ kaũndũ gakĩhutĩrĩrio ndungata cia Ngai, na nĩ ndehera hau arĩa tũkũrĩtwo nĩ Ngai kuma ũmaraya-inĩ tũrĩ akũre, arĩa tũkũrĩtwo kuma mũka-inĩ wa maraya tũrĩ akũre, na maraya nĩ ekũhonokia andũ a Ngai, amahe kĩraro, amahithe na gũke kũrio. Rekei tũthiĩ na mbere ndungata cia Ngai tũigue. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ verse 2, naguo ũhoro ũcio ũkĩheo mũthamaki wa Jeriko, akĩrwo atĩrĩ, nĩ gũkĩte andũ a ciana cia Isiraeli magatonya gũkũ ũtukũ nĩgetha matuĩrie ũrĩa bũrũri ũyũ ũtariĩ. Kwoguo biacara-inĩ ĩrĩa yothe ũrutaga, ũndũ-inĩ ũrĩa wothe ũrĩ naguo, ndũgecirie atĩ ndũmenyekaga kana ndũtuĩragio. Andũ aya moka ũtukũ, na gũkũ nĩ kũyo nĩ gũkagwo nĩ arũme, no nĩ hakinya riboti satellite ya State House, nĩ yakinya ndagĩka na gwatuĩka kũrĩ andũ moka, na andũ aya rĩ gwakũranwo nakĩ matinoka wĩra ũrĩa mokaga kũruta kũu. Mũthamaki atwarĩrwo na erwo nĩ guoka andũ erĩ na mokĩte gũtuĩria bũrũri. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa we ũtũmĩtwo nĩ Ngai ũthiĩ ũgatuĩrie bũrũri, kũrĩ na andũ angĩ nao na meitũra arĩa mataraga mũthamaki, arĩa makoragwo me gatagatĩ-inĩ, nao nĩ mona na nĩ mataũkĩrwo na nĩ makũrana. Naho haha nĩho tũragĩria atĩrĩrĩ, anabii a maheni rĩ, na nĩ njiguire twahoerwo ũhoro wa anabii a maheni na anabii a marĩ, maũndũ maya mokanagĩra atĩa? Tondũ aya nĩ matũmwo magathigane bũrũri na hitho. Kũrĩa mathiĩ nĩ makora andũ makũrana na mamenya aya nĩ athigani na matwara riboti kwĩ mũthamaki. Kwoguo rĩrĩa ũrathiĩ gũthigana bũrũri ũkoragwo wĩhothete no wĩregete no rekereirie mothe atĩ no ũthiĩ ũkorane na gĩkuũ wĩ ũthigani-inĩ wa bũrũri. Ndungata cia Ngai, ũtungata ti wĩra mũhũthũ ũrĩa andũ meciragia, ti kawĩra kahũthũ ũrĩa andũ meciragia atĩ no gũikara ũguo andũ moke online-inĩ maikie mbia, arĩa angĩ moke kĩgongona-inĩ maikie ithandũkũ-inĩ, atĩ we no kuoya no ngĩremwo nĩ kũinamĩrĩra rĩ, ta niĩ ngĩremwo nĩ kũinamĩrĩra ithandũkũ-inĩ gũkĩruta rĩ, ngĩathane atĩ we nyonaga wĩ mũraihu ũkohingũra ithandũkũ rĩrĩ ũrute na ũtare, monagwo tarĩ o gũtara tu na kuoya na gũcierekeria na kũrĩa megũcienda. Rekei ndĩmwĩre ndungata cia Ngai, tũkĩruta mawĩra maritũ ma thithino na mĩnoga nĩgetha tuone kĩrĩa tũrona. Ndungata cia Ngai irutaga wĩra wa mĩnoga na thithino na kũrekereria mĩoyo yao gwati-inĩ, thakame ciao magacihotha nginya gĩkuũ-inĩ tondũ nĩ makuagĩra wĩra-inĩ. To ũguo reciria atĩ no kwamũkĩra na kuoya na gũthiĩ kũrĩa kana gũthiĩ kũrĩa nyama. Nĩ wĩra ũkoragwo ũrutĩtwo mũnene. Rekei tũmende na tũmathaithanagĩrĩre, tũmahoyagĩre mũno makĩria. Ona rĩrĩa tũramenya atĩ nĩ tũraruta kĩndũ, tũrutage ta tũtakaruta rũciũ, marĩe magĩe kahinya ka hĩndĩ ĩrĩa mangĩtũmwo magathigane.
tondu mahinda maingi ni maria matariaga ndungata cia Ngai ona ni Ngai mwega netha nyingi ati ndari areka tuhurutwo ni ruhuho na ngiuga guo ni nguririkana hindi imwe ni ndahoyaga muno makiria ndahoya aria twitanitio nao magithi magikinya handu nginya mami na mutikariganirwo ari prayer partner wakwa makiambia kuga ngihinja muno no ni uria ndiratindikiririo ni utungata niguo ungire mathina niguo mangire riu ndahoya ngihinja muno no ndahinja manjirie kuga atiriri hai uyu ni guthika uyu ni rona uria agucitie ngingo uyu gutwara kaburi o hau akihoya mahoya ma ngoma ati ni kuhoya Ngai ndendaga irimu ni gwathire gugikinya handu makiremwo ni gukiririria makinjira we tamaka ni thiko turakuhe utwerekeire kaburi tuguguthika na Ngai atigwa rio Ngai ici ciana ciaku uriragira u ikarerwo icia ndigwa ndungata cia Ngai nderire Ngai ngimurira Ngai ndi undu umwe tu ngukuhoya na nguguthaitha uthondekere mwiri na ngihuthira mandiko thiini wa ibuku ria Ahibirania meho maigaga uria Ngai athondekeire Jesu Kristo mwiri ngimuhoya ngimwira Ngai thondekera mwiri ndihingite kana itehingite gutikana menyeke uria ndi na uria njikaraga kana uria gutarie ni twagithire na gugiikaranga na acio amwe aria matenderagio horo ucio matituraga ciana ciao o nie ndatwikaga ciakwa ni nie ngucirera ciana ciao ni nie ngoragwo nacio na o matiakihingaga to tiakigunio gi Ngai areke mahuruke na thayo na ndungata cia Ngai kuma hindi yo ndathire ngikora ati ona ndehitha tondu hindi yo mundu ndakoragwo akimenya hitho wathie ku ndathi mahoya niki urahoera Ngai riu ona niguo na thina muingi ri ui no mahoya tututututu na niguo na thina muingi Ngai ni athire akiguria na uria thiaga agitureraga kahora wathie ku ndathio macaria-ini no wathi wira ndathi wira haya ka wathi wira kunene ndathi kunene no ni nguco haria guthirira ugacoka ri haria guthirira niho ngucokera ndathi ona ndathi mahoya daima ngiona haya ona matirame maraiga he na kuu urariaga wega ngiuka Ngai athakaritie ndungata cia Ngai kuma hau na hau Ngai agithondekera mwiri nginya umuthi uyu na tungithie nawe tuthie thiko cigana Ngai atuhotithitie tondu gutire mundu ungihota guthie ndungimenya na ndungikurana no umenyire turari nawe kuri andu tuthiaga nao gakora nginya ngi ni ngari turakombora mainukio ni mahotirwo biu tondu mundu ucio arenda kwigerekania araiga nguthie cigana ona reke ndimwire ndungata cia Ngai Ngai ni athondekagira mundu mwiri nie ona ingiuma tiga no wonire ringi gathithi ni karahenia ona ndeno ehana kirima kia Mount Kenya ndihovokaga ona kainji na ndungimenya kana ndirariku kana ndirathiite ku kiama kinene Ngai aningeirie agithondekera mwiri koguo riria turoya kiugo kia Ngai tukihoya Ngai ti muthako koragwo ho Ngai ni ekaga na ni aiguaga ndungata cia Ngai umuthi uyu ngeragia nginya kuhurana na mwiri wa ati nigetha ngakena nginya hindi ria ati tureheirwo kigoco guku kona ati ndiu ndagoca tukiro ni tugutinatinio na haria kigoco giathiriire hau hatiokire wega tondu hindi yo ni ndaigua ni huthahuthite uguo kamweke kau kangioneka
no kega iguru ria miturire na kwagiriria miri uragocoka ukigeria gutuanga kiro ici tondu Ngai ni athondekire mwiri ndungata cia Ngai ni wega gukoragwo mbere-ini ya Ngai tukamenyaga ona riria turathigana itura ti muthako koragwo ho riri wiguaga tukiuga nyama cia mandi mugate na mai ungiria nyama na wetekanie nani ungiuria mukabi no akurire nginya mburi uguo mathia na kahiu karia makoragwo nako kana banga no akurire mburi ng'ima na anyue mai nake rugendo ruria eguthie na ndakahoteka tondu nyama nĩ irĩ mũthithũ icio igagira mwĩrĩ-inĩ koguo na rĩrĩa ũngĩthiĩ ndũngĩhoteka ndungata cia Ngai nginya mĩrĩre ĩrĩa tũrarĩa Ngai nĩ atũheage mĩrĩre ĩrĩa ya gũtũma na rĩrĩa twathiĩ gũthigana bũrũri tũtigathiĩ gũtahwo nĩ irio cia kũu twathiĩ tondu rĩngĩ irio iria mararĩa nĩ cia gũcambithia Ngai ndungata cia Ngai ti cia gũthiĩ ikĩrĩaga hovyo o kĩrĩa makinyĩrĩra kana kũrĩa makinya maandĩko makaiga atĩrĩrĩ nake mũthamaki ũcio mũraini wa gatatũ Joshua nĩ 2 akĩrekania harĩ Rahabu akĩmwĩra atĩrĩ andũ acio mokire gwaku nyũmba marutithie na nja nĩ ũndũ mokĩte gũthigana bũrũri ũyũ wothe mũraini wa 4 no rĩrĩ mũka ũcio nĩ ũrona ona aretwo mũka ũcio eni mũka ũcio wa maraya mũka uina nĩguo andũ angĩ mendete kuga mũka ũcio waku sasa haha kĩnyararano kĩa bamĩrĩ makwĩra mũkaguo mũka ũcio waku nĩ mũtũrĩku mũno na ndendaga gũtuona mũndũ mũka ũcio ũka ũtũhunjagĩria hau ũikaraga na gũkũ mũndũ mũka no rĩrĩ mũka ũcio akĩoya andũ acio erĩ akĩmahitha agĩcoka akiuga atĩrĩ ĩti-itherũ andũ acio nĩ megũkĩte gwakwa no rĩrĩ ndinamenya kũrĩa mekumĩte nakuo verse 5 na gwakinya atĩrĩ atĩ ta ihinda rĩrĩa mũrango wa itũra ũhingagwo o gwatuka andũ acio macoka kuma na rĩu ndikĩmenya kũrĩa mathire marũmĩrĩrei na ihenya na nĩ mũkũmakinyĩra haha nĩ harabatara ũgĩ ũmenyo wa kĩroho tondu no uneane ndungata cia Ngai nginya we mwenyewe wineane Rahabu angĩahingĩirwo wĩra wake ona gũtuĩka ndungata cia Ngai nĩ ciatũmire wĩra ũcio hingwo akĩririkanwo nĩ ũthamaki wa Ngai akĩambagia kũrĩa kuma igũrũ nĩ ũndũ wa ũgĩ nĩ ahithire ndungata cia Ngai na akĩmenya niĩ ndikĩmenya kũrĩa mekumĩte thaa iria itũra rĩhingagwo mũrango rĩ nĩ maimagarire na mathiĩ iwe nawe o ũrĩa ũhana tondu Ngai atuonire na agĩtwĩta tũtukanĩirwo twĩ maũndũ-inĩ maritũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhenia kwĩre atĩ niĩ ndĩ mwega ndaciarirwo nyanjĩtie gũtungata o hau ũtukunyĩtwo nĩ thĩ ũkarora hamwe gũtirĩ mũndũ mwega nĩ andũ a Ngai aigana wananeana magakua nĩ tondũ wa ũrimũ waku kũneneha maandĩko thĩinĩ wa Koherethu nĩ matwĩraga ndũkanae kwĩninithia nĩ tondũ wa ũrimũ kũneneha reke ũũgĩ ũrĩa ũrekereirio nyũmba ya Ngai tũũhũthĩre wega tũmenyage hĩndĩ ya kũhitha ndungata cia Ngai tondu haha hena mũtũmani nĩ arabatara onake kwĩneana na kwĩnyihia mbere-inĩ ya Ngai nĩgetha kũhotanwo mũtũmwo mũthigani nake nĩ arabatara kwĩima maũndũ maingĩ nĩgetha mbara ĩhotanwo ona mũtũmanĩrwo nĩ arabatara kwĩima na kũhũthĩra ũgĩ nĩgetha mbara ĩhotanwo koguo we mũthĩnjĩri we mũndungata we mũcirika gũtirĩ ũtarabatarania nĩgetha itũra rĩhotanwo ũthigani ũyũ wakinyĩrĩra
we niwe urikenaga na andu anyu tondu onacio maragukagirira kiria Ngai arekereria na thahura tiri uria murume warathimwo ni tondu wa thigani wa itura na rikegwatirwo thiini wa nyumba ya Ngai. Maundu macio mothe ugi ucio wothe we thiini wa nyumba ya Ngai nikio itatigithagiria murata gukwira karibu sana thiini wa nyumba ya Ngai. Tuhuthire ugi uria Ngai atuhete wega twinyitire maundu maria tunyitiirwo ni Kristo ona to macio moiki nginya maundu ma guku thi kuria wega kunywa wega guikara wega ona maundu mega na manene na maundu maya moka tutitigaga kumahuthira na andu acio matukagirira na magatuthura. Koguo muthigani na muthiganwo na mutumani ithuothe turabatara Ngai munene nikio tutangihota gutariria uria Ngai atariĩ. Tutingihota gutariria uria ciugo cia Ngai ihana tutingihota tondu ithuothe ni turabatara wira. Ruta wira haku we withi muno ndute wira hakwa nie ndi gatagati nake uria wi iguru muno wamuritwo nigetha arutagire Ngai magongona maria metikiriku nake arute wira handu hake athe ngoro yake itige gukorwo ihana itura imomoku. Ndungata cia Ngai ni wega kuhuthira kiria giothe kigina kiria giothe kirekereirio ni Ngai kiomenyo thiini wa nyumba ya Ngai. Maandiko matwiraga wega thiini wa Maraki 2 na muraini wa 7 ni kaba kanua ka muthinjiri Ngai kangitwika kigina kia umenyo nigetha andu moka gutwiria kana kuhoya kirira makegwatira kigina kiu. Haleluya. Nducokie ngatho murata ukirutira Ngai wira nducokie ngatho na indo ciaku ukorete kigina kirutiirwo wira gigakwo gikahithwo thebu ikaigwo wega kundu gutarakinyika ni muici kana ni memenyi. We uroko kuoya kigina na ni woka ni wambia kunuguna ni ndi woka wakora kanitha mwake wakora ite wakora kila kindu ai haha ona hari ari ona tondu athinjiri matikiendaga gukirwo ri bishop ona hari ari haha ndagireirwo haikare o ndagireirwo nduwi thogoro uria urutitwo nigetha nginya giti kiu kiikare hau nduwi thogoro uria urutitwo nigetha nginya ukorwo rungie haha rungie ukiina hau. Ngai tuiguire tha mwathani ati riria twi thiini wa nyumba ya Ngai ati uraina uguo waikia ritho haria wona mundu ukamwiciria tu oru e nyumba ya Ngai ukajia guthugunda maoru. Ngai tuiguire tha nginya hindi ria twi thiini wa nyumba yaku tukamenyaga thogoro uria urutitwo nigetha hakinye hau. Mama ona korwo twaruta indo citu ciothe tusige metha-ini twire ndungata ya Ngai oya tutingihota kuriha thogora uria uthogoragwo ni ndungata cia Ngai na no mathiaga na mbere na guthogora tondu riria kwarituha no ithuĩ tumahuragira thimu no ithuĩ twirehaga tukamera woi gwakwa ri guikarire woi ndungata ni urona ta tugutobora ndungata nake akagia na andu arie gutuma mamuthiganire itura. Mundu aramenya ni mwihokeku atirwo hoera kuhonania ukambararia muraika wohonania akagia hinya andu moka makahoni okaga andu moka maria honu makarwarira kundu kou tutire twamenya wira rutagwo ni ndungata cia Ngai ni thogora munene na muritu. Rekei tumahe gitio na gitio kiria tungimahe ni kumathaithanagirira mbere-ini ya Ngai kumahoyagira Ngai haria makinyitie wira haria makinyitie kioneki ndungata cia Ngai uhoro wa kioneki na gikarugama Ngai gukuhe andu mukuiguithania rwario mugatwarana hau ti muthako ni hagarimite gukiririria na ni kurehaga kana ni kurihaga thogora.
Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ kĩu nĩ kĩheo Ngai aheaga andũ ake. Koguo kirĩrĩria ũrĩa manakirĩrĩria gũtiramakania makirĩrĩirie mwena ũrĩkũ. Rekei tũmanyitĩrĩre tondũ nĩ magĩte na maciaro. Tũngĩthoma maandĩko maya nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũigue ũrĩa Rahabu ahithire andũ aya. Wathiĩ na mbere to no nyende ũthiĩ na mbere ũthome ũigue. Ambatire nyũmba ya igũrũ akĩmahitha akĩmahumbĩra na mahumbĩra. No ũgũcoka nĩ ũkũigua ũrĩa acokire akĩmaharũrũkia, na no ũkũigua njĩra ĩrĩa ahũthĩrire ya karũrigi gatune. Maũndũ maya nĩ twanathoma ndungata cia Ngai, no ũmũthĩ marĩ na ndũmĩrĩri mwanya. Ndungata cia Ngai nĩ ũkũigua nginya ũrĩa andũ acio a Ngai mahonokirie na makĩhota gũthigana itũũra, tondũ aya merwo maimagare nĩ mathire. Magĩthiĩ nĩ ũgũthoma maandĩko mau nĩ ũkũigua mathire magĩthiĩ magĩkinya nginya handũ ndiũĩ kana nĩ Jordan. Nĩ ũkũigua makĩaga andũ acio na magĩcoka. Nake ndungata ya Ngai ti mũka ũcio nĩ ahotire kũmahonokia na maharũrũkia. Kũhitha ndungata cia Ngai ti ũhoro ũrĩ mũthako, nĩ tondũ nginya maroho marĩa manatũũra mathamakaga kwanyu, maroho matoĩ gũtorio mũno, kwamũkĩra, kũnyua thakame, kũũraga, kũhukia indo, kwaga kĩndũ kĩngĩciarĩka, ũkaremwo nĩ kũmũhitha rĩrĩa oka gũthigana itũũra. Maroho macio makambia kũmũcokerera, nawe ũkambia kuga no tũraihaga ũyũ rĩ angĩũka kanitha na Ngai no rĩu nĩ ehereirwo. Gũtirĩ kwehererwo, nĩwe ũremetwo nĩ wĩra wa kũhitha ndungata cia Ngai. Haha nĩ thogora, tondũ Rahabu angĩahĩtirie amenyeke no rithathi ya kũgũrũ kana ya gĩthũri ndangĩahonokire. Ndungata cia Ngai tingĩahonokire, no kũhitha ndungata cia Ngai nĩ kwega, tondũ thutha-inĩ nĩ kũrĩ umithio. Rahabu nĩ ahonokirie nginya andũ ao, ona arĩa maigaga ũyũ eamũrĩire wĩra ũcio. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa eamũrĩire. Gũtirĩ handũ Ngai atangĩgwĩta ndũkegwatie. Ta rĩu ndĩragĩkuona we tiga gũtheka. Ũraiga niĩ no nyende ona no nyende kuma kiugo gĩkĩ thutha no nyende gũtirĩra kiugo gĩkĩ, no niĩ makawĩra karĩa ndutaga ciana ciakwa itingĩthoma nĩ kau ka Rahabu. Na andũ aingĩ moyaga maandĩko magetiragĩrĩra namo makaiga ona Rahabu arĩ mũmaraya, na niĩ arĩ mũka wa maraya, na niĩ reke nduĩke mũka wa maraya. Itonga iria ina indo mandehera ciana ciakwa ithiĩ na mbere. Tageria Mwathani wone ũrĩa mwega. Ciana ciaku igũthoma wega ona makĩria mũguo irathomaga, ikũrĩa onawe ũkũrĩa na wĩhumbe na ũikare wega. Kĩu ũracaragia kũrĩ acio ũgũkĩona kwĩ Ngai. Matau nĩkĩ ũratheka, ũraiga ndĩrakuona? Niĩ ndirakuona, ithe tiwe ũrathikĩrĩria. Ndũke tũtwarane, gũtirĩ handũ Ngai ndokĩte nĩ ũndũ wa andũ arĩa ega, okĩte nĩ ũndũ waku we. Ndũkanarege gũtungatĩra Ngai atĩ tondũ ũhana ũtariĩ. Ũka nĩ ũgũthondekwo nĩ Ngai wagĩrĩre ũtuĩke mũruti wĩra hamwe na Kristo. Ũhithage ndungata cia Ngai, ũhithage wĩra wa Ngai, ũrũgamagie wĩra wa Ngai. Watũmwo ũgathigane itũũra na ciringi yaku ũkehokeka ũgathiĩ gũthigana itũũra. Ndungata cia Ngai, nĩgetha maũndũ maya makinyanĩre nĩ twarĩkia kũigua thĩinĩ wa maandĩko. Rekei tũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Agalatia 5, thĩinĩ wa Agalatia 5 na mũraini wa 22. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na iheo cia Ngai, na nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na maciaro
kana nĩ kũrĩ na matunda ma Roho Mũtheru. Na haha nĩ tũconfusekaga andũ aingĩ, tũgaconfuseka nĩ maciaro ma Roho Mũtheru kana matunda ma Roho Mũtheru, na tũgaconfuseka nĩ iheo cia Roho Mũtheru. Iheo iria Ngai aheanaga, we nĩ ũrĩmenyaga na nĩ ũrĩkũranaga nĩgetha ũmenyage niĩ nĩ njiganĩtie, nĩ nginyĩtie kiwango gĩa gũtũmwo ngathigane itũũra. Maandĩko matwĩraga wega thĩinĩ wa Mathayo 5 atĩ gũkena-rĩ nĩ arĩa ahoreri nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ. Gũkena-rĩ nĩ arĩa ateithũrani nĩ gũkorwo nĩ magatuĩka ariũ a Ngai. Gũkena-rĩ, haleluya, wathoma maandĩko mau thĩinĩ wa Mathayo 5 nĩ ũkũigua. Na ho haha hau ha ũhoro wa kũhorera twanathoma maũndũ macio. No horeri nĩ ũkaga na njĩra nyingĩ. Ũhorere ta ndutura, no gĩe na ũgĩ ta nyamũ ya thĩ. Mũhiano wa Jesũ Kristo rĩrĩa abatithagio nĩ wokire ta ndutura thĩinĩ wa rũĩ rũrĩa abatithagĩrio nĩ Johana. Ũgĩũka no horeri, ndutura nĩrĩ ũhoreri, na mũgambo ũkiuma atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyenda, mũiguagei. Nĩ twahingũria hau ndungata cia Ngai ngwaragia ũguo nĩgetha tũhingũrie maandĩko. Agalatia, Galatians 5, Wagalatia 5 mstari 22, Galatians 5:22. No maciaro ma Roho nĩmo maya: nĩ wendani. Ndũngĩthiĩ gũthigana ũtarĩ mwendani. Kwoguo nĩ ũbatiĩ kũgĩa na itunda rĩa kwendana. Wambe wende Ngai, wende wĩra wake, ũmwendere andũ ake o ũrĩa matariĩ, o ũrĩa mahana. Ndũngĩthiĩ gũthigana itũũra ũtarĩ na gĩkeno. Gĩkeno nĩ kĩhotaga ndaimono nyingĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Kwoguo gĩkeno kĩa ũhonokio gĩkorwo nĩkĩo kĩratawara thĩinĩ waku. Gĩkeno gĩa gũkenera ũthĩnjĩri ũrĩa ũhetwo kana mũthĩnjĩri ũrĩa ũhetwo. Gĩkeno gĩa gũkenera andũ arĩa ũhetwo ũkonganĩrĩrio nao mũgetana arĩ na ariũ a ithe wanyu. Gĩkeno kĩa ũtungata ũrĩa Ngai arekereirie. Maandĩko makoiga na thayũ. Bũrũri ũngĩaga thayũ kana we mwenyewe ũngĩaga thayũ ndũngĩhota kũhunjia Ngai. Ndũngĩhota gũthigana itũũra ũtarĩ na thayũ. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkuĩte thayũ, mũini wa rwĩmbo arainire araiga nĩ ndoka arata na ndoka nguĩte thayũ. Ũngĩkorwo ũtarĩ na thayũ ndũngĩhota kũhunjia thayũ. Ũkuĩte thayũ ũthiaga itũũra rĩrĩa wakinya gũkagĩa thayũ, nĩ tondũ Ngai nĩ akũgitĩraga na nĩ arenda harĩa ũrĩ hakorwo thayũ, hatigakorwo na ũũru. Ndũngĩthigana ũtarĩ thayũ. Rĩu no itunda na gũkirĩrĩria. Nĩ twarĩtie ũhoro wa gũkirĩrĩria hau kabere. Na gũtugana. Tugaga arĩ na ariũ a ithe wanyu. Tuga wĩra wa Ngai. Tuga kiugo kĩa Ngai. Tuga ndungata cia Ngai. Onongorwo ndũrahotaga, onongorwo nĩ ũraiguĩte ta wahinyĩrĩrio nĩ kũigua kanitha-inĩ cia Saitani gũtirĩ Ngai, geria ũndũ ũyũ. Tuga ndungata cia Ngai. Tuga ũthĩnjĩri wa Ngai. Na nĩ ũgũkorwo tarĩtwo wĩ ũmwe wĩna itunda rĩa marĩa ma Roho Mũtheru. Na gwĩkana wega. Toragia ũũru na gwĩka wega. Gwĩka wega nĩ atĩa? Nĩ kũhoera mũrata, nĩ kũhoera thũ. Gwĩka wega nĩ atĩa? Nĩ kũhũnia ndungata cia Ngai. Matirĩmaga, matirĩ mĩgũnda. Mũgũnda ũrĩa mathĩrĩirio nĩ gũtungatĩra Ngai. Kĩrĩa warehe ũthĩnjĩrwo nakĩo makona gĩa kũrĩa. Nyama-inĩ icio, thubu-inĩ ũcio makona gĩa kũnyua. Kwoguo nĩ
gwĩkana wega, ĩka wega na ndũkae kũmenyithia guoko gũkũ kũngĩ. Ũrĩa weka ndũkae kũmenyithia guoko gũkũ. Nĩ ũĩ mũndũ ũcio tũngĩmwĩkĩra mathabu, ĩno niĩ ndutaga taithia mbia cigana, ndutaga taithia ciringi 100. Ai niĩ ngĩrutaga 80 na niĩ ndutaga 50. Ai mbeca ici ciothe twaturanĩra na kĩrĩ na mũcara mũnene gũtũkĩra. Ndungata cia Ngai, ĩkana wega, ruta na wĩhokeke, tiga kũmenyithia guoko kũu kũngĩ, nĩgetha ũthigani nĩ ũrenda gũthiganwo gwaku gũkinyanĩre na ihenya. Indo ciaku iria watunyirwo na nĩ ũhetwo nĩ Ngai gũkinyĩrĩre na ihenya. Haleluya. Ndũhoere ndungata cia Ngai na wĩkane wega, ndũrekererie indo ciaku, ndungata cia Ngai. Na kwĩhokeka, andũ othe ona matiganĩria wĩra wa Ngai, we wĩhokeke na hau hanini, wĩhokeke na tũu tũnini, nĩgetha wĩhokeku waku wonekane. Na kuoguo ndungata cia Ngai, Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Mau no maũndũ mamwe ma marĩa ũngĩthigana bũrũri namo. Ũtarĩ na macio ndũngĩtũmwo kĩama, ndũngĩtũmwo gũthigana bũrũri. Reke ithuothe tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka, nĩgetha tũtũmwo tũgathigane. Na twathigana nĩ tondũ Ngai nĩ arĩtie na ciĩranĩro ciake, ũndũ ũcio tũkawĩnyitĩra na tũkawĩgwatĩra. Itũũra rĩu rĩgakorwo rĩrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa mamũrĩte Ngai, mamwĩamũrĩire Ngai. No woigire atĩ ndungata cia Ngai nocio igũtũũra ithĩnĩkaga, no megũtũũra marĩaga ruo, atĩ nginya gĩa kũrĩa nĩ thĩna. Tũtitonye itũũra tondũ Ngai nĩ arĩneanĩte, tũrĩtunyane. Bũthi ũrĩa wĩ bũrũri ũcio ũrĩo nĩ andũ aitũ, gũtikanagĩa ona ũmwe ũkararĩra nĩ kwaga, tondũ kwa Ngai nĩ kũrĩ maana marĩa aheanaga gũtarĩ mũndũ ũmenyaga ũhoro wamo. Irio citoĩkaine ũhoro wacio ũrĩa itariĩ. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kwa Ngai age gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na kĩa mabataro. Ndungata cia Ngai, rathimwoi nĩ Ngai, mwĩkwo maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Gwakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũruta indo citũ, nĩgetha ũhoro ũyũ gũkinyĩrĩre wega, ũhoro ũyũ ũkinyĩrĩre ũcio ũngĩ, nĩgetha itũũra twarĩthigana rĩkorwo rĩgwĩte moko-inĩ maitũ. Na rĩagwa moko-inĩ maitũ, tũtikwĩgũtha gĩthũri tuge ai nĩ ithuĩ twathiganire, nĩ ithuĩ. Tũriugaga oi tũrĩ o ndungata na ngombo itarĩ umithio. Ti hinya witũ, ũũ nĩ hinya wa Ngai. Twandĩkĩrwo namba arĩa marĩ kanitha-inĩ, tũtware indo harĩa ciagĩrĩire. Ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩkie gũkinyĩrĩra thĩ yothe, tondũ Jesũ ndarĩcoka nginya ũhoro ũyũ wothe ũkinye tũturi tuothe twa thĩ. Koguo tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya. Haleluya. Rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma. Rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio na ciamũkĩrĩtwo na ngatho thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku. Twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa indo iria warekereria Mwathani. Arĩa maciruta mahotanĩre nĩ tondũ nĩ aku. Merutĩra gũthigana itũũra na njĩra ya indo ciao. Ũrotĩo na ũrokumio na ũrwambarario. Maramĩrie mĩhaka yao. Ngai ũmeke maũndũ mwega na motugi. Kĩrĩa merirĩirie megwatĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rathimwoi nĩ Ngai ndungata cia Ngai,
na ndina ndungata cia Ngai aria turi nao rucini rwa umuthi megwete maritwa mao. Ngai amarathime na amahithe muno kuma kuri uria muru. Bwana Yesu asifiwe. Jesu anenehe. Maritwa makwa njitagwo Monica wa Muhia, ni honokete, rathimwo ni Ngai na ugie na muthenya wa kirathimo. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Njitagwo Ani wa Irimo wa Mwangi, rucini rwega ni honokete, tunawakaribisha sana. Asante. Amen. Na ningacokia ngatho ni tondu wanyu inyuothe aria mwi mitambo-ini na aria mwi kanitha-ini. Ngai amurathime amwike maundu mega. Kuroka kwa Ngai ti tuhu, ona guka tene ti tuhu. Ngetwo mutungatiri Lucy Njoki na ndungataga thiini wa kanitha wa Theophilus Church itura ria Njatha-ini thiini wa maguta ma Archbishop John Githire. Ngai amurathime amwike maundu mega na ma utugi. Kwina monthly prayers mweri 4 ya anointing. Gwatio itu ngwihoka no turathie na mbere na we tondu ni ndirona ni uraiga no tene ni tene muno. Aca ti tene, tiga kugonderera ni ndirakuona arahuka. Reke tugwatanie ngwati ino. Thutha wa kugwatanio ngwatio maciaro ni ukamona nani ni ngamona na no tugukenera twi mbere-ini ya Ngai. Na kuoguo karibuni sana. Rekei tuthie na mbere na kwiranira uhoro uyu mwega. Rekei tuthie na mbere na kwiranira uhoro wa mahoya ma rucini mambagia thaa 11 nginya thaa 1 o muthenya na mahoya ma hwaini makambia thaa 2 nginya thaa 4. Mahoya ma muthenya wa Sunday mau mambagia kuma thinashara-ini nginya thaa 2. Ona twacererwo ni kuingira haria tugukiingirira tugakinyiria mathaa meri. Ngai amurathime amwike maundu mega na ma utugi. Arathime ndungata yake o haria aria akihariria nigetha oke atungate no tungata uria Ngai amwathite naguo. Ngai amurathime amwike maundu mega na maundu ma utugi. Tuonane hindi wengi mathaa o ta macio mahoya-ini ma rucini, na mutigathie ore mitambo ni tondu utungata uyu no urathie na mbere, nduratigithiria. Tuingire undu-ini ucio ungi tukiheo nyimbo ni ndungata cia Ngai na wanayuthi makioerera. Ngai amurathime na amwike maundu mega na ma utugi. Haleluya, hosana, haleluya. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
makaĩra Ngai mamũng'etheire. Nĩkũnjiũria ũragacwo ũrokugio ndeire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Ametenda
Katika maisha yetu Bwana, pokea sifa we mfalme wa wafalme, pokea sifa, pokea utukufu we mfalme wetu. Umeinuliwa, umetukuka e Bwana. Asanti kwa matendo yako ya rehema, asanti kwa huruma zako e Bwana katika maisha yetu. Tumekuona katika familia zetu Bwana, tumekuona katika maisha yetu e mfalme. Umetembea pamoja nasi Bwana, umetupigania vita mfalme wa falme. Pokea sifa na utukufu ya asubuhi ya leo na siku ya leo Bwana. Tunakualika katika hiki kikao Bwana, ili ukawe pamoja nasi. Tuongoze Bwana tunapoanzia katika ibada ya siku ya leo Bwana. Tunaalika Roho wako Mtakatifu ili akaweze kuwa juu yetu. Wacha mwanga wako ukatuangazie katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea mapepo yote na roho zote za yule mwovu ambazo zinaweza kuja kinyume na mapenzi yako Bwana. Wacha mkono wako ukatawale, wacha mkono wako ukatawale, wacha mkono wako ukatawale Bwana, wacha mkono wako ukatawale Bwana. Wewe ni simba wa Yuda, unapoguruma mapepo yote yanatoroka. Sema Bwana, sema nasi, nena nasi Bwana. Tunasubiri kuona mkono wako, tunasubiri kuona ukuu wako Bwana. Nena nasi Bwana, nena na nafsi zetu e mfalme, nena na mioyo yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mioyo Bwana yetu inanyenyekea mbele zako e Bwana, Bwana wewe ni Mungu zaidi ya miungu. Wewe unaweza kutenda zaidi ya tunavyokuomba. Maandiko yako inasema kwamba e Bwana, wewe unaweza fanya zaidi ya tunavyofikiria e Bwana, ya tunavyokuomba e Bwana. E Bwana, tunakusihi hii siku ya leo na asubuhi njema. Kumbuka familia zetu Bwana, tulioacha nyumba Bwana, wakumbuke. Wacha rehema zako na fadhili zako zikawa juu yao e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Every setback of the evil one, oh God, this morning and this day, we are
tunakupa sifa Bwana, tunakupa sifa Bwana. Pokea sifa zetu, pokea sifa zetu siku ya leo, pokea sifa zetu ya siku ya leo.
destiny today. Come and change our destiny today. Destiny changer, you are a destiny changer. Come and change our destiny. There is none like you, our Lord, my Father. There is none to be compared unto you, God. We worship you this morning. We glorify your name, O God. Thank you for your mercies, O Jehovah. We welcome you, Jehovah God. We welcome you, Jehovah Lord. We welcome your presence, O Father. We welcome your Holy Spirit, O God, to be with us and to guide us, O Jehovah. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May you guide us, O Father. May you control us, O God. In the mighty name of Jesus. Have your way, Lord. Have your way, Lord. Have your way, Lord. Have your way, Lord. Have your way, Abba Father. Have your way, Lord. Have your way this morning. In the mighty name of Jesus. Welcome, O Lord. Welcome, Holy Spirit. Have your way, Jehovah God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. When I walk in the
Thank you.
gwiturwirira baba nitwagucokeria ngatho rucini ruru wa umuthi mwathani nima wi Ngai munene mwathani aria tumite niwe mwathani ona aria tukinyite niwe mwathani tugomanite haha mwathani tukiuga wi mutheru Ngai wi mutheru Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ndagutia na ndakwambararia mwathani we niwe Ngai witu mwathani rucini ruru rwa umuthi mwathani amukira ngumo na rugoci baba thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu pokea utukufu wote Bwana pokea utukufu wote Bwana pokea utukufu wote Bwana pokea utukufu wote Bwana receive all the glory my Father receive all the glory my Father tunasema ni asante Bwana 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 pokea utukufu wote Bwana. We worship you my Father. Dear Lord, we say thank you even as we prepare to hear your word my Father. Tunasema ni asante Bwana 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 tunasema ni asante Bwana. Come and have your way dear Lord come and have your way dear Lord come and have your way dear Lord come and have your way dear Lord. We are here to surrender my God in the mighty name of Jesus. Come and take over my Father. We worship you, we glorify your name. Have your way dear Lord have your way dear Lord. Sifa zetu Bwana pokea sifa zetu Bwana pokea sifa zetu Bwana pokea sifa zetu pokea sifa zetu Bwana pokea sifa zetu Bwana pokea ombi letu Bwana pokea ombi letu pokea ombi letu Bwana pokea ombi letu Bwana pokea sifa zetu Bwana pokea sifa zetu Bwana pokea sifa zetu Bwana pokea ombi letu Bwana pokea ombi letu pokea ombi letu Bwana pokea ombi letu Bwana pokea sifa zetu Bwana pokea sifa zetu pokea sifa zetu Bwana pokea sifa zetu pokea sifa zetu Bwana zipokee pokea ombi letu mfalme wa wafalme pokea sifa pokea ombi letu na kila mmoja wetu asubuhi ya leo twakualika maana
Jehovah Jireh, Rikanderebo, Hori Masikiri Biramakande, Hori Makaya Ribakanderebo, Rikanderebo Ramasikiri Biramakande, Gayu Aqua, Mwadhani Wakwa, Wega Ikehoti, Wamaudo Mother, Waviore Tuaneda, Waviore Tuanenyanoti Moike Moda Makioreda. Netwanyi hamona tweberaine akuro shiniroro wega na muthenyo uyu mwega utuhete kigongona kia muci wa matuine tukiuga we Ngai onokio witu tukiuga we Ngai hinya witu no ti witu muthamaki uretha niwe twambararia muno Ngai wa aria mari muoyo niwe twanenehia muno Ngai witu wa matuine niwe twatugeria ritwa riaku tukiuga we Ngai iguru ya maundu mothe muthamaki uretha. Thank you, Jehovah, King of glory. We worship your holy name, my Father who is in heaven. There is none like you, my Father who is in heaven. You are so grateful, my Father who is in heaven. You are able, my Father. There is none like you, my Father who is in heaven. Uliohotaga maundu mothe muthamaki uretha kigongona kia mana kia uthingu na kia muci wa matuine maithori mandu aku maria makorereire mwathi wakwa Ngai wakwa ri marogukinyirira Jehova Jireh rikanderebo hori makanderebo ramasikiri bira makande Ngai wakwa mwathani wakwa ri
uroririkana kigongona giki giaku getanitio na ugoci wa ritwa riaku. Ngai mutora muoyo waiyũrĩtwo nĩ tha, waiyũrĩtwo nĩ ũtugi na hinya na ũti mũingĩ Baba. Niwe twambararia mũno Jehova Jireh, niwe twatũgeria mũno mũthamaki ũretha, niwe twambararia mũno kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tũkiuga wĩ Ngai ũhonokio witũ, tũkiuga wĩ Ngai hinya witũ, tũkiuga wĩ Ngai ũhotani witũ. Twambararia rĩtwa rĩaku itheru, twananagia rĩtwa rĩaku, twatũgeria rĩtwa rĩaku, tũkiuga nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe mũthamaki ũretha. Igua tha nĩ tondũ wa wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ mũthamaki ũretha. Igua tha nĩ tondũ wa wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa rĩ, rekereria hinya waku igũrũ rĩa ndungata ici ciaku mũthamaki ũretha. Rekereria hinya waku igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩaku mũthamaki ũretha. Theophilus Church ĩ guoko-inĩ gwaku, ũtungata wa Theophilus Church wĩ guoko-inĩ gwaku. Twambararia ũtungata ũyũ na kũrĩ we mũthamaki ũretha, tũkĩaria wega waku igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩaku mũthamaki ũretha, tũkĩaria hinya waku igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩaku mũthamaki mwega. Ngai wakwa rathima kĩgongona gĩkĩ gĩaku mũthamaki ũretha, rathima ũtungata ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church mũthamaki ũretha. Ririkana ndungata ici ciaku mũthamaki ũretha, kũrĩ na ndungata ciaku cia athuri Baba, kũrĩ na ndungata ciaku cia atumia Mwathani, kũrĩ na ndungata ciaku cia anake na airĩtu Baba, ona ciana nini cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu mũthamaki ũretha. Arĩa marĩ gũkũ Mwathani me guoko-inĩ gwaku Baba, ona arĩa matarĩ gũkũ Mwathani na nĩ gũkũ Mwathani me guoko-inĩ gwaku Ngai. Nĩ twamambararia na kũrĩ we Mwathani, nĩ twameteria hinya waku ũraumanaga na kũrĩ we Mwathani, tũkĩaria wega waku igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, tũkĩaria hinya waku igũrũ rĩa ũtungata ũyũ mũthamaki ũretha. Ĩtĩkĩra kwĩgocithia kũhetũkĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani, araramia mĩhaka ya kĩgongona gĩkĩ Mwathani, araramia ũtungata ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani. Reke ũtungata ũyũ ũgacĩre nĩ tondũ wa hinya waku Ngai, reke kĩgongona gĩkĩ gĩthereme nĩ tondũ wa hinya waku Baba. Ũtungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Mwathani. Tũrekere mwathi witũ Ngai witũ kũrĩa tumĩte njĩra-inĩ ciaku Mwathani, tũrekere mwathi witũ Ngai witũ kũrĩa tũkũhĩtie mũthamaki ũretha, nĩ tondũ tũtiagĩrĩire mbere-inĩ yaku Mwathani, nĩ tondũ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo ĩkaga maũndũ matagĩrĩire Mũrĩithi mwega, na tondũ twĩ thĩ yaku Ngai ĩiyũrĩte mawĩira na mawaganu ma mĩthemba yothe Mwathani. Nĩ twahoya gũtherio nĩwe Baba, nĩ twahoya kwamũrwo nĩwe mũthamaki ũretha, nĩ twahoya gũturwo nĩ wĩrĩtwo nĩ tha ciaku kĩgongona kĩa ma na kĩa ũthingu. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ho ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani. Rathima ũtungata ũyũ Mwathani, rathima kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church mũthamaki ũretha. Ũtungata ũyũ nĩ ũgũthiĩ kũraihu Baba, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũtherema, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũroraramia mĩhaka ya kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ũrotigithũkania kĩgongona gĩkĩ na Karidei, ũrotigithũkania ũtungata ũyũ na Karidei. Arĩa mathatagia wĩra waku, arĩa mohaga wĩra waku, matirĩ na hinya thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũreganĩte na ũhoi wothe wa mĩhianano, tũreganĩte na ona aragũri thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, tũkiuga ũguo na aragũri ndũrĩ na hinya kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkiuga ũhoi wa mĩhianano ndũgũtonyio kĩgongona-inĩ gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Nisi, rindarebo rikandarebo ramasikiribiro makande. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ rũgendo rũrũ nĩ rũritũ Baba, na tũtingĩthiĩ tũtarĩ nawe Baba, tũtingĩthiĩ tũtarĩ na hinya waku Mwathani, tũtingĩthiĩ tũtarĩ na ũhoti umanĩte na kũrĩ we Baba. Nĩ twahoya hinya mwerũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Mwathani, meciria maitũ mathamakĩre arĩ we Baba, ngoro citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthamakĩre arĩ we Baba. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku Ngai, mĩteithia gũikara ĩ ũthingu-inĩ waku Mwathani, tũteithia gũthiĩ na mĩthiĩre mĩega na mĩrũngĩrĩru Baba. Reke tũtoorie kwa hinya na ũhoti waku Mwathani, tũtooranĩrie kũrĩ thũ citũ, tũrũĩrĩre mbara citũ ciothe Mwathani. Hotanĩra ndungata ciaku Mũrĩithi mwega, hotanĩra kĩgongona gĩkĩ Mũrĩithi mwega, rũĩrĩra ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Akaridei arĩa merũgamĩte Mwathi wakwa Ngai wakwa, makĩona kuona wĩra waku ũgĩthiĩ na thutha, wĩra ũyũ ndũgĩthiĩ na thutha, wĩra ũyũ nĩ gũthiĩ na mbere, nĩ tondũ wa hinya na ũhoti
ũhoti waku Mwathani. Arĩa mohete wĩra ũyũ nĩo meyohete, nĩo mohete mĩtũrĩre yao, nĩ tondũ wĩra waku ndũngĩoheka, wĩra waku ndũngĩnyitĩka mĩgwate nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũtungata ũyũ nĩ wa Jesu Kristo. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Jehova Jireh, kĩgongona gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai wĩ muoyo. Ũtungata ũyũ wamũrĩirwo Ngai mũtũũra muoyo. Twambararia ũtungata ũyũ na kũrĩ we Jehova Ngai mũtũũra muoyo, tũkiuga ũtungata ũyũ nĩ mũrathime na ndũngĩrumĩka. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrathime na gĩtingĩrumĩka. Twaria wega wa Ngai ũtungata-inĩ ũyũ, twaria hinya wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Tũkiuga ũtungata ũyũ wĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo. Kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ kĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo. Ona igongona iria ingĩ Mwathani ũkũhanda ciĩtanĩtio na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church mũthamaki ũrĩ tha thĩ ĩno yothe Mwathani, cikĩaria kiugo gĩaku rĩkĩhunjia kiugo gĩaku. Igongona ici ciothe igũkorwo ci guoko-inĩ gwaku Mwathani, na igũtũũra ci guoko-inĩ gwaku Mwathani. Twahanda ũtungata ũyũ Mwathani ũthingu-inĩ waku, ũtheru-inĩ waku, ũhonokia-inĩ waku na ũhoro ũrĩa wa ma Mwathani. Tũkiuga ũtungata ũyũ ndũnyitwo mĩgwate, ndwĩthatio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Arĩa marathatia ũtungata waku Mwathani matihota kũũthatia, nĩo marathatia maũndũ mao, nĩo marathatia mĩtũrĩre yao, nĩ tondũ wathani Ngai witũ kĩrĩa ũrathimĩte gĩtingĩrumĩka. Arĩa ũrathimĩte matingĩrumĩka. Ithuĩ tũrĩ arathime, ithuĩ tũrĩ arathime, ithuĩ tũrĩ Jehova Jireh, ithuĩ tũrĩ Ngai wĩ muoyo. Ũtungata ũyũ nĩ mũrathime. Theophilus Church nĩ ndathime, Theophilus Church ndĩngĩrumĩka. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Ngai mũnene, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Jehova Jireh. Ũtungata ũyũ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai mũtũũra muoyo. Ngai wakwa Mwathani wakwa-rĩ, wĩrũĩrĩre nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra ũtungata ũyũ na wĩra ũyũ Mwathani. Honokia kanitha ũyũ Mwathani, honokia ũtungata ũyũ Jehova Jireh. Wĩgocithie kũhetũkĩra Theophilus Church mũthamaki ũrĩ tha. Ngai wakwa Mwathani wakwa-rĩ, ndungata yaku Mwathani ĩrĩa wĩhokeire wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ Mwathani, we mũĩ na marĩtwa make. We wamũthurire Mwathi wakwa Ngai wakwa kuma kĩambĩrĩria. We wamũĩ Mwathi witũ Ngai witũ, ona atanaciarwo nĩ wamũĩ Mwathani. Archbishop Dr. John Gĩthirĩ nĩ ndungata yaku Mwathani, nĩ ngombo ya wĩra waku Mwathani. Nĩwe wĩhokeire wĩra ũyũ Mwathani, akĩrĩithia ngoro cia andũ aku Baba-rĩ, mũtongoragia arĩ we Mwathani, mũhotanagĩria arĩ we mũrĩithi mwega. Mbara ciake ciothe Mwathi wakwa Ngai wakwa mũhotanagĩra Baba. Mũtigithũkanie na arĩa metuaga arĩ na indo witũ Mwathani, na tio Baba arĩa mokaga kũmũtuĩria, arĩa mokaga mehananĩtie Mwathani atĩ nĩ ũthamaki-inĩ waku Ngai na ti ũthamaki waku Jehova, no ĩndĩ mokaga gũtuĩria ndungata ciaku Ngai. Nĩ twahoya Ngai wakwa Mwathani wakwa-rĩ, ũithage ndungata ĩno yaku Mwathani, mwĩkĩrĩre security yumanĩte na kũrĩ we, mwĩirigĩre na rũthigo rwaku rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ũmũhithe harĩa atangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia. Ũyũ ndehuka, ũyũ ndethira, ũyũ ndeharagana, ũyũ nĩ mũrathime. Nĩwe ũmũĩ Mwathani, nĩwe ũmũthurĩte nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Mwathani, nĩwe mwamũrĩte nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ mũrĩithi mwega. Ngai mũgitĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, Ngai mũrũĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Honokia mũciĩ wake, honokia ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, honokia kĩrĩa gĩothe mwĩhokeire moko-inĩ make. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe mwĩhete Mwathani gĩkuuma moko-inĩ make Mwathani, nĩ tondũ andũ arĩa ũrathimĩte nĩ arathime na matingĩrumĩka. Indo cia andũ aku itikũhurunjũka, ũtonga wa ndungata ciaku ndũkũhurunjũka. Nĩ twetie ũtonga witũ kũrĩa ũigĩtwo, kũrĩa ũigĩtwo na kũrĩa ũigĩtwo. Nĩ twawĩtia ndagĩka na ithaa rĩrĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũkĩhoya wĩtĩkĩra gũtũrekereria ũtonga waku Mwathani ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Mwathani, naguo ũrĩa ũigĩtwo nĩ thũ citũ Baba-rĩ, ũratũkinyĩrĩria Mwathani, ũratũtunyanĩra kũrĩa guothe ũtonga witũ ũigĩtwo Mwathani, nĩguo na wĩra waku ũgacĩre Baba, nĩguo na ũtungata waku ũthereme Mwathani, nĩguo na tũnyitĩrĩre wĩra waku na ũtungata waku Mwathani. Rekereria finances thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Baba, rekereria finances kũrĩ andũ aku Mwathani, arĩa wĩhokeire wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ Mwathani, arĩa ũĩ nĩ manyitagĩrĩra wĩra waku na mararoho Mwathani, matarĩ na maganja, matarĩ na mathangania, marĩ
Uromarekereria finances thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao. Uromahe mbeca cia kĩrathimo, mbeca cia kũmateithia, mbeca cia kũnyitĩrĩra wĩra ũrĩa ũtungata ũyũ waku Mwathani. Nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ warathimaga andũ aku na nĩ wamenyagĩrĩra irathimo cia andũ aku. Ũratũũra ũmenyereire kĩrĩa ũtũhete Baba thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, ona thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ waku Ngai. Nĩwe tũkwĩhokeire maũndũ mothe Mwathani. Oya ithenya rĩaku mĩtũũrĩre-inĩ itũ, oya ithenya rĩaku wĩra-inĩ ũyũ waku Ngai, oya ithenya rĩaku mĩciĩ-inĩ itũ, oya ithenya rĩaku maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũthamakĩre mũrĩithi mwega, tũthamakĩre Jehova Ngai wakwa wĩ Ngai. Mafuta mabichi bebe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda. Mimi ni nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda. Mimi ni mshindi. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Na usalimie jirani yako, even as you prepare to hear the word. Salimia mtu mmoja, salimia watu wawili. Nangojea Joyce angekuwa hapa. Joyce ungekuwa hapa. Ni wewe tunagoja. Salimia mtu mmoja, salimia watu wawili. Hallelujah. Hallelujah. Wow. So it is another day that the Lord has made. Ubali tumefika, tunasema yeye ni Ebeneza. Bwana asifiwe sana. Yeah, so let's prepare to hear the word. Tucokie ngatho. Ngai ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, nĩ twakũgoca rũcinĩ rũrũ rwega watuĩka wa gũtũkinyiria ngumo na ũgociriri ona gĩtĩo irogũcokerera wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Jehova. Twatega matũ maitũ o nĩgetha tũigue uge waku rũcinĩ rũrũ rwega. Twahoya Roho waku Mũtheru arotuĩka wa gũtũtungatĩra, arotuĩka wa gũtũhe kĩrĩa tũbataire rũcinĩ rũrũ rwega. Tukanie Ngai okorwo nĩ gũtukanie. Mũthamaki turute harĩa tũtoĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ũratwĩtĩra ũthamaki wa matu-inĩ Ngai, na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwega twahoera meciria maitũ, twahoera mĩĩrĩ itũ Ngai, ona thamiri itũ Ngai ũrotuĩka wa kũmĩriũkia Jehova. Na nĩ ũndũ-inĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru twahoya na gũcokia ngatho. Amen. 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 Rũcinĩ rũrũ rwega ngetwo Joyce Wanjiko, nĩ honokete na Kristo nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa na meciria makwa. Nĩ tũkwĩruta kiugo. Tũkũhumbũria ibuku rĩa Luka. Ndenda twĩrute ũhoro wĩgiĩ ũgoci wa Ngai. Luka ni 21 verses 37. Luka 21 verse 27.
namba cia gũtara nĩ 1198 na nĩ ngũthoma. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo makona mũrũ wa mũndũ agĩũka na itu arĩ na hinya na riri mũingĩ. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio makarika gũkinya-rĩ, rorai na igũrũ na mũtire mĩtwe yanyu, nĩ gũkorwo hingo yanyu ya gũkũũrwo nĩ ĩkuhĩrĩirie. Na akĩmera ũhoro na ngerekano atĩrĩ, ta rorai mũkũyũ na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe yakorwo ĩthundũkĩte-rĩ, nĩ muonaga mũkamenya inyuĩ ene atĩ rĩu ihinda rĩu riũa rĩ hakuhĩ. O ũguo taguo na inyuĩ muona maũndũ macio makinya, menyai atĩ ũthamaki wa Ngai wĩ hakuhĩ. Ngũmwĩra atĩrĩ, nama rũciaro rũrũ rũtigathira o nginya rĩrĩa maũndũ mothe magakorwo mahingĩtio. Igũrũ na thĩ nĩ gũgathira, no ciugo ciakwa itirĩ hĩndĩ igathira. Tucoke tuthome 22 verses 39. Luke 22 verse 39. Nake akiumagara agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ, o ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga. Arutwo nao makĩmumĩrĩra. Praise God. Ngwenda twĩrute ũhoro wĩgiĩ Jesũ Kristo rĩrĩa atũraga gũkũ thĩ, na rĩrĩa Isiraeli hĩndĩ ĩyo nĩ matũire metereire ũgoci wa Ngai gũka. Na rĩrĩa Jesũ atuĩkire wa gũciarwo, nĩ tuonaga the wise men arĩa matuĩkire a kũmenya atĩ nĩ gwaciarwo mũthamaki. No andũ aingĩ matiakũranire atĩ mũthamaki ũyũ nĩwe matũire metereire, ona nĩ matuĩkire a kũherithia Jesũ mũno, na nĩkĩo na makĩmũherithia nĩ gũkorwo matiarĩ na ũtaũku atĩ Jesũ nĩwe warĩ wa kũrehe ũhonokio nyũmba-inĩ ya Isiraeli. So nĩ tuonaga ibuku-inĩ rĩa Luka, no tũgũthoma Luka rĩngĩ Luka 19, tũkwĩruta maũndũ maingĩ na Luka. Tũkwanjĩrĩria hau 28. Nake arĩkia kuga ũguo agĩthiĩ na mbere akĩambataga Jerusalemu, na gũgĩkinya atĩrĩ, akuhĩrĩria Bethifage na Bethania, o kũu kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩetagwo kĩa Mĩtamaiyũ-rĩ, akĩrekia arutwo ake erĩ akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũtonye mũciĩ ũrĩa mũrigainie naguo, na mũgĩtonya kuo nĩ mũkuona njaũ ya ndigiri yohetwo ĩtarĩ yahaicwo nĩ mũndũ, mũmĩohore mũrehe. Na mũngĩũrio nĩ mũndũ atĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩatũma muohore? Uga atĩrĩ, Mwathani nĩ abatairio nĩyo. Nao acio matũmirwo magĩthiĩ magĩkora o ta ũrĩa amerete. Na hĩndĩ ĩrĩa mohoraga njaũ ĩyo, eneyo makĩmoria atĩrĩ, mũkuohora njaũ nĩkĩ? Makiuga atĩrĩ, Mwathani nĩ abatairio nĩyo. Nao makĩmĩtwara kwĩ Jesũ, magĩcoka makĩigĩrĩra nguo ciao igũrũ rĩa njaũ ĩyo, makĩhaicia Jesũ igũrũ rĩayo. Na agĩthiaga-rĩ, andũ makaraga nguo ciao njĩra-inĩ. Na rĩrĩa akuhĩrĩirie itũũra agĩikũrũka kĩrĩma kĩa Mĩtamaiyũ, arutwo ake othe na rĩrĩa akuhĩrĩirie itũũra agĩikũrũka kĩrĩma kĩa Mĩtamaiyũ, arutwo ake othe gĩkundi makĩrika gũkena na gũkumia Ngai na mũgambo mũnene,
nĩ ũndũ wa ciĩko iria ciothe cia hinya monete, magĩkiuga atĩrĩ, kũrathimwo rĩ nĩ mũthamaki ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani, kũrogĩa na thayũ o igũrũ na gũkumagio Ngai igũrũ o igũrũ. Nao Afarisai amwe marĩ kĩrĩndĩ-inĩ makĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani kania arutwo aku. Nake akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ aya mangĩkira mahiga manĩrĩra. Hau nĩ tũkuona hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ atonyire itũũra rĩa Jerusalem, na Afarisayo matiakũranĩte na marĩ bado arĩa tweragwo matuĩragia ũhoro wĩgiĩ maandĩko marĩa tondũ tene gũtiarĩ Biblia ciĩkĩrĩtwo na ikũnjo, na nĩ matũragia na matũraga kũrĩa hekarũ-inĩ, na matiakũranĩte atĩ Jesũ Kristo nĩwe mũthamaki ũrĩa matũire metereire. Nĩ gũkorwo ũndũ ũyũ ndĩrenda tũthiĩ tũgĩcoka na thutha, nĩkĩĩ gĩtũmi kĩa andũ aya makũngũiye mũno. Andũ amwe nĩ mataũkĩtwo atĩ Mwathani no, na nĩwe warehe ũhonokio Isiraeli na Jerusalemu, no amwe nĩ mareganaga nĩ kũhũthia, reke tuge nĩ kũhũthia rĩngĩ mahũthĩtie, marĩ na matanya mao marĩa monaga abataire gũkorwo okĩte namo. So nĩ maikaraga meciria-inĩ mao mationaga Jesũ akinyanĩire nĩ gũkorwo arĩ mwana wa carpenter, na mũhũthania ũcio ũgatũma mone aca. So ndenda tũthiĩ tũgĩcokaga ũguo ndĩmuonie harĩa gĩtũmi kĩa andũ aya makene mũno. So tũgũthiĩ ibuku-inĩ rĩa Hagai 2, tũkwanjĩrĩria hau 1. Namba cia gũtara nĩ 1086. Na atĩrĩrĩ, mũthenya wa 21 wa mweri wa 7-rĩ, Hagai ũcio mũnabii agĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova akĩrwo atĩrĩ, arĩria Zerubabeli wa Shealtieli, barothi wa Juda na Joshua wa Jehozadaki, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, ona andũ arĩa othe matigarĩte kuo, ũmere atĩrĩ, nĩ andũ arĩkũ matigarĩte thĩinĩ wanyu arĩa monire nyũmba ĩno yakwa rĩrĩa yarĩ na riri wayo wa mbere, na rĩu marakĩmĩona ihana atĩa? Githĩ rĩu mũtigũkĩmĩona atĩ ihana o ta kĩndũ gĩtarĩ kĩene? Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩno prophetess Hagai araria ciugo ici, yakoretwo ihinda rĩrĩa temple yakoretwo ĩrĩa yakĩtwo nĩ King Solomon yatharũrio hĩndĩ ĩrĩa gwatahĩtwo, na nĩ yacokire ĩgĩakwo ihinda rĩngĩ, na andũ arĩa marĩ kuo makĩmĩaka na arĩa makĩrĩ anene marakĩmonita marĩ Ezra na mũndũ ũgwĩtwo Nehemaya. Na marĩkia gũgĩaka nyũmba ĩno, ndĩarĩ na ũgoci ũcio matũire monete, tondũ nĩ ũkũigua Hagai amoria atĩrĩ, nĩ andũ arĩkũ matigarĩte thĩinĩ wanyu arĩa monire nyũmba ĩno yakwa rĩrĩa yarĩ na riri wakwa wa mbere. Praise God. So hĩndĩ ĩyo mationaga ũgoci ũrĩa watũire kuo, na nĩ ndũmĩrĩri yakinyĩire Hagai, nĩ gũkorwo nĩ matanyĩte atĩ ũgoci ũcio nĩ ũgatuĩka wa gũka. Na hĩndĩ ĩno tũgũthomaga ibuku rĩrĩ rĩa Luka, ngwendaga
kiria giatumite maruhie muno ni gukorwo ru ni matauka. Praise God. Ati riri ucio matuire metereire ni watuika wa gukinya. Hindi ria ndari thukuru ni ndatuire ndiuragia niki giatumire makene uguo muno na ndiataukaga. Na ni ndatuire ndiuragia tondu yakoragwo yandikitwo the triumphant entry in Jerusalem. Praise God. Na ni ndatuire ndiuragia atiriri kariki kuingira guku Jerusalem guri gwa gukunguyo na unene u. Na nigukenera Ngai ni gukorwo ati nowe uguragia maundu make o hindi ria yakinyanira. Praise God. Na andu acio ni makikarire uguo tondu onao mationete riri ucio. Praise God. Na nitugucoka ibuku-ini ria Ezekiel tuone kiria giatumite ugoci wa Jesu, ugoci wa Ngai utuike wa kwehera hekalu-ini. Praise God. Tugucoka ibuku-ini ria Ezekiel, tutiguthoma yothe tondu ni ndaihu, no mundu angiona time no athie ethomere. Praise God. Ibuku-ini ria Ezekiel ni riaragia uhoro wa maundu maria mahanikire hindi iyo na Ezekiel agitaririo ni Jehova ni eragwo na kerwo maundu maya nimo matumite njire ngoro muno na Ngai aketerera andu acio matuike a kwirira na matirerira. Praise God. Na magakorwo mathahitie kigongona kiu kia Ngai, magakorwo magika maundu mari magigi. Praise God. Maundu matarakenia Ngai na akona ndangiturania nao. Mwathani agocwo. Na keriri wa Ngai uria tuonire ungikorwo ni uthomete hindi ria hekalu yatuikire ya kwamurwo ihinda-ini ria King Solomon, ni tuonaga Ngai ni atuikire wa guikuruka na agituika wa guikara gikaro kiu akirwo na ni kwari na ndogo. Na ni tuonaga ungicoka uthie uthome uhoro ucio, ni tuonaga Ngai akirwo ni mundu ugwitwo Solomon agithaithanirira ruriri rwa Israeli akiuga ati riria magoka megwatire hia cia kigongona na marire matengeretio ni agatuika akumaigwa, magigakorwo mari ahotu ni magatuika akuheo irio. Praise God. So ugoci wa Ngai ni wakoragwo hekalu-ini ino na maundu maria andu acio mekaga ni matuikire makuiria Ngai ngoro nake agituika wa kuhunduka. Mwathani agocwo. So maundu macio turamona ibuku-ini ria Ezekiel 7 ugithoma ona kwanjiriria 6, 7, 8 na nginya 9. Mwathani agocwo. Ni uguthie uthie uthome please nigetha uthikiririe maundu maria Ngai aratariria Ezekiel maria matumite Ngai atuike wa kwehera gikaro-ini kiu. Mwathani agocwo. No ni guthoma kiria Ezekiel 10 na ni ngwanjiriria verses 18. Mwathani agocwo. Namba ya cia gutara ni 971. Naguo riri wa Jehova ugicoka ukiuma iguru ria hinguro ya muromo wa nyumba iyo ukirugama iguru ria akerubi. Nao akerubi makiambararia mathagu mao na iguru makiambatana iguru moimethi. Ngimeonera na maitho makwa riria moimagarire namo maguru matwaranaga nao me miena-ini yao, nao makirugama muromo-ini wa kihingo kia mwena wa irathiro wa nyumba ya Jehova. Naguo riri wa Ngai wa Israeli wari o kuu iguru riao. Kiu nikio kiumbe kiria kiri muoyo kiria ndonete ki muhuro wa Ngai wa Israeli riria ndari o kuu gukuhi na rui rwa Kefari, na ngimenya ati nio akerubi. Mwathani agocwo. Tugukinya hau 20 tondu ni ndenda tuthome kiria chapter 11.
hau nĩ tuona atĩ riri wa Ngai nĩ wakoretwo wauma hekaru-inĩ harĩa watũire the holy place, tondũ twĩragwo nĩ kwarĩ the holy place, the most holy place. Mwathani agocwo. Na rĩu ũgoci wa Ngai nĩ wakorwo nĩ wauma na nĩ warũgama the east gate. Praise God. Rĩu nĩ gũthiĩ ũthiĩte ume gĩikaro-inĩ kĩu kĩa temple. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũthoma Ezekiel 11 nayo nĩ verse 22. Hĩndĩ ĩyo akerubi makĩambararia mathagu mao, namo magũrũ macio ma ngari magĩkorwo me mĩena-inĩ yao, naguo riri wa Ngai wa Isiraeli waikarĩte igũrũ rĩao. Ningĩ riri ũcio wa Jehova ũkĩambata ũkiuma kũu itũũra-inĩ gatagatĩ, ũkĩrũgama kĩrĩma igũrũ o kĩu kĩarĩ mwena wa irathĩro wa itũũra. Nake Roho akĩcoka akĩnyambararia na igũrũ, nakĩo kĩoneki kĩu gĩakwa ngĩona ta ndatwarĩtwo nĩ Roho wa Ngai, nake akĩnginyia kũrĩ andũ arĩa matũire marindũrĩtio, o acio matũire kũu bũrũri wa Karidei. Nakĩo kĩoneki kĩu ndonete gĩkĩnjũrĩra. Mwathani agocwo. So nĩ tuona atĩ rĩu ũgoci wa Ngai nĩ wauma hau kĩhingo-inĩ, nĩ watuĩka wa gũthiĩ na mwena wa irathĩro, o kũu kĩrĩma igũrũ kĩu kĩarĩ mwena wa irathĩro wa itũũra rĩu. Mwathani agocwo. Na kĩrĩma kĩu nĩ kĩrĩma kĩu tũrona kĩa mĩtamaiyũ, na nĩkĩo ngwendaga tũcokete na thutha o ũguo, nĩgetha tuone gĩtũmi kĩa Jesũ kwenda gũtũũra athiĩte kũhoera kũu kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa mĩtamaiyũ. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ agĩikũrũka aumire na the east gate. Mwathani agocwo. Na noyo acoka kũhũndũkĩra. Mwathani agocwo. O harĩa athiĩrĩire noho Jesũ atuĩka wa gũcokera. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo rĩu kwarĩ na kũrũhia kũnene atĩ rĩu maũndũ marĩa moragio nĩ Hagai arĩ ndũmĩrĩri makinyagĩrio kuma kũrĩ Jehova, atĩ kana riri ũcio nĩ muonete rĩngĩ. Mwathani agocwo. Nĩ gũkorwo nĩ rĩu nĩ watuĩka wa gũcoka. Na nĩkĩo matuĩkire a gũkena mũno, makĩrũhia na makĩara nguo ciao, na nĩkĩo tũinaga rwĩmbo, tũinaga hĩndĩ ĩyo ya makĩndũ. Mwathani agocwo. Ĩtagwo hĩndĩ ya makĩndũ, tũkĩririkana hĩndĩ ĩyo nĩ kwaragwo the palms. Mwathani agocwo. Tũkĩririkana hĩndĩ ĩyo ũgoci wa Ngai watuĩkire wa gũcoka nyũmba-inĩ yake. Na maũndũ o marĩa matũmĩte Ngai atuĩke wa kuma hekaru-inĩ yake, no mo mau acokire wa gũtũngwo nĩmo hĩndĩ ĩyo aingĩrire hekaru. Mwathani agocwo. Tondũ amakorire o magĩka thũgũrĩ. Na ũngĩthoma hau Luka o ũguo wendere, nĩyo tũgũthomaga Luka 22, nĩ ũgũthoma wone atĩ Luka 19, nĩ ũgũthoma wone atĩ maũndũ marĩa matũmĩte ũgoci wa Ngai ume hekaru no mo mauma Jesũ acoka wa gũkora. Mwathani agocwo. Na akĩmera atĩrĩrĩ, akĩmaingata na akĩmera hekaru ĩno no nduĩke wa kũmĩmomora na yakwo na thikũ 3. Mwathani agocwo. Nao matiatuĩkire a gũtaũka nĩ atĩa. Mwathani agocwo. So rũciinĩ rũrũ rwega tũrotuĩka wa gũthuthuria ngoro citũ, tuone kana nĩ tũratũma ũgoci wa Ngai ũtuĩke wa kũhũndũka ngoro-inĩ citũ, kana nĩ ũratuĩka wa gũikara. Mwathani agocwo. Nĩ tũreka maũndũ marĩa maratuĩka ma kũhũndũra ũgoci wa Ngai nginya hekaru-inĩ yake. Mwathani agocwo. So ũguo nĩguo ngwenda twĩrute tũmenye kĩrĩa gĩatũmĩte andũ acio matuĩke a gũkena mũno na marũhie rĩrĩa monire Jesũ Kristo arĩ ndigiri-inĩ agĩikũrũka aumĩte na mwena wa east agĩikũrũka Jerusalemu. Na nĩ twakĩona rĩu ũrathi ũrĩa warathĩtwo nĩ watuĩka wa gũkinyanĩra.
Nindacokia ngatho muthamaki wa thamaki ni undu wa kiugo giaku kiria wareka njarie. Thengio Ngai ni gutugaithia. Thengio Ngai ni undu wa uge waku Jehova. Ndagucokeria ngatho, ndagutia ona ndakwambararia. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarario muno. Thengio Ngai, thengio muthamaki wa thamaki. Thengio ni undu wa maundu mothe maria wikaga na maundu mothe maria utukinyagiria Jehova. Na ni undu-ini wa ritwa riaku Ngai Ithe, Ngai Murio ona Ngai Roho Mutheru twahoya na gucokia ngatho. Amen. Tusimame tunapoalika Pastor Wainaina. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũhũ gũturagia ndu ngeta na igũrũ, ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũhũ gũturagia ndu ngeta na igũrũ, ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai. Jehova Ngai mwene hinya wothe, ndatia ritwa riaku na ndariambararia, ndanyiha mbere ya uthamaki waku ihinda rĩrĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndongorio na ndungatwo nĩwe thĩinĩ wa Kristo Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Nĩ tũkũina rwĩmbo namba 46, nyĩmbo ici cia roho cia kĩroho. Rwakwa nĩ rũkũrũ hanini no nĩ rwega nĩ tondũ he maũndũ rũndirikanagia atĩ rĩtwa rĩa Jehova wa Ibrahimu nĩguo tũkũina, na nĩgetha rĩtwa rĩu rĩtũrutĩre wĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩa Jehova wa Ibrahimu nĩ rĩtheru na maana nĩ rĩamũre, nĩerire Musa ire rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ wĩna itherũ tondũ rĩga rĩa kwĩhire na Nazarũ na makĩona ũtira Jehova na ndiakũnĩgire mekire ũrĩa mũtherire na cia Jakubu nĩcieyonete ũhoti wa Ngai ũmĩtwo Musa Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩonwo
cianyu ciendete nake Ngai no egwika maundu manene. Reke tuikare thi. Ha maritwa njitagwo Pastor Wainaina, ngagoca Ngai ni tondu wa kuhonokia kuhe ihinda ringi ria gukorwo thiini wa kigongona, na ngamenya ni guthurwo thuritwo na ngamurwo ndungate Ngai nginya mahinda ma marigiririo. Ndi umwe wa andu aria meguitiririo maguta thiini wa kigongona giki, koguo ndirakoragwo ndi rungu rwa maguta ma Bishop Dr. John Githire, no riu ngukorwo ndi thiini wa maguta. Amen. Ni kuri uhoro wa rungu na ni gukorwo uhoro wa thiini, koguo ngakenera Ngai ni tondu ngukorwo ndi thiini wa maguta mau ma Ngai. Amen. Na thiini wa maguta mau ndiguonagia uhoro wa zebra crossing. Zebra crossing ikagirwo highway-ini kuria ngari irathi speed igathi ihenya inene muno, na ndonio zebra crossing ndarigwo atiriri maguta maya ndirendwo thie kahora ai kana ni urendwo thie kahora ai tondu ni maguta ma Ngai. Amen. Iguru riaritie rikauga ni maguta make, ithui ni gweterera tugweterera. Isaia 55 na muhari wa 11 ndende tuigue uhoro tiganite, na haha no ukorio wi thiini wa Roho Mutheru muno nigetha understand undu uria ndirenda kwaria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni tondu thiini wa thi ya kiroho, thiini wa thi no turi tukinyangite, tuonaga maundu na maitho maya maitu, tukona ni twaingira ngari, ni twakuo, ni twakinya, tukona ni tuoka, ni twatonya kigongona, ni twaikara thi, no kando no guo tutionaga undu ungi. No thiini wa thi wa kiroho, reke inyambe ndimwire, ni kuri maundu maingi muno maritu makoragwo magikika ihinda, ndagika ona mathaa, na Ngai akimenya andu aya ndikumonia, ndikumahingura maitho ma kiroho muthenya nigetha matigathie makionaga kuria mohairio ni Saitani, tondu tuonio maundu macio ona tutingiuma nyumba. Ni tondu ni ugukora kuria uigua gwitagwo black spot, ugakoraga kuu mbuto ya Saitani ikarite mwena uyu iraita mata ni undu wa thakame. Koguo Ngai akimenya ndamuonia thi ya kiroho ria hana uhoro wa kuma guku guthie thika, mugutura nyumba mutiri hindi mukaumira. Koguo ni kuri na uhoro wa thi ya kiroho turabata tuiguithanie nayo muno nigetha Ngai ikare agituguragiria maundu maria me hitho-ini nigetha tuhote guthie rugendo. Nikio ndirauga uhoro ria ngwaria ni muritu hanini, no ni ugutaukwo waingira thiini wa roho, meri ya Roho Mutheru, ni tondu turabatara tuikare roho-ini tungionio maundu maria maturigicagiria utuku mugima kana maria marathagathagwo iguru ritu, ona tungiraraga tuikaire thi twambiririe kwaga toro, ni tondu thi ya kiroho maundu maria turonio ni maundu me magigi na ni maundu ma gwitigirwo. Ngai akamenya haha ndikumuonia, no ni atwirite tumuhoyage hingo ciothe, na twamuhoya ni egutwehereria mitego, twamuhoya ni egututongoria na ni egutwika maundu mega. Ngacokeria Ngai ngatho ni tondu o uguo tukite tugakinyio ni Ngai, ni mahoya ukuhoete, ni mahoya manahoyo kigongona-ini giki ati guku gutiguthiku andu matigukua. Koguo ihoya riu ni tondu rihoetwo, Ngai agatema njira na kanya ga kuhota guka thiini wa nyumba yake. Koguo ndenda tu understand thi ya kiroho ni ta kuga ati muthenya wa umuthi, tondu tungiaga ku understand thi ya kiroho no tukorwo tucereirwo hanini. Twaigua ritwa ria Jehova ni itheru, ni inene na ni riamure, twagirirwo ni kugia na uhoro wa gwitigira Ngai mahinda me mothe, tugie na witigiri wa Ngai, andu a Ngai, tutigaikare uguo tu ta andu a nduriri, ni tondu Jehova Ngai ni mwaki ucinanaga, na turabatara tuikare na witigiri munene muno meciriria-ini itu, mikire-ini ya maundu, na nigetha Ngai etikire gututungata. Twinyihirie Ngai muno na twinyihirie Ngai muno, reke ndimwire tondu tutikamenyere Ngai, ni tondu Ngai ni mwaki ucinanaga. Thiini wa buku ino ya Isaia 55 na muhari wa 11 irauga uguo noguo uhoro uria ukoima kanua gakwa ugaikara, uhoro ucio ndukanjokerera oro uguo tuhu, ni kuhingia ukahingia undu uria nyendete wikwo, na urute wira uria ndaurekirie wagire wega. Ati uhoro uria umaga kanua-ini ka Jehova
nĩ mũĩ maandĩko maya nĩ kanua ka Jehova. Ũhoro ũrĩa ũhunjĩrio kuuma rũcinĩ, ona ũguo wahunjio nĩ mũyuthi, ona ũyũ ndĩrahunjia, na ũrĩa ũgũkorwo kuo thĩinĩ wa ũthĩnjĩri, umĩte kanua-inĩ ka Jehova. Na ndũrĩ hĩndĩ ũhoro ũyũ ũgũcoka kwĩ Ngai tũhũ. Koguo ũndũ ũrĩa twĩrwo twĩmenyerere, tũgaikara tũũmenyereire ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ wacoka kwĩ Jehova, Ngai nĩ ekuona na nĩ mekwĩrĩtwo. Andũ aya nĩ marĩirio, andũ aya nĩ maiguĩte, nĩ tondũ ũhoro ũyũ umĩte kanua-inĩ ka Jehova, tũkawaria nĩgetha ũingĩre matũ-inĩ makwa na maku nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩake. Koguo tũkorwo tũgĩtigĩra Ngai mũno mĩkĩre-inĩ ya maũndũ na mĩcirĩrie, tũtigeke maũndũ oro ũguo ta twamenyerire Ngai, ũndũ ũcio no ũkorwo ũtarĩ mwega. Na nĩ tũgũcoka tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 68, na nĩ ngũrĩkĩrĩria na Isaia 28 nĩgetha njikare thĩ. Na thĩinĩ wa Thaburi ĩno 68 na mũhari-inĩ wa 17, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 693, nĩkĩo ndĩrauga ũhoro-inĩ wa kĩroho, maũndũ marĩa mahithĩtwo, ithuĩ nĩ kũingĩra tũingagĩra kĩgongona-inĩ, na tondũ tũrona na maitho ma mwĩrĩ maya tuonaga namo, nĩ kũrĩ ũndũ ũkoragwo wĩkĩkĩte thĩinĩ wa kĩgongona, na nĩ tũrabatara tũikare twĩmenyereire mũno mũno tũkĩaria, ona hĩndĩ ĩrĩa tũraruta mawĩra gũkũ ma gũthambia, ona hĩndĩ mũrathambia kateni ici, mũmenyerere tũnua twanyu mũno, tondũ kĩgongona nĩ kĩrĩ matũ, nĩ kĩiguaga. No mũrute wĩra mũnene mũno, na mũraika ũrĩa ũtũmirwo nĩgetha asupervise wĩra ũcio, acokia riboti kwĩ Ngai, andũ acio matinda magĩtwarithia ngari cia toy, matinda magĩtwarithia tũkari twa toy ũguo makĩhũraga kona, riboti yakinyĩra Ngai, ũguo nĩguo tũkuonwo. Koguo mũndũ aingĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ harĩa nja gũka thĩinĩ, tũgakorwo twĩ-engagĩte tũnua twitũ ũhoro wa kwaria maũndũ matagĩrĩire, tondũ kĩgongona nĩ kĩrĩ matũ na nĩ kĩiguaga. Amen. No kũmũririkania nĩgetha twĩtigĩre kĩ? Tũingĩra harĩa ũguo he mũraika ũkoragwo ũikaire harĩa na karatathi akĩandĩka marĩtwa, na niĩ ndiũĩ akoragwo akĩandĩka atĩa, ona ndiũĩ amacokagia rĩ. Koguo twaingĩra thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, tũgakoragwo twĩmenyereire mũno mũno, tũtikaingagĩre na maũndũ na iũndũ, tũtikaingagĩre na meciria maitũ, tũingĩrage tũharĩrĩkĩte mũno. Au ũhoro wa mũraika ũikaraga harĩa nĩ kuonio netio, tamenya he mũraika ũkoragwo harĩa, ũkĩingĩra gũkũ ũgakorwo wĩmenyereire. Nĩ Isaia, nĩ Thaburi 68 na mũhari nĩ 17. Ngari cia Ngai cia ita nĩ 10,000 maita merĩ, nĩ 1000 na 1000, Mwathani gatagatĩ-inĩ gacio. Atĩ ngari cia ita ciratuĩka nĩ 10,000 maita 1000. Ndĩna mũrata Jesũ ndirĩ kĩndũ itarĩ, nĩakĩrĩte arata kwa 10,000. We ihũa rĩa njata ya nĩakĩrĩte arata kwa 10,000. Aninagĩra kĩeha na mathĩna mothe, we ihũa rĩa gĩtuamba njata ya kĩoki, nĩakĩrĩte arata kwa 10,000. Ngari cia Ngai cia ita nĩ 10,000 maita merĩ, 10,000 maita 10,000, icio nĩ 100,000,000 ngari cia ita cia Jehova. Koguo kĩgongona gĩkĩ tondũ nĩ gĩtũmĩirwo ngari cia ita cia Jehova rĩ, gatagatĩ ga icio 100,000,000 rĩ, na itikinyĩte hau nĩ irauga nĩ 1000 na 1000. Koguo ithuĩ andũ a Ngai tũrĩ agĩtere, no tũtingĩona na maitho maya ma mwĩrĩ. No ũngĩingĩra meri-inĩ ya kĩroho, ta ũrĩa Elisha hĩndĩ ĩrakoretwo nĩ ya thigari cia Asuriata, arahoire Ngai ko tangĩhingũra mũndũ ũgwĩtwo Gehazi maitho, nĩgetha one gatagatĩ-inĩ gaitũ arona thigari ici, no thigari cia Jehova iria itũrigicĩirie nĩ 1000 na 1000. Koguo gatagatĩ-inĩ ka ndungata ciake, riumaganĩro na ihũndũkĩro, mĩrutĩre-inĩ yake ya wĩra, nĩ kũrĩ na ita rĩa Ngai rĩtũrigicĩirie. No nĩ tũrabatara tũikare wega nĩgetha tũtikarakarie Ngai, nĩgetha ndaka withdraw ita rĩake kuma kũrĩ ithuĩ. Mwathani gatagatĩ gacio,
uhoro uria wa Sinai ri ni muku handu haria hamure ati uhoro ucio wa itaria Ngai ri uhoro ucio wa haria Sinai mundu gwitwo Elisha onagio ri uhoro ucio ni muku thiini wa handu haria hake hamure koguo ndirenda tuone maundu na kiroho tuone ati ni turigiceirio ni ita inene tukiina ritwa ria Jehova Ngai ni itheru na ni riamure tumenyage undu ucio ti kinyururi undu ucio ni undu wiho na riu twaikara turia Ngai arenda Ngai ni njui ni agwika maundu manene na maundu ma utugi undu ucio ndiramwira utangikorwo wi roho-ini undu ucio no wage kunyita no Kristo wa Ngai ni njui ni aguguteithia ni ukunyita tarekei tuingire Isaia 28 muhari ni wa 5 na namba cia maguru-ini ni 840 nigetha tuigue uria Ngai arenda kuga ibuku riri ria Isaia hindi ndiraheirwo ni last week na hindi ndageririe kurithoma ni ndarituheirwo muno tondu nie ndiaiguire kindu ngiricokera ningi rita ria keri ndiaiguire kindu haya na ni araitiririo maguta atuike pastor na ndaraigua Biblia uyu nake kare mundu ainaga nduguthi uthome unjire kohoro kanini na kangi kanini utaitiririo magutari uthi uthome nawe unje tondu Ngai ureke no nginya tumwitigire ni tondu Ngai uti wa guthakwo nake arakuonia ibuku uthome no akamenya na ni uguthiurukanga ni tondu ithiti kanua gake na twaigua kiugo giake ni kimucokagirira giticokaga uguo tuhu no kiramucokerera na njira iriku tondu kiariirio handu haria hagiriire gikario ni undu uria ni mundu uria wagiriire na gikario ihinda riria riagiriire ni murona nie ta njagiriire koguo ni gigucoka kwi Ngai kihingitie uria gioka gwika nake Ngai amurathime ni tondu ni muonete uguo na Ngai ni ekumwika maundu mega na tondu tu muraigua ngiuga o tunini na ngauga Ngai akurathime ndukoe kaundu kau oro uguo Ngai ni egukurathima ni Isaia 28 na muhari wa 5 na hindi ndireciragia uhoro uyu ni ndirari na ihoya ria bururi ngaigua ngicakaya ni tondu wa bururi wa Kenya ni tondu wa maundu matiganite tondu ni twatuirwo atiriri bururi tugituo mathanwa makurwa bara namo ya Ngai koguo undu ucio hindi ndirahoyaga ni ndiraiguaga ukingitera hinya na ndirona kiria kiratumite ndehwo thiini wa ibuku ria Isaia 28 na muhari wa 5 tuguthoma hau nginya muhari wa 6 na gituithania hanini itanathoma mundu gwitwo Samson ari ndungata ya Ngai na Samson akoragwo na hinya wa Ngai no roho wa Ngai ni waikurukaga kuri we kwa mahinda ugaikuruka kuri we ni tukuona hindi ria athiete akahingirwo itura akarara o kuria ararire agikiuma agikora itura ni hinge na kihingo ni kihinge roho wa Ngai ugiikuruka agikirwo hinya moko make akimunya kihingo ta kiria gigiikia kirima-ini na agithira kuria athiaga Samson ukona na hinya ucio wake anyita ruthia rwa bunda akiuraga andu aingi muno na ruthia ru rwa bunda ni tondu hinya wa Ngai ni waikuruka thiini wake Samson tukona ni anyita mbwe 300 acioherera miting'oi agacina ngano ya Filisti tugoka kwi mundu gwitwo Balamu eciritie ni kuruma Aisiraeli hinya wa Ngai waikuruka kanua gake gakahingicithanio agekora handu ha kurumana ni kurathimana arathimana Elija nake na Elisha magikorwo me situation ine ta icio hindi ria maringaga ciama ni tondu ni hinya wa Ngai waikuruka na muthenya wa muthi thiini wa gikaro giki toguo twathoma thiini wa thimo 68 na muhari wa 17 hinya wa Ngai ni wikurukite thiini wa kigongona giki kiugo giki turaria gitimucokerera tu ni tondu thiini wa Kenya kwina muthamaki na turito tuhoyagire ki athamaki na ringi ni uthia kuhoya ukarigu igwira Ngai atia uhoro wa Dr. President William Samoei Arap
ukahoya ukarigwo ukuhoya atia ni tondu wi mundu na ni urendo uhoere muthamaki ukarigwo kuhoya atia. Amen. Na ibuku ria Isaia 28 ni ryo riraria uhoro ucio wa roho wa Ngai kuingira mundu. Na riu ri ihoya riria ndirae nario ni kuhoya atiriri ni tondu we Ngai wi muthamaki wa athamaki ri uingire thiini wa muthamaki wa Kenya, uingire thiini wake uthamake wi thiini wake. Amen. Tondu aingira thiini wake agithi kuga kiugo kiuru ni gikugarurwo no ni Ngai, agithi gwiciria meciria moru meciria mau makagarurwo no, agithi kuoya ruhiu rwake hihi ni tondu ni arakarire uhoro ucio gatuika wa kugirio ni Ngai ni tondu Ngai ni aingirite thiini wa muthamaki ucio ni tondu we ni muthamaki wa athamaki. Tuingire thiini wa ugitiri wa Kenya, the security of Kenya. Ngai githe ndari jeshi yake muci wa matuini, jeshi itahutikaga, jeshi nene. Rucini ruo mothe Ngai etikire guikurukia jeshi ya muci wa matuini kwi jeshi ya Kenya ugitiri-ini o wothe, nigetha o mareciria ni kugitira mara no jeshi iragitira mu Kenya ni jeshi ya muci wa matuini. Amen. Na muci wa matuini ni kuri na iciriro inene muno, iru riothe ni rigaturio mbere ya Ngai o ria mundu o mundu, na githi gutikire na andu maracira kure iguru araika magatucirira magacira ona nene wa iguru gicira ni tondu wa mehia maria twikite. Iru riothe ni rikaunwo mbere ya Ngai. Ngai etikire kuingira thiini wa acirithania a Kenya nigetha andu a Kenya mone kihoto, nigetha maundu maria mogomanitio Kenya matuike ma kuigwo raini. Kiugo kia Ngai giatuika ni kimucokagirira na giticokaga o uguo tuhu. Ndiuika ni witikanitie nani ndaigua wetikia ati itari kinyururi 28 na muhari wa itheno reuga atia muthenya ucio ri Jehova munene wa ita niwe ugatuo tari we taji iri riri na kiremba kia ugemu hari matigari ma andu ake aria magakorwo matigarite. Ati niwe ugatuo ta ari, niwe uratuo tari muthamaki thiini wa Kenya, niwe uratuo tari security, jeshi yake niwe uratuo tari security thiini wa bururi wa Kenya, thiini wa matura maitu, thiini wa kigongona giki niwe uratuika ta ari. Kwoguo mumenye ati hinya wa Ngai uikurukite na gikiro kinene muthenya wa muthi ihinda ri na ndagika ino, tondu kiugo giake gitikumucokerera uguo tuhu, na atuika ta roho wa gutuanira cira na kihoto hari mundu uria uikaraga cira-ini. Ati hari mundu uria uikaraga cira-ini jaji aikarite agitua kuogomia cira, Ngai aingirite thiini wake, kana unene wa iguru uingirite we thiini wake. Kwoguo ariguaga agitua cira agatua uria ategwiciritie ni tondu thiini wake ti woratua cira, no ni kuri no nene wa iguru uingirite thiini wake agatuika wa gutua cira. Ona atuike hinya wa andu aria mahunduraga ita ciatho cia kinya o kihingo-ini. Kwoguo horo-ini wa security Jehova Ngai ni aroneka agituika wa kuhundura thu ciothe iria ciukaga igakinya kihingo-ini cigiuka gutunina igiuka gutwananga. Kristo wa Ngai ni egutuika wa gutugitira. Ndahoya Ngai atuike wa gutuikurukiria hinya, atuikurukirie o mundu security yake muthenya o muthi ona guthie na mbere. Tuikare tuharirikite ni tondu wa maguta maria Ngai meguitiririo ndungata ciake, na tumenye ni hari na zebra crossing. Kwoguo tuthi kahora miariria-ini, mecirĩria-ini ya maundu na mĩkĩre-ini ya maundu. Tureke Ngai athane. Ritwa ria Jehova wa Iburahemu tutikuine tuikarite thi nierire Musa ige ni mundu ri na itheru tondu ri hinya oro ria maiguire na matu na makiono ti wa Jehova matia urekire mekire oria mundu
Ngai nĩ ũrĩ hinya, Ngai nĩ ũrĩ ũhoti, tũteithie gũikara ta kiugo gĩaku Mwathani, no tũharĩrie gũkona muoyo wa tene na tene, na thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, and amen. Brother Delito. Amen, amen. Kanitha Mwathani agocwo. Jesu akumio muno Jesu. Iko guo. Amen. Andu kana njike nderwo ni bishop ati kugo ndikwirwo bye bye. Oh, amen. Guoko kuo rio oh. Rĩrĩa Jesu wakwa wanjĩrire ngwetagĩrĩre, no kĩnjĩra ũgoka ta mũici, no kĩnjĩra ndikananoge na niĩ. Ngwetereire Baba nĩguo coke, itorĩa rangĩri metagĩrĩra gũthere, itorĩa rangĩri metagĩrĩra rũcinĩ. Atheru othe matũraga metereire toro guo, iminoga na minyamaro na niĩ ngwetereire itorĩa rangĩri metagĩrĩra rũthere, itorĩa rangĩri metagĩrĩra rũcinĩ. Rĩrĩa Jesu wakwa wanjĩrire ngwetagĩrĩre, no kĩnjĩra ũgoka ta mũici, no kĩnjĩra ndikananoge. Ngwetereire Baba, ngwetereire Jesu nĩguo coke, itorĩa rangĩri metagĩrĩra gũthere, itorĩa rangĩri metagĩrĩra rũcinĩ. Mathĩna rĩmwe mayagĩra, ngĩrirĩria ũcoke na ihenya, ngakirĩrĩria nĩ kũmenya wĩra wakwa ndũrĩ ũrathira. Ngwetereire Jesu, ngwetereire Jesu nĩguo coke, itorĩa rangĩri metagĩrĩra gũthere, itorĩa rangĩri metagĩrĩra rũcinĩ. Amen, amen. Haleluya. Gweterera Ngai. Haleluya. Wĩini wa rwĩmbo aroiga atĩ gweterera Ngai, tũrĩa mũrangĩri etagĩrĩra gũkie gũthere. Bwana apewe sifa. Tũrai mwetereire Ngai. Haleluya. Ndũkananoge gweterera Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai tũrĩrogocwo mũno. Amen. Thĩinĩ wa Isaya 26 harĩa mũhari wa 4, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ati tũrai mwĩhokete Ngai tene na tene. Bwana apewe sifa. Tũrai mwĩhokete Ngai tene na tene, nĩgũkorwo Jahu Jehova niwe rwaro rwa ihiga rwa tene na tene. Haleluya. Tũrai mwĩhokete Jehova tene na tene. Amen. Nĩgũkorwo Jahu Jehova. Bwana apewe sifa.
Jeremia mundu uretwo Isaia ne ahuthagira kiugo giki Jahu Jehova ni kuga atiriri ati mwathani we mwene. Haleluya. Jahu Jehova mwathani we mwene niwe rwaro rwa ihiga rwa tene na tene. Bwana apewe sifa. God himself. Amen. The Lord himself. Jahu Jehova niwe rwaro rwa ihiga rwa tene na tene. Haleluya. Turai tu mwihokete Ngai. Turai tu mwihokete Ngai. Haleluya. Wikole urutagira wira tura tu mwihokete Ngai. Bwana apewe sifa. Ni gukorwo Jahu Jehova niwe rwaro rwa ihiga rwa tene na tene. Amen. Bwana wetu apewe sifa kanisa. Amen. Niwega kwihokaga Ngai. Amen. Tora tumwihokete Ngai. Biblia iga wihoka tu Ngai. Ti thirikari ya Kenya wihokage tu Ngai. Haleluya. Hindi ya kwagia eho wihokage tu Ngai. Kwagia riua wihokage tu Ngai. Riria kwi besa wihokage Ngai. Ona riria gutari besa mwihokage tu Ngai. Amen. Riria gwi gikeno ukihoka. Riria kwina kieha wihokage tu. Isaia 26 verse 4 niguo eroiga turai tu mwihokaga Ngai. Amen. Nitora Ngai ritorogocwo kanitha. Amen. Hallelujah. Ona kone Januari tukehoka Ngai. Bwana apewe sifa. Ona twakinya December tugekorwo twihokete Ngai. Mwathani Jesu arogocwo muno. Ndiragoca Ngai wa matu-ini muno ni tondu ni ithuĩ atwihokeire. Bwana apewe sifa. Ni ithuĩ anene aria atwihokeire muthenya uyu wa umuthi. Bwana apewe sifa. Tigana na rucio to umuthi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tura wihokete Ngai. Haleluya. Ni Ngai ukwihokeire muthenya uyu wa umuthi. Ni Ngai ajihokeire nie muthenya uyu wa umuthi. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno. Haleluya. Amen. Tuigwe ikio kia Ngai ndeka nini. Thĩinĩ wa ibuku kuretagwo rĩa atirĩrĩri bũrũri kana Judges 302 page 302 atirĩrĩri bũrũri 6 na ngwenda tũrore harĩa 23 atirĩrĩri bũrũri 6 chapter 6 verse 23. Judges chapter 6 verse 23. Atirĩrĩri bũrũri 6:23 na nĩ ngũthoma. Iroiga atĩrĩrĩ ibuku rĩrĩ rĩa atirĩrĩri bũrũri 6:23 iroiga atĩrĩrĩ nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ ũrogĩa na thayũ tiga gwĩtigĩra ndũkua. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ndenda kũmwĩra igũrũ matu-inĩ nĩ gũkoragwo na Ngai ũrĩa waragia. Bwana apewe sifa. Haha hatirĩ mũndũ ũraria tiga nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene ũraria. Nĩ ũraria ciugo ici thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri 6:23. Haleluya. Nĩ Ngai wa igũrũ. Ngai witũ nĩ aragia. Ngai ũrĩa niĩ nyendete mũno nĩ aragia. Bwana apewe sifa. Ngai ũrĩa nyendete mũno nĩ arĩ kanua. Amen. Araria koiga atĩrĩrĩ tathikĩrĩria. Nake Jehova agĩkĩmwĩra atĩrĩ ũrogĩa na thayũ tiga gwĩtigĩra ndũkua. Bwana apewe sifa. Ĩno nĩ ndungata ĩtagwo Gideoni nĩwe ererwo ũguo. Bwana apewe sifa. Rĩu ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrerwo ũguo. Haleluya. Nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Theophilus Java-inĩ kĩrerwo ũguo. Haleluya. Tiga gwĩtigĩra gĩa na thayũ
ndũkua. Bwana apewe sifa. Nĩ Ngai wa matu-inĩ araria. Ngai ũrĩa waragia. Bwana apewe sifa. Aroiga atĩrĩrĩ, gĩa na thayũ. Hallelujah. Gĩa na thayũ. Ihinda rĩrĩa heho, gĩa na thayũ. Rĩrĩa kwĩ mbeca kana gũtarĩ, gĩa na thayũ. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ, ndũkua. Hallelujah. Ndũkua. Gĩa na thayũ. Na nĩgetha Ngai arie kiugo gĩkĩ ũngĩthoma harĩa 11 nĩ ũgũkora nĩ hĩndĩ ĩrĩa Gideon arĩ na thĩna mũingĩ mũno. Israeli rĩonetio thĩna mũno nĩ andũ metagwo Amidiani. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa mahandĩte mĩgũnda yao irio, Amidiani na Amaleki magoka makarĩithia, makanina irio icio ciothe. Rĩu kwarĩ na thĩna mũno. Nĩkĩo haha ũraigua akĩmwĩra gĩa na thayũ. Ndarĩ handũ hega. Ona nĩ gũkorwo akoretwo kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano. Bwana apewe sifa. Atĩ auhaga ngano akamĩhitha. Tondũ Amaleki nĩ mamonetie thĩna mũno. Nĩ mamahũrĩte ihũra rĩarĩ rĩnene mũno. Rĩu Ngai akiumĩrĩra mũndũ ũyũ Ngai etagwo Gideoni. Akĩmwĩra gĩa na thayũ. Hallelujah. Gĩa na thayũ. Ndũkua. Hallelujah. Ngai witũ aragia nginya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna mũnene mũno. Bwana apewe sifa. Hĩndĩ ũrona atĩ kwĩna thĩna mũnene mũno rĩ, Ngai witũ nĩ aragia. Hallelujah. Gĩa na thayũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ aragia. Bwana apewe sifa. Amen. Ngai witũ nĩ ekaga atĩa? Ngai witũ nĩ ekaga atĩa? Samueli wa kerĩ. O hau mbere hau kuma ũtathiĩ na kũu mbere. Samueli wa kerĩ 7. Ũigue Ngai witũ angĩrĩa kwaria nginya Ngai witũ nĩ atũmanaga. Hallelujah. Samueli wa kerĩ chapter 7. Harĩa verse 8. 2 Samuel 7:8. Taigua, oigue Ngai witũ atũmana ũrĩa ugaga. Ĩroiga atĩrĩrĩ. 2 Samuel, Samueli wa kerĩ 7 harĩ 8. Ĩroiga atĩrĩrĩ. Na rĩu tondũ ũcio nĩ wega ũkere ndunga kejokere. Na rĩu tondũ ũcio nĩ wega ũkere Daudi ndungata yakwa atĩrĩ. Jehova mũnene wa ita oiga ũũ atĩrĩrĩ. Ndakũrutire ciugo-inĩ cia mbũri ũtige gũcirũmĩrĩra nĩgetha ũtuĩke mũnene wa gwathaga andũ akwa a Isiraeli. Bwana apewe sifa. Amen. One Ngai no nĩ gũtũmana atũmana. Hallelujah. Atũmanĩra mũndũ wetagwo Daudi. Hallelujah. Ũguo Ngai angĩrega gũkũharĩria, Ngai no agũtũmanĩre. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Tuna Ngai mũnene, Ngai ũngĩtũmana. Hallelujah. Agĩtũmanĩra ndungata ĩno yake. Agĩtũma mũnabii. Mũnabii ũyũ ũratũmwo etagwo Nathani. Bwana apewe sifa. Nathani nĩ gũtũmwo atũmirwo kwĩ Daudi. Agĩtũmwo nĩ Ngai. Hallelujah. Akĩmwĩra thiĩ ũmwĩre. Hallelujah. Nathani thiĩ wĩre Daudi ndungata yakwa. Hallelujah. Nĩ Ngai ũrera Nathani ũrĩa gũthiĩ kwĩra Daudi mũthamaki wa Isiraeli. Hallelujah. Atĩ thiĩ ũmwĩre. Hallelujah. Thiĩ ũmwĩre atĩrĩ ndakũrutire ciugo-inĩ cia mbũri ũtige gũcirũmĩrĩra. Thiĩ ũmwĩre. Hallelujah. Thiĩ wĩre Daudi atĩ na niĩ ndakũrutire ciugo-inĩ cia mbũri ũtige gũcirũmagĩrĩra. Hallelujah. Thiĩ ũmwĩre nĩ Ngai watũmana. Nĩtwara Ngai witũ rĩrogocwo kanitha. Amen. Ngai nĩ atũmanaga na Ngai nĩ aragia. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Tũra twĩhokete Ngai. Nĩtwara Ngai tũrogocwo mũno. Tũra twĩhokete Ngai. Hallelujah. Tũrai mwĩhokete tu Ngai.
Ngai witũ nĩ aragia. Haleluya. Ngai witũ nĩ arĩkwarĩria. Ngai witũ nĩ arĩgũtũmanĩra. Bwana apewe sifa. Kwĩ heho, kwĩ riũa, tũratwĩhokete tu Ngai. Amen. Rũgamai na magũrũ manyu. Bwana apewe sifa. Amen. Ĩrĩa Jesũ wakwa wanjĩtire, wanjĩrire ngwetagĩrĩre, ĩno kĩrogoka ta mũici, no kĩnjĩra na noge ĩngwetereire, twetagĩrĩra Ngai ya kũmwĩtĩra ndungata ya Ngai. A very dangerous man of God. Bwana apewe sifa. Ndungata ĩnjĩraga atĩ tũtũre twetagĩrĩra Ngai. Haleluya. Na ũmenyire gatene. No njĩra tũtũre twetagĩrĩra Ngai. Amen. Brother Samuel Kioni, ũkawĩre andũ a Ngai. Amen. Gũtũra twetagĩrĩra tu Ngai. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda ya muoyo nĩ aũgae, tondũ cia andũ aingĩ nĩ kũgaya gĩko, gĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ, ũrĩa nĩ gũgaciarwo ehokeku, aimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ, nacio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, gĩkombe cia igongona rĩa Roho Mũtheru, maĩ mabatĩte makoiria thingu, nao ciana ithe witũ makoiga ameni, kũrĩa nĩ gũgaciarwo ehokeku, aimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia ndũire rĩao, mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩte thingo, na magĩkĩrwo thũmbĩ cia thahabu mũtwe, kũrĩa nĩ gũgaciarwo ira ehokeku, aimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Haleluya. Ngwĩra tũikare thĩ. Ngai witũ amũrathime. Njĩtagwo Brother Samuel na ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ Mwathani, nĩ anjĩkĩte wega na akahonokia, ũguo ndĩ na thayũ, ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai nĩ kũheo muoyo rũcinĩ rũrũ na kwĩhokerwo ũhonokio. Kwenda tũthiĩ na inyuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 23 mũhari wa 19, na tũkorwo tũgĩciria ũhoro wa mũciĩ nĩguo tũtigaga. Ndari 23:19, na tũgĩthoma hau ngwenda twĩcirie ũhoro wa andũ arĩa tũtigaga mũciĩ. Kũrĩ andũ tũtigaga mũciĩ magatũrorera mĩciĩ itũ, kũrĩ andũ
twĩhokagĩra mĩciĩ itũ, kũrĩ atumia mehokagĩra mũciĩ wao, aruti a wĩra, airĩtu, ndungata cia Ngai cia airĩtu, kũrĩ angĩ mehokagĩra mĩciĩ yao, ndungata ciao cia anake, mĩciĩ itũ, na andũ acio tũtigagĩra mũciĩ nĩo tũkorwo twĩhokeire maũndũ maitũ maingĩ, na ngwenda ũhoro-inĩ wa thĩ ya kĩroho, Jehova nĩwe ũkoragwo wĩ mũciĩ wa matu-inĩ, nĩwe twĩhokagĩra maũndũ maitũ mothe. Tũthome kiugo kĩa Ngai. Ngai ti mũndũ atĩ ahenanie, ningĩ ti mũrũ wa Adamu atĩ nĩguo ericũkwo. Bwana Yesu asifiwe. Githĩ akiuga ũndũ na age kũwĩka, ona kana arie ũhoro na ndawĩkĩre hinya. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtwathomerwo kiugo haha thĩinĩ wa Isaia 28, no Isaia 55, ũrĩa Ngai aririe ciugo ciake na agĩcirekia na mĩkaga sure ciugo icio itikamũcokerera itahingĩtie ũrĩa ciathĩrĩirio kuga. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo Ngai aikarire gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene na ndacenjagia na ndagarũrũkaga, ndahenanagia na ndahana ta mũrũ wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo ngĩciria ũhoro wa ciugo ici, kana ngĩciria ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũtigagwo mũciĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigĩtwo kĩgongona-inĩ. Andũ arĩa matigĩtwo kĩgongona-inĩ, kũrĩ andũ aingĩ mũno mathiĩte makaima kĩgongona-inĩ magathiĩ. Bwana Yesu asifiwe. We nĩwe ũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkehokerwo maũndũ ma kĩgongona, ũkehokerwo wĩra wa kĩgongona, o ta ũrĩa Ngai atacenjagia gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Nĩkĩo ũraigua haha hena ũhoro wa Adamu. Adamu nĩ acenjagia. Ũguo kũrĩ andũ mokaga gũkũ magacoka makaima magathiĩ, makona kũrĩa metĩtwo anga gũtimagĩrĩire. No twacoka twathomerwo kiugo thĩinĩ wa Isaia 28, nĩ kũrĩ matigari. Na ũmũthĩ nĩguo ndĩrenda tũmenye ũhoro wa matigari mau kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigĩtwo twĩ matigari, no tigĩtwo wĩ matigari ma kĩgongona kĩa Ngai, kana mũciĩ wa Ngai, kana kĩgongona kĩa Ngai, nĩgetha ũheanage ũhoro ũrĩa Ngai endaga ũheanwo, kana ũheanage ũhoro ũrĩa Ngai tu athanĩte ũheanagwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kana ũkaruta korogwo wĩ ũira wa kũheanaga ũhoro ũrĩa Ngai ehokeire kĩgongona gĩkĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ndungata ya Ngai Archbishop Dr. John Gĩthirĩ nĩwe ehokeirwo kĩgongona gĩkĩ, akĩhokerwo mũciĩ ũyũ nĩgetha ehokerwo nĩ Ngai, nake agacoka akarũmĩrĩrio nĩ Ngai andũ ake, arĩa andũ acio magakorwo me ũira wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩkĩo ũraigua Ngai aiga ndacenjagia. Ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo gũcenjia, tũtiagĩrĩirwo kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ twĩhokeirwo wĩra mũnene mũno. Nĩ twĩhokeirwo agũkaheanaga ũira, agũkarutaga ũira wa kĩgongona gĩkĩ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa gwa kĩgongona gĩkĩ ũgathiĩ ũkaima kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, he ũndũ ũtagakorwo ũhingĩtie. Warekeirio kĩgongona gĩkĩ, ndarekirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha ngakorwo ndĩ ũira, nĩgetha Kristo agĩcoka agakora arĩa arekirie kĩgongona-inĩ na agakora wĩra wake ũrutĩtwo. Ũguo ũhoro wa gĩtĩ kĩa Jehova, Ngai aiga atĩ Ngai ti mũndũ ahenanie, ningĩ ti mũrũ wa Adamu atĩ nĩguo ericũkwo. Ũguo tũtikae kwĩricũkwo, tũtikae kũgĩa na merirwa tondũ nĩ twokire kĩgongona-inĩ. Kũrĩ andũ aingĩ mekuma kĩgongona-inĩ na nĩ ũndũ wa nĩ ciĩtagwo magerio, kana ciĩtagwo mĩtihani.
nĩ harĩ kũgerio na nĩ harĩ kĩgerio. Ũguo ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩgerio. Igerio iria twĩgeragĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kũrĩ andũ aingĩ mekũra nĩ ũndũ wacio magwĩtaũkwo, na no nginya tũikare tũkĩgeragio, no nginya tũikare tũgĩturagwo, no nginya tũikare tũgĩakagwo. Ũguo tũtikae kwĩricũkwo, tondũ Ngai ndericũkagwo. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ tũrĩ andũ na thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ kwĩricũkwo, nĩ kũrĩ kũriganĩrwo, no Ngai aratwĩra we ndericũkagwo. Tondũ twĩtĩkĩtie Ngai ũcio ũtericũkagwo rĩ, ona ithuĩ tũtikae kwĩricũkwo, tume kĩgongona-inĩ tũtarutĩte wĩra ũrĩa twĩhokeirwo. Ũguo tũrĩ andũ a Adamu, tũrĩ ciana cia Adamu, no nĩ ericũkagwo. Adamu nĩ ericũkirwo akĩgarũrũka, watho ũrĩa ahetwo akĩrega kũhingia. Erĩtwo ndakae kũrĩa mũtĩ ũrĩa wĩ gatagatĩ, itunda ndakae gũtua, na nĩ ericũkirwo, makĩnyitanĩra na mũtumia wake makĩrĩa. Ũguo mũndũ nĩ ericũkagwo, no nĩkĩo Kristo okire ithenya-inĩ rĩa Adamu nĩgetha tũheo mwĩhoko, nĩgetha tũheo gũkuhĩrĩria Ngai, nĩgetha tũiguithanio na Ngai. Ũguo ihinda rĩrĩ andũ a rũciaro rũrũ tũrĩ aiguithania na Ngai nĩ ũndũ wa Kristo. Ũguo Adamu wa kerĩ nĩ Kristo, na nĩwe wokire nĩgetha tũgĩage na ũhoro wa, tondũ mũndũ nĩ wĩricũkagwo mũno, no Kristo aingĩra thĩinĩ wa mũndũ nĩ agĩaga na gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Bwana Yesu asifiwe. Githĩ akiuga ũndũ na age kũwĩka. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tugage maũndũ na tũkameka. Twathoma kiugo kĩa Ngai tũgekaga ũrĩa kĩagĩrĩire na tũgekaga ũrĩa Ngai endete. Ngai witũ atũrathime. Ndamwĩra ũhoro wa mũciĩ, nĩ wĩhokagĩra mũndũ mũciĩ, na maũndũ marĩa wĩhokagĩra mũndũ ũcio ũtigaga mũciĩ nĩ maũndũ maingĩ. Ona nĩ mwĩhokagĩra maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa mĩhang'o yaku, nĩ ũndũ wa mawĩra maku, no rekei twĩhokere Kristo mũrũ wa Ngai ngoro-inĩ citũ, tondũ mĩciĩ itũ nĩyo Kristo aikaraga, ngoro-inĩ citũ nĩho Kristo arĩ. Kristo, ngoro citũ nĩho twĩhokagĩra Kristo, na ũguo ngoro-inĩ citũ twĩhokagĩre Kristo agoka agaciteithia, agoka agaciaka, agoka agaciĩka wega, nĩgetha agĩcoka kũgĩra kanitha wake agakora twĩharĩirie wega, agĩũka gũcerera kĩgongona, agokora kĩgongona kĩna riri wake. Nĩ twathomera ũhoro wa riri wa Ngai nĩ umaga kĩgongona-inĩ nĩ ũndũ wa mehia na maitũ na maganu maitũ. Twerwo riri wa Ngai, Ngai nĩ endete riri wake ũtũrage kĩgongona-inĩ. Ũguo nĩ wega kũmenyagĩrĩra riri wa Ngai, kũmenyagĩrĩra ũtugi wa Ngai hĩndĩ ciothe, nĩgetha Ngai ndagae gũthamaga. Na riri ũcio na riri ũrĩa mwega mũno nĩ ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ, tũmamenyagĩrĩre nĩgetha Ngai witũ ndakanage kuonekanaga hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ, hĩndĩ ĩrĩa twĩ mawĩra-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa twĩ biacara-inĩ, onekanage hĩndĩ ciothe nĩgetha agatũrathimaga. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega hĩndĩ ĩrĩa tũkwĩhokera ngoro citũ Ngai, nĩgetha akonaga mũciĩ mwega wa gũka kũruta wĩra hamwe na ithuĩ. Ũguo ngwenda gwĩta Mr. Njuguna wa Kiambu, tondũ Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the living God. Mwathani agocwo, amarĩtwa ngetwo Njuguna wa Kiambu, na rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ gũkena ndĩrakena. Hallelujah. Hamarĩtwa nĩ Francis Njuguna. Rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ gũkena ndĩrakena, nĩ gũtĩa ndĩratĩa Ngai, tondũ nĩ tha anjiguĩrĩire. Mwathani arogocwo, nĩ kũhonokia ahonokirie kũrĩa ndarĩ kana werũ-inĩ ũrĩa ndarĩ, nĩ tha anjiguĩrĩire. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda tũrore maandĩko me thĩinĩ wa Thaburi 126 page number 745. Mwathani arogocwo.
Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũrũ nyitĩte rũgendo rwa mathĩna eage ũgino thĩnjĩri wana ũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda ũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda ngoro yakwa nĩĩriragĩria maingĩ maitho makwa nĩmeyonagĩra maingĩ nĩbatinĩrĩre macio mwathi wakwa njohagĩra ũtũrĩa woire toma. Amen. Rĩrĩa Jehova agarũrire a Sayuni arĩa atahe akĩmainũkia-rĩ, twahanire ta andũ mekũrota. Mwathani arogocwo atĩ rĩrĩa Jehova agarũrire a Sayuni arĩa atahe akĩmainũkia-rĩ, twahanire ta andũ mekũrota. Verse 2, tũnua twitũ hĩndĩ ĩyo tũkĩiyũra mĩtheko, nĩmĩ citũ igĩkĩiyũra mũkũngũiyo. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ-inĩ gũgĩkĩranwo atĩrĩ, Jehova nĩekĩire andũ aya maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania kũrĩa ũnyitĩtwo mĩgwate. Mwathani arokumio. Gũtiramakania ona arĩa makũnyitĩte mĩgwate. Mwathani arogocwo. Acio nĩo makaruta wĩra na mauge atĩrĩrĩ, Jehova nĩagwĩkĩire. Mwathani arogocwo. Praise the name of the living God. Verse 3 kauga atĩrĩrĩ, ĩni nĩ maũndũ manene Jehova atwĩkĩire, na ithuĩ nĩtũgũkena nĩ ũndũ wamo. Mwathani arokumio. Verse 4, Jehova kĩrĩkie kũgarũra atahwo aitũ mainũke. Mwathani arokumio. Ta ũrĩa njũĩ cia guthini icokaga kũiyũra. Praise the name of the living God. Maandĩko maya nĩ maranjokagia werũ-inĩ ũrĩa ndarĩ. Mwathani arogocwo. Praise the name of the living God. Na makandirikania maũndũ marĩa ndageragĩra thĩinĩ wamo, ona cioho iria ndarĩ thĩinĩ wacio. Mwathani arokumio. No ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ ndĩ haha ngĩaria ciugo ici atĩ Ngai nĩanjĩkĩire he hĩndĩ itangĩakinyire mathaa mũthenya wa Sunday mathaa ta maya ngorwo ngĩharĩria nĩgetha njũke kĩgongona-inĩ kana nĩgetha nyumagare ngacemanie na Ngai. Mwathani arogocwo. No ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai nĩanjiguĩrĩire tha akĩnduta werũ-inĩ ũcio akĩndehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩake gĩtheru. Mwathani arokumio. Koguo ndĩna ũira wa kuga atĩrĩrĩ, Jehova nĩanjĩkĩire. Onawe-rĩ, na githĩ hatikĩrĩ o kũrĩa warĩ. Mwathani arogocwo. Onawe na githĩ Ngai ndagwĩkĩire. Kanua gaku-rĩ kararuta wĩira ũrĩkũ? Mwathani arokumio. Nĩ ciugo irĩkũ cirauma thĩinĩ waku? Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũraina mũthenya wa ũmũthĩ? Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ ũraina rwĩmbo rũhuana atĩa? Mwathani arogocwo. Praise the name of the living God. Nĩngũkinyia hau. Ngai wa muoyo mweke wega na mũrathime. Mwathani agocwo. Nĩ kũrũgama ndarũgama nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ngai akumio. Ndirĩ na ũru. Jesũ nĩahonoketie na agaikaria ngoro yakwa na thayũ, na nĩtũthiĩte wega. Koguo Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Ndĩrenda mũthuri harĩa thutha wa cege witũ oke nake atwĩre ithe itũ Ngai amwĩkĩire atĩa. Karibu baba kairĩtu ũcio ĩni ũcio wĩ thutha ũcio waku-rĩ ndũke. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũrũ nyitĩte rũgendo rwa mathĩna ũheage ũgĩno thĩnjĩri wa ma ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Mũrĩa kanitha amarĩtwo njĩtagwo Simon Gĩthĩnji na ndĩ mũhonoku na ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Amen, amen, amen. Etagwo Gĩthĩnji
nake brother David nĩ etire Samuel Kioni nĩ ũrĩa wa thaburia etagwo Kiuno, Samuel Kiuno Gitau. Hallelujah. Amen. Ngai nĩ mwega, Ngai tũkĩre na igũrũ. Amen. Hallelujah. Tũraiguĩrĩre tha nĩ Ngai rũcinĩ rwerũ, nĩ atuĩkĩte no tugi wake nĩ wa nginya tene na tene. Hallelujah. Nĩ wĩharĩirie gũcemania na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ wĩharĩirie kwarĩrĩrio nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ? Kwarĩrĩrio nĩ kĩgongona gĩake mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ wĩharĩirie kwamũkĩra maguta ma Ngai mũthenya wa ũmũthĩ? Hũrĩra Jesũ witũ rũhiũ. Hallelujah. Amen. Tondũ mau nĩ maũndũ mamwe ma marĩa matũmire atũiguĩre tha na tũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake. Koguo nĩ tũgũtumũra kanua mũndũ na rita rĩake athaithanĩrĩre ndungata ya Ngai amũneane mbere-inĩ ya Ngai nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa rĩrĩ mbere-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tumũra kanua gaku gweta marĩtwa ma ndungata ya Ngai mbere-inĩ ya Ngai. Mwĩre nĩ wega nĩ tondũ ũguo akũiguĩrĩire tha na agakũhe we. Mũcokerie ngatho nĩ tondũ wake nĩ gũtũma mũmenyane na muonane. Mwĩre ciugo iria ũkwenda agwĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra ndungata yake. Tumũra kanua gaku kũrĩa ũkũhota kũhinga mĩanya mĩhinge, kũrĩa ũkũhota kũmũhitha mũhithe, kũrĩa ũkũhota kũmũrathima mũmũrathime, kũrĩa ũkũhota kũmuoya na igũrũ ũmwambararie mwambararie. Gweta rĩtwa rĩake ihoya-inĩ mbere-inĩ ya Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩgetha igongona rĩtuĩke rĩa gũkwarĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nginya na aini tũtwarane twĩ kĩndũ kĩmwe, nayo ndungata ya Ngai ĩgĩe na ihinda rĩa gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai nĩgetha ĩtũrutĩre wĩra ũrĩa yathĩtwo nĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twagũtĩĩa kĩgongona, nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ndungata yaku mũrĩithi mwega Archbishop Dr. John Gĩthirĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩwe ũtũhete we mũthamaki thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, no getha baba witũ maitho maitũ ũmahingũre kũmũhĩtũkĩra. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wake na nĩ twakwambararia nĩ tondũ wake, tũgĩkwĩnyihagĩria na tũgĩgũcokagĩria ngatho Mwathani. Ngatho ici tũracicokia kũrĩ we baba tũkĩoyaga moko maitũ na igũrũ, ona tũgatumũra tũnua twitũ mũndũ na rita rĩake mũrĩithi. Gũkwĩra nĩ ũtwĩkĩte wega ta kĩgongona gĩa Theophilus Church, nĩ tondũ Ngai no ũtũmĩte matũ maitũ mahingũke Mwathani. Kũrĩa matũrĩte mahingĩkĩte baba tũkaiguaga mũgambo waku o kũmũhĩtũkĩra we mũthamaki mwega. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wake na twakwambararia mũrĩithi mwega. Ihoya rĩrĩa baba witũ tũramũgweta na marĩtwa make Mwathani John Gĩthirĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ ũmũrathime na ũmwambararie na ũmũhithe na ũmũgitĩre na ũmũmenyerere. Kĩgongona kĩa ma na kĩa riri na ũmũhũthĩre na njĩra ya werũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha maroho maitũ metĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku, nĩgetha baba kĩrĩa ũharũrũkĩtie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gĩtuĩke gĩa gũtũkinyĩrĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twagĩgũtĩĩa na twakwambararia na twakwĩnyihĩria mũno, tũkiugaga we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twahoya baba irathimo cia mũciĩ wa matu-inĩ igĩe hamwe nake mũrĩithi mũnene. Tũgĩkwĩraga nĩ wagĩrĩire mahinda-inĩ mothe, tũgĩkwĩraga nĩ wagĩrĩire mathaa mothe, tũgĩkwĩraga nĩ wagĩrĩire kĩgongona gĩtheru, wagĩrĩire Ngai wa Ngai ciothe. Igũrũ rĩa igongona ngĩkũrutĩra Mwathani rĩa kuoya moko make na igũrũ arwaru mahonio Mwathani. Wagĩrĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ igongona ngĩkũrutĩra baba rĩa moko make na kũrũgama gwake mũthĩnjĩri mwega arĩa ohe matuĩke akuohorwo Mwathani. Wagĩrĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ igũrũ baba witũ Jehova Ngai.
Ihoke mwathani rugendo-inĩ no mũmenye wega tarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya menye wega Yesu nĩ mũkũri akĩrĩ oigĩnokire na ngoro menyega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtigaga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke atĩ ũige ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya menye wega nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Yesu nĩ mũkũri wa kĩrĩ nawe ĩnokire na ngoro menyega meciria ma mwĩrĩ mendaga gũtigaga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke atĩ ũigĩcũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake etagwo Mathĩna rĩatũririe magerio na nĩguo tũgakinya kwa-inĩ witũ iye wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega tarĩ nganja ona thĩna tiga muoyo wĩhoto-inĩ wake ndũkahotwo iye ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya menya wega nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ naoĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ bara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na ikeno na mĩago ya gũkũ naoĩ marũmagĩrĩra iko ciothe no mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara cio nawe tiga kuoyanĩria mũndũ witũ na makiwaga na mwĩrĩ ndũkĩatanĩria na mũraina tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo woigĩnokire na ngoro menyega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtigaga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke atĩ ũigĩcũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake etagwo Mathĩna rĩatũririe magerio na thĩna nginya magĩtonya kwa Ithe witũ iye arĩa maregire oroma makiuga ndĩahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro wa Ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki o iye arĩa mare
atia na kwari mathina rugendo-ini na ikeno na mĩago ya Mungu nawe ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andu rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩwĩtĩkĩrĩtio ũmenyithie andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩ ũiye wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye gũtarĩ nganja ona thĩna tiga guoya wĩguoka-inĩ gwake ndũkahũka na ithuĩ twĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega gũtarĩ nganja ona thĩna tiga wĩguoka-inĩ gwake ndũkahũka nao arĩa maregire ũhoro makiuga nĩahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro wa ithe ũrĩa metereirwo na mwaki ũiye cothĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake rĩetagwo Wamathĩna nĩatonirie magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa ithe witũ ũiye cothĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake rĩetagwo Wamathĩna nĩatonirie magerio na thĩna hinya magĩkinya gwa ithe witũ nawe wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega gũtarĩ nganja ona thĩna tiga wĩguoka-inĩ gwake ndũkahotwo ũiye wĩguoka-inĩ gwake na ithuĩ twĩguoka-inĩ gwake na niĩ ndĩguoka-inĩ gwake nawe wĩguoka-inĩ gwake ũiye arĩa maregire ũhoro wa ma makiuga nĩahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro wa ithe witũ kũrĩa metereirwo na mwaki nao kũrĩa metereirwo ũiye kũrĩa metereirwo nawe wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ wĩguoka-inĩ gwake ũiye wĩguoka-inĩ gwake nawe tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo ũiye tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo rĩu ĩtigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo rĩu ĩtigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo ũiye tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo na iwe ĩtiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na wa mwĩrĩ
theria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ oiye tigana na mwĩrĩ na niĩ tigane na mwĩrĩ nawe ũtigane na mwĩrĩ oiye cũthĩrĩria Jesũ mwendo wa witũ rĩtwa rĩake thagwo wa mathĩna nĩatonirie magerio na thĩna nginya tũgakinya gwa ithe witũ oiye nginya tũgakinya na ithuĩ nginya tũgakinya oiye nginya tũgakinya oiye cũthĩrĩria Jesũ mwendo wa witũ rĩake ndagwo nĩatonirie magerio na thĩna nginya tũgakinya gwa ithe witũ. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe tũherete tu mawĩhia na mawaganu maitũ twĩkaga maũndũ matangĩgũtĩithia twĩkaga maũndũ matangĩkũgocithia twĩkaga maũndũ matangĩambararithia rĩtwa rĩaku no nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu ona nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tũthambĩtie na ĩgatũtheria ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme ndahoya gũtheria gwa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi na thakame theru ya Gatũrũme tũtherie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũtherie Mũrungu ũrĩ tha tũtherie we Ngai ũrĩ ũhoti tũtherie na thakame yaku ĩno nĩ thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia ĩno nĩ thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani ĩno nĩ thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani twahoya gũtherio na thakame yaku Ngai twahoya gũtherio na thakame yaku Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twahoya gũtherio na thakame ĩno theria meciria maitũ theria ngoro citũ theria mĩĩrĩ ĩno ĩkaga mehia mĩtherie Ngai no tũiguĩrĩre tha tũthererie kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩgetha hinya waku wonekane ũtorania waku wonekane thayũ waku wonekane ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtorania wa Ngai wonekane ũtorania na ũthingu wa Ngai wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ ũtorania ũngĩ ta waku tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we nĩwe Ngai wa ngai ciothe kũringana na kiugo gĩaku gĩtheru thĩinĩ wa Thaburi 136 Thaburi 136 atĩ we nĩwe Ngai wa ngai ciothe twambararia moko maitũ na igũrũ twetĩkanĩria we nĩwe Ngai wa ngai ciothe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ ũtorania ũngĩ ta waku gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku twarũgama na Thaburi 136 atĩ we nĩwe Ngai wa ngai ciothe gũtirĩ Ngai ũngĩ ũkũinamĩrĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ we nĩwe tũkũhoya we nĩwe tũkwambararia twanĩrĩra twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ ũtorania ũngĩ ta waku gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku we nĩwe Ngai witũ we nĩwe thayũ witũ we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe hinya witũ we nĩwe mwĩhoko witũ we nĩwe Jehova Jire ng'endo-inĩ citũ ciothe nĩwe Jehova Lava mĩrimũ-inĩ itũ yothe we nĩ ũhonanagia gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya nĩ rĩtwa rĩaku itheru nĩ rĩrĩ thayũ mũingĩ nĩ rĩrĩ gĩkeno kĩingĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twaiga wĩ mũtheru Ngai twaiga wĩ mũtheru Ngai twaiga wĩ mũtheru Mwathani
Twaiga wi mutheru mwene thayo, wi mutheru mwene gikeno, wi mutheru mĩrĩ-inĩ ĩno itu, wi mutheru mĩciĩ-inĩ itu, wi mutheru mawĩra-inĩ maitũ. Twanĩrĩra twaiga wi mutheru, ona ihiko-inĩ citũ wi mutheru, ciana-inĩ citũ wi mutheru, arĩa tũciaranĩirwo nao wi mutheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twaiga wi mutheru, we ũrigicĩirio nĩ araika ngiri na ngiri, we Ngai wambararagio nĩ indo ciothe, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We wambararagio nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, we wambararagio nĩ athuri arĩa 24. Twanĩrĩra twaiga wi mutheru, twanĩrĩra twaiga wi mutheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twathathaia rĩtwa rĩaku, twaiga wi mutheru Ngai, twaiga wi mutheru Mwathani. Twanĩrĩra twaiga wi mutheru, kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ wi mutheru, kuma nĩmĩ-inĩ citũ wi mutheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio Ngai mutheru, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we wi mutheru, we wi Ngai, we wi Ngai. Twarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, twaiga we nĩwe Ngai wa thamaki, na nĩwe Ngai wa arĩa marathamakĩrwo bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, na we nĩwe Ngai wa ngai ciothe, ngai iria ciehokagwo nĩ itonga, ngai iria ciehokagwo nĩ athĩni, iria itaiguaga na itahihagia ti Ngai. We nĩwe Ngai ũiguaga, we nĩwe Ngai ũthikagĩrĩria, we nĩwe Ngai ũcokagia mahoya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya we ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia ikana, nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia, ndendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie, na mothe mena ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩũrĩtwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ ndĩngakuona. Mwathani wakwa nakwende mũno, Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndioĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra Ngai na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe,
kuraya udokarie Mwana ninyita makinya makwa Ikienda kuona kuraya nyonia. Tutongorie maundu-ini mothe, tutongorie utungata-ini uyu Ngai, tutue njamba cia wira waku, tutue njamba cia wira waku Ngai, tutue njamba cia wira waku, njamba ikiumira na ikionania, tutue njamba cia wira waku Jehova. Nĩ tũgũgũtungata ũrĩa gwathana, nĩ tũgũgũtungata ũrĩa ũrenda. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩ watoranirie, na nĩwe tumĩte thutha, atũmwo nĩ matoranirie. Tutue njamba cia wĩra waku. Danieli nĩ matoranirie, Jeremia no matoranirie. Njamba nĩ ikwĩonania wĩra-inĩ ũyũ, hinya waku nĩ ũkuonekana. Mũhuro wa riũa hinya waku nĩ ũkuonekana, hinya waku no torania nĩ ũkuonekana. Nĩ thengio nĩ tondũ wa igaire ũtungata, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũgaĩra ũtungata. Nĩ thengio nĩ tondũ wa iheo cia wĩra waku, nĩ twakwĩnyihĩria mũno we mwene thayũ, we Ngai mwene ũhoti, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ndagũtũgĩria mũno Jehova Jireh, kuonekaga ta gũtarĩ njĩra, no twagwĩta Jireh, njĩra ĩkĩoneka, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndagwĩta Jireh ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha njĩra cionekane, kũrĩa ihingĩtwo nĩ thũ cihingũre, kũrĩa kwenjetwo marima tũrũgie, tondũ we nĩwe Jehova Jireh. Rũgendo-inĩ ruo ũtungata nĩwe Ngai, ũtungata-inĩ ũyũ nĩwe Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio, nĩ kũrekereria ũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twanengerana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, twĩ moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ hinya, twĩ moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ twakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya, Mũrungu ũrĩ thayũ, nĩ twakwambararia. Tũgwĩtĩte Rafa tũkona ũkĩhonania, tũgwĩtĩte Jehova Jireh tũkona ũgĩthondeka njĩra. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru Ngai, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe ũhoti wothe, we nĩwe thayũ wothe. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru, ũrĩa ũinamagĩrĩrwo matu-inĩ, nĩguo twakũinamĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, twoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Gũkũ nĩ kũrĩ na Ngai, nĩ kũrĩ hinya wa Ngai, nĩ kũrĩ ũhoti wa Ngai, nĩ kũrĩ Ngai twĩtaga, nĩ kũrĩ Ngai twaragia nake na agatũthikĩrĩria. Twoiga wĩ mũtheru, wĩ ũtacenjagia, wĩ ũtagarũrũkaga. Twoiga wĩ mũtheru, kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku, nĩ ũtũhete mwĩhoko mũnene wĩra-inĩ ũyũ wa ũtungata mũrĩithi ũrĩ tha.
arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩmereirio kĩrumi nĩ Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũ acio nĩ arĩa mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ magĩaga wendo wa kũmũmenya guoko-inĩ gwa gatũrũme mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ gwa gatũrũme arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩmereirio kĩrumi nĩ Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũme acio nĩ arĩa mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ gwa gatũrũme nake mũhonokia Jesũ nĩakamera makĩarĩre mahirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahurũke ao nĩmagakenaga makĩrorera magũa matu-inĩ meriragĩria mahumbĩtwo riri waku wa therũ makĩgoca Jesũ mena gĩkeno nake mũhonokia wao nĩakamera makĩarĩre mahirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahurũke ao nĩmagakena makĩrorera magũa matu-inĩ meriragĩria mahumbĩtwo riri waku wa therũ makĩgoca Jesũ mena gĩkeno ao nĩmwĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũme makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũme ũhonokio wao nĩakamera makĩarĩria mahirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahurũka arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩmereirio kĩrumi nĩ Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũme ũhonokio wao nĩakamera makĩarĩra mahirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahurũke amen hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega haleluya tahũgũkĩra mũndũ ũcio mwĩre ona kwaheha no tũgũthoma roho wa Ngai ndaraigua heho nĩrĩo ũraigua heho Bwana asifiwe sana haleluya tamwĩre tiga gwĩkũnjanĩria
Mundu no ecirie nĩ kũrikĩra na nĩ heho. Bwana asifiwe sana. Na mũmenyerere maandĩko moiga tũhoe mũno, Mwathani ndagoke hĩndĩ ya kĩ. Ũguo tũtiĩkane haha gĩũka. Ũguo nĩ wega kwĩharĩria. Mwathani arogocwo. Ngai nĩerũagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũikia, tondũ Ngai etagwo mũtoria. Nĩerire Iburahĩmu na mũgambo, gĩũka ingĩrĩo ta njata cia matu-inĩ, ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia, Ngai agĩĩta no ũhoti wake. Musa nĩagakena Mwathani, tondũ nĩ gĩtina kĩonokio, nĩakirĩrĩirie ruo rwa ngoro, ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ, nĩagatuĩra ndũrĩrĩ ciira. Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki, nyũmba yake ndĩgathengio tawa, na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria. Gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu. Jesũ nĩarĩkanĩire na ithe witũ, akiuga nĩekwĩruta muoyo wake, oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ, arĩmĩre na itĩrĩrie thumu, kũria nĩgatuĩka maciaro. Nĩokire na gĩkua na kĩriũka, na kĩrĩkanĩra na arutwo ake, ambata nake Roho nĩagoka, oke atũme matuĩke ũtheri wa thĩ, nĩagatuĩra ndũrĩrĩ ciira. Matukũ mathira magũcoka, nĩagoka na mbarathi njerũ guothe, na nyũmba ĩrĩa ĩigire nĩathiĩ gwaka, ya thahabu mĩhĩrĩga yothe, ya mĩrango 12. Matukũ mathira magũcoka, nĩagoka na mbarathi njerũ guothe, na nyũmba ĩrĩa ĩigire nĩathiĩ gwaka, ya thahabu mĩhĩrĩga yothe, ya mĩrango 12. Yokire na gĩkua na kĩriũka, na kĩrĩkanĩra na arutwo ake, ambata nake Roho nĩagoka, oke atũme matuĩke ũtheri wa thĩ, nĩagatuĩra ndũrĩrĩ ciira. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndũgĩikare thĩ na ũhumburie kĩambĩrĩria 8. Kĩambĩrĩria 8. Twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ka 20. Genesis chapter 8 verse 20. Na waga ũhumbũrĩrio nĩ ũcio mũriganĩtie. Nĩ wonire? Mũndũ nĩahoyaga ũteithio harĩ mũrata, na mũndũ etuaga nĩ kuona atarona we, no ndũkahenanie atĩ nĩũtigire macicio to twĩ kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nake Nuhu agĩakĩra Jehova kĩgongona, agĩtwara nyamũ
imwe cia muthemba o wothe uria utari ona imwe cia iria injoya muthemba o wothe utari mugiro agicurutira kigongona-ini kiu ituike mahaki ma njino. Mwathani arogocwo. Gatagati-ini ka magongona maria turutaga thiini wa nyumba-ini ya Ngai, ndiui we igongona riaku uritaga atia? Kanithari kigongona kia Ngai ri no gite igongona ria ngatho, no gite igongona gicunji gia 10, no gite igongona muhothi wa kwiyendera uria Paulo ariithie kanitha wa Korintho naguo. Na kigongona gia muhothi wa kwiyendera ni kiri gikeno kiingi tondu niguo maandiko matwathite. Bwana asifiwe sana. Muthenya wa umuthi nigwenda twicirie na turikanire kana hihi ni uri waruta igongona o riothe ukona rigikwaririria. Ni hari kindu uri waruta thiini wa uthamaki-ini wa Ngai kana thiini wa kigongona-ini kia Ngai ukona kindu kiu ni kirakwaririria. Nuhu ri ni kwirirerirwo ni Jehova athia mwakire kigongona, na rugano rwa Nuhu tutingithoma ruothe thaa ici. Ni tui uria thabari yake yambiriirie, haria utugi wake wambiriirie, na haria ambiriirie kuherwo wira ni Ngai nginya agikinya level ya kwirwo arutire Jehova Ngai kigongona. Mwathani arogocwo. Na Ngai akimutariria wega muno, nake Nuhu agiakira Jehova kigongona agitwara nyamu imwe cia mithemba o wothe uria utari mugiro na imwe iria injoya muthemba o wothe utari mugiro agicurutira kigongona-ini kiu ituike mahaki ma njino. Mwathani arogocwo. Niki gitumaga indo citu ciage gutherema wira-ini wa Ngai? Niki gitumaga tuikare tari o kuhunithia turahunithia? Ndiui nyamu yaku iria injoya urutaga ri kana urutaga nyamu i mugiro? Ndiui nyamu iria Jehova agwathaga urute kigongona-ini kana indo iria Jehova agwathaga urute kigongona-ini kana i mugiro? Ni hari mugiro umwe wa ngucanio nyonete. Ngucanio. Tara mundu cio mwire ngucanio. Igongona ria ngucanio ritiamukagirwo ni Ngai, na kiu ni kindu ki mugiro. Ngucanio no wicirie uhoro wa family yaku, uhoro wa muthuri, uhoro wa mutumia na uhoro wa ciana. No ni kugiaga na ngucanio meciria-ini maku, ucio ni mugiro ukirutira Ngai. Ni kugiaga na ngucanio ngoro-ini yaku, ucio ni mugiro ukirutira Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kugiaga na kuhuthia mahinda maria urarutira Ngai, ukahuthia, ucio ni mugiro. Na Nuhu athirwo kuma kiambiriria ni Ngai urutire kindu gitari na mugiro. Uhonokanio ni wonekire na thi kigema ringi na kirura ringi. Igongona riothe rirarutwo mbere ya Ngai kana kigongona-ini kia Ngai ritithiraga, no maitu ni mathiraga. Andu aya tene
marutagira Ngai wira na ngoro imwe meciria mamwe na mwikire wa maundu o umwe na nikio turathomaga ona umuthi no ithuĩ utonga witu urakinya haria turakuira twakua ukaigua ucio ri angarakuire na ng'ombe ciake kurari na ng'ombe 20 na ndakwira mundu ni akuaga no tonga wake niki kingituma urutani wa andu aya matiakuire naguo uhoro uria wikirikanire ndwathirire na Petro ni mathirire na Danieli ni mathirire. Bwana asifiwe sana. Niki kingituma mutumia ngithenga thiini wa family athikwo gutuikaga ona ngũkũ cia matumbĩ iramuiguĩte muno nĩ irathiri ucio ti utonga naguo wathikwo urathira niki kwaya gukorwo murutire-inĩ waku wa indo cia nyũmba ya Ngai wanaciruta na mugiro wa meciria wanaciruta na mugiro wa ngoro ukaga ona gutigira ciana magai tondu ni wahandire mugiro kigongona-inĩ kia Ngai na andu makihandwo mentality njuru Gikuyu ni kiritu reke inde mwene Gikuyu gikibona gitu kingitwo guthogothania ni githogothanagia Mugikuyu akwiraga atiriri aga gĩa kũrĩa ĩtekũrĩa nĩkĩ ona gĩa kũrĩa igaga ĩtekũrĩa hĩndĩ ĩyo kamenya bũthi nĩ mũihu aga gĩa kũrĩa agakwĩra kũrĩa mũno nĩ kuoria kĩ Gikuyu gĩkĩ nĩ gĩathogothanirie atĩ mũndũ akuaga na indo Bwana asifiwe sana kio kiria aciari itu mari nakio na indo iria methete ne turacibatara moko-inĩ maitũ na kiria matonire nĩ tũkuona na nĩ tũgwĩtĩkia matiathikirwo no tonga witũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ hinya wa kĩgongona gĩtarĩ mũgi. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩtarĩ na mũgiro. Nuhu akĩra Jehova Ngai kĩgongona indo iria twarĩire Ngai tondu meciria make marĩ matheru ngoro yake yarĩ theru mwĩrĩ wake warĩ mũtheru nĩeyamũrĩire Ngai ciathĩnjĩrwo Jehova Ngai igongona rĩu rĩkĩmũkinyĩrĩra na mũcingo mwega. Nĩkĩ kĩratũma magongona maitũ matirakinyĩrĩra Jehova wega tondu turaruta na mugiro wa meciria mathu turaruta na mugiro wa inegene ria rurimi kwanja rurimi tauna no ambiriirie kunegena ona itanarikia mahoya ri ndi kuri mambiriirie guthura mbeca handu ha mahoya to no nginya tugitie igongona ria ngatho ri ke njige ngiri mwena uyu njige matano riu ni igongona ri mugi indi turatwarana. Bwana asifiwe sana. Uyu ekurugama ri ona ndamenya kana ekwigirira guku ite-ini ke tuhithe haha. Bwana asifiwe sana. Ona kirio kuruta ki mugi gitingikwaririria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo taroro cio muriganĩte na ndona ũgĩcenjania moko ngarigwo nĩkĩ ũguo nĩ mbeca ũgũcenjanagia. Nĩ ndona menyerera ndukarute igongona rĩ mũgiro rĩrĩa riri wa mahanda ũrekereirio wage kũgetha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nuhu agĩakĩra Jehova kĩgongona agĩtwara nyamũ imwe cia mũthemba o wothe ũrĩa ũtarĩ. Haleluya. No mũgiro waku nĩ meciria, mũgiro waku nĩ ngoro nditũ, mũgiro waku nĩ inegene. Haleluya. Tariu thĩinĩ wanyu
ingĩaga gwĩtia igongona rĩa ngatho gũtirĩ mũndũ ũngĩtũma arute tondũ ekwe itine ũguo rutaga tondũ nĩcieka atĩa ndũrĩ ũndũ wĩtũmaga wĩra-inĩ wa Ngai ndũrĩ ũndũ wĩraga ũthamaki-inĩ wa Ngai Ngai arotũteithia mũno tũcenjie muonere wa maũndũ na mwĩkĩre wa kĩ kĩrĩa ũgũcirĩire kuma nyũmba nĩ ũgũka kũheana nyũmba-inĩ ya Ngai tiga gũtinda ũkĩgayania ona okorwo kũbangĩte ũkũruta igongona rĩa ngatho ũrĩkie weherere nginya sadaka na maũndũ mothe toa. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke mũgiro wa rũrĩmĩ ũgirie wamũkĩre kĩrathimo na nĩguo hiũhaga haha ũkĩrehe. Ona nĩroraga kamera ĩkuwe woneke nĩ ũruta. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Magongona maitũ maraga gũtwarĩrĩria nĩkĩ? Ma ũngĩtara 50 iria ũrutĩte haha nĩ ibatiĩ gũkwarĩrĩria. Ũngĩtara magana marĩa ũrutĩte haha ndũkĩbatiĩ gũkĩrathimwo na rebo ya igana. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũkĩhetwo 50 githĩ ndakĩbatiĩ kũrathimwo na rebo ya 50. Ũrĩa ũhetwo githĩ mũndũ ndarathimagwo na rebo yake kana kũringana na ũrĩa wahanda. Kĩbaũ kĩu ũrutĩte nĩ gĩkwarĩrĩirie. Menyerera ndũkarute kĩgongona kĩa Ngai na mũgiro wa meciria mathũku na mũgiro wa ngoro nditũ na mũgiro wa kwaria o ũrĩa ũkwenda. Menyerera wĩra ũrĩa Ngai ahete Nuhu aũrutire no kĩrĩka. Kaingĩ magongona mothe marutagwo thutha wa mbara kana mbere ya mbara. Nĩ kũrĩ igongona rĩrutagwo rĩa kwĩharĩrĩria kũingĩra mbara-inĩ. Nĩ kũrĩ igongona rĩrutagwo rĩa kũrĩkĩrĩria mbara. Ta njĩra ũngĩenda kũruta rĩrĩkũ rĩ we? Andũ a Ngai mwathani arogocwo. Ũngĩenda kũruta rĩrĩkũ? Ai nĩkĩ rĩngĩ moragia gĩthũngũ. Ndiraigua ũrĩa mũroiga. Umũkaniai ũrĩa mumũkanagia. Ũngĩenda kũruta rĩrĩkũ? Nĩ igana mangĩenda kũruta merĩ. Nĩwe ũrona harĩa ũkinyĩtie guoko. Ona ũcio no mũgi. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti Ngai ũkũhete guoko kwĩna hinya? Githĩ tiguo twerirwo? Nĩ igana mangĩenda kũruta merĩ. Ambararia guoko wega angĩkorwo nĩ kũrambarara. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ũũgĩ. Igongona rĩrĩa ũrĩrutaga rĩrĩa kĩambĩrĩria kĩa rũgendo ĩtanaga Jehova Jire. Ngai akahũthia njĩra. Kũrĩa guothe ũragerera gũkahũtha. Mbara yothe ũraingĩra thĩinĩ wayo ĩkahũtha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Igongona rĩa kũrĩkĩrĩria wĩra ũhetwo nĩ Ngai rĩkoragwo rĩtukanĩte maũndũ maingĩ mũno. Ũhũmũkagĩra hau, ũhurũkagĩra hau, ũcokagĩria Ngai ngatho hau, na igongona rĩu nĩ rĩamũkagĩrwo. Igongona rĩa ngatho nĩ twana korwo tũkĩrĩnyarara mũno kana tũkĩrĩhũthia. No nĩ igongona rĩkoragwo na ũritũ warĩo. Ũngĩaga kũruta kĩndũ kĩ mũgi, ũngĩaga kũrĩruta na mũgiro rĩ, haleluya, nĩ rĩrĩ hinya warĩo na nĩ rĩrĩ ũhoti warĩo. Ngai aroteithia magongona mothe twanaruta tũrigĩtwo. Ngai tu atũririkane nĩ tondũ tũtioĩ. Waya gũkorwo nĩ warutire igongona ũkĩnegena, ũcio nĩ mũgiro.
waya gukorwo ni warutire gicunji gia 10 ukinegena ucio ni mugiro tigagai kunegenera magongona manyu tigagai kunegenera iheo cianyu iria muraruta nyumba-ini ya Ngai tigaga gucinugunira na thiini ndirakurire ithuĩ tũrĩ agima ithuĩ tũrĩ agi rĩu mbara citũ tũcirugaga na ngo ona kũnyira ũnyiraga na ngoro nĩ ndingĩmenya ona ũcio mũriganĩtie ũratua nĩ mũrata mũnyiraga na ngo anga nĩ okire ũmũthĩ tũriganie na mwĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ no tondũ ndaramenya rĩ ogoka kwĩte mwarĩ wa ithe witũ Mwathani arogocwo agocwo Bwana asifiwe sana haleluya Ngai arokũhingũra maitho nginya makuonaga ngoro cio mũriganĩtie thĩinĩ maitho makuonaga ngoro cia andũ ake ũkamenyaga mũndũ ũrakũrĩa na kĩ Petro nĩarire thigari mũtikanyambe ta Mwathani mũnyambe nyinamĩtie Ngai mũigua tha Bwana asifiwe sana wendo ũrĩa warĩ na Petro wa Mwathani warĩ wendo very genuine ndiũĩ kana no tũkinyie level ya wendo ũguo nginya akĩra thigari ni kũringana na ũrĩa nyendete Jesũ wakwa ndingĩmũrĩa na mĩromo na ndingĩenda kwĩiganania nake ũrĩa kĩrĩndĩ kĩendaga kwĩiganania na thamaki na aciari na andũ a mĩthemba yothe nyambai nyinamĩtie mũtwe nigetha wendo ũrĩa nyendete Mwathani naguo njigue ngoro yakwa nĩ yakinyanĩra Bwana asifiwe sana itanjĩrai atĩrĩrĩ Mwathani arogocwo tarũgamai kanitha nĩ mwenyitanĩria mũno kamũraigua heho haleluya haleluya ta wĩnogore hanini nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa mwendanĩte naguo rĩ haleluya tehera hau rĩ gĩtaũ tathi harĩa he chairman ikare hau ũngĩkora gĩtaũ aikarĩire gĩtĩ gĩa chairman nĩ ũkũrorwo ona nĩ ũkuona ũgĩũka gũthengio hau nĩ pastor inene na haha waikarĩra rĩ haha waikarĩra rĩ tanjĩra mũndũ mũriganĩtie hau anakũhe gĩtĩ agakwa ui amba ũikare haha ĩ niĩ thiĩ njethe Mwathani arogocwo nĩ tũratwarana kana agagũthongeria gatĩ agakũigĩra wega pastor inene toka ũikare harĩa he Kariũki ikare hau ndakwĩra atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩkĩte ũguo itarĩtie rĩ Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana andũ a Ngai nĩ mũrathikĩrĩria nĩ tũratwarana niĩ ndinamũtũma mũkageithanie tondũ inyuĩ nĩguo mwendete ngeithi ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ Mwathani arogocwo ta thengia meciria ma position-inĩ ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ hahota gũkorwo hau ũrĩ mũraika wa Ngai nĩ amenyerire na nĩ oĩ ndũkoragwo na ngoro theru meciria matheru Bwana asifiwe sana ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ tondũ nĩ kũĩkaine atĩrĩrĩ wa Wainaina rĩ aikara gĩtĩ gĩa gatatũ kuma Nambe tũtiraria ũhoro wa hunjia tũraria ũhoro wa nakũ no ngĩkorwo ũikarĩire gĩtĩ kĩu ma Pastor Margaret no arĩkorora manyira ũyũ nake agĩũka katoi haha nĩ ha mũtumia wa mũtongoria na hĩndĩ ĩyo twaria ũhoro wa magongona ma ngatho nĩ ekũnyirĩte mũrũ wa ithe mwarĩ wa ithe nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka igongona rĩa ngatho nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka gũtirĩ igongona rĩbatiĩ gũgũtwara mbere na gũkwarĩrĩria mũno
ta igongona rĩrĩ wona tũkĩruta rĩa ngatho rũcinĩ, no kĩrĩa gĩtũma rĩage gũkinyana tũkorwo tũnyiranĩte ũyũ nake nĩ handũ hangĩ hagangĩikara katoĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩa pastani. Haleluya. No gũkĩte na gĩake githĩ na tũgũgĩkorwo gĩkorire. Rekei tũthengie meciria mathũku na tũhande wendo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona nĩ ũkoraga gũkũ tarehe cuka ũcio ithe ti wa mũrata wa Ngai cuka ũcio ũyũ nĩ oĩkaine ndatigacuka wa mũrata wa Ngai, no nĩ warĩ na ũngĩ mbere. Bwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana nĩ kũĩkaine na nĩ ngũkũhe kangĩ gaka nĩ Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Ona weka wega nĩ kũreha nyone nĩ gathiru. Haleluya. Nigetha Mrs. Wainaina gĩtĩ gĩake gĩkore kĩrĩ oho ehera hau ũgũkora igĩte cuka wa atĩ nĩ aikare niwe ũikarĩire haka nĩ cuka. Mũndũ na cuka nĩkĩ kĩ bata? Tigai wana. Bwana asifiwe sana. Wendo ũrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro waguo nigetha magongona maitũ makamũkĩrĩka, tondũ nĩ mũnyiranaga ithaa rĩa gũcokia ngatho. Na hangĩũka mũndũ kuma harĩa aikarĩre haha kwanja akorete cuka, pastor ũyũ nĩ kuona tarona haha hena mũndũ, nĩ mũndũ wĩhokaga nĩ cuka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tatharũriai mwaka ũrĩa mwĩnaguo mũkũrũ, mwaka ũngĩ mwerũ wa kĩroho, nigetha tondũ kĩgongona gitũ nĩ gĩa kĩhumo kĩa magongona. Ona ũkĩruta ciringi ũira wa ma tondũ wĩ gĩtina-inĩ kĩa magongona ĩbatiĩ gũkwarĩrĩria, ĩbatiĩ gũgũtetera. Bwana asifiwe sana. Tũtibatiĩ kũina thĩna tũkĩhandaga kwa Ngai ũrĩa twendete. Tũtibatiĩ kũrĩra na gũcakaya tondũ makwĩrĩirwo nĩ ithe wao kana nyina wao, twĩ gĩtina-inĩ gĩa ũthĩnjĩri ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, gũkora cuka ũigĩrĩirwo kĩgongona-inĩ nĩ mũhianano kana ti mũhianano? Haleluya. Rĩu thiage ũnyitĩte cuka waku na ndũgatigage gĩtĩ-inĩ ũkwaragĩria. Ũyũ pastor Wainaina aigagĩrĩra mbai. Mwathani arogocwo. Ũngĩũka weherie Bible ĩyo ũikare thĩ nĩ mba, tondũ nĩ kũrĩ na meciria mahandirwo tũtekũmenya nĩ ndamathia. Mbeũ ĩrĩa njũru nĩ yahandirwo, itindiĩ nĩ rĩahandirwo, no tũtitaũkagwo. Rĩmwe nĩ tũrĩcenjania ahunjia maikare na kũrĩa na machairman, aya cirika maikare haha mbere, tũrore kana nĩ gĩgũthomeka. Haleluya. By the way, tondũ andũ nĩ mahingirwo nginya maitho nĩ kũrĩ andũ mangĩciria ndũrĩ kuo, no ũikarĩte ha? No mũthĩ ndinona chairman tondũ harĩa ikaraga haima na mũndũ ũngĩ kana nĩ ararutirwo gĩtĩ-inĩ. Haleluya. Nuhu akĩarĩrio nĩ Ngai akĩrwo arute magongona matarĩ mũgiro. Mũgiro wambagĩrĩria hau ũikarĩte, mũgiro wambagĩrĩria gĩtĩ-inĩ kĩu. Rekei nĩgetha tũrathimirwo wĩra wa moko maitũ tũrutage magongona matarĩ mũgiro na tũtarĩ na meciria mathũku. No tarorete ũyũ ũkatũriganie rĩu. Tarĩu nama ũngĩthengithania Mrs. Wainaina hau na Pastor Margaret, ũngĩoneka ta ũgwĩte kana ta ũthũkĩte gatongoria, tondũ ithuĩ tũmoya atĩa? Ũguo nyũmba ya Ngai nĩ mwagai. Na ndiroiga mũtigaikare ũguo, no ndirenda ũtue ũndũ ũcio mũtindo kana wĩhoke. Haleluya. Gũkena nĩ andũ arĩa
Hallelujah. Oyo kahuro rona haha ungiuka uikarira giti giki na namya ni muraihu tokyo ikaina ni giti gia kahu geria guthi guikarira ho kwanja wi mukuhi mwathani arogocwo rekei twigwatire roho wa Ngai gukira ite cia kanitha tondu cio niwe ugututeithia na niwe ugututongoria maundu-ini na ringi mugathombocania mukoigwa na cithombocanie ni turia ndona koimo hau kau kwaje tondu kwaje ni brother ya bishop ugiuka wikarire haha egukunegenia guki avu ni tuthuri tire toinegene Bwana asifiwe sana turi urutani-ini giti utangitikirio guikarira ni kia mutungatiri tondu ni atigithukanitio na inyui na ni amureirwo nduriku ucio. Hallelujah. Ukiruta igongona ria kuria ngatho ona no wage kuruta sadaka tondu ni uguciriire na ngoro yaku ndina ciringi 1,000 na 1,000 500 ni sadaka 500 ni gucokia nga ta mirute yothe wona kana ni ukurathimwo na wage gukira hindi ya sadaka githe ndugutuite itua kuma nyumba-ini gwaku ni ugutuite rekei tutura ni ugutuite bata ti kurugama maingi ta kuruta kindu gitari na mugiro bata ti kuonekana haha warite raini ta kuruta kindu gitari na ki na mugiro ngutuite nguruta ciringi 5,000 na ndokirira igongona-ini ria ngatho nguthi ndicirute itire na mugiro igongona riu ni ria mukagirwo tondu matua maria ugutuite ukiuma nyumba nimo wiki niguo hingirie Muisiraeli akiuma gwake mucii agitwara njau ya igongona atwara gere iki na ba kumigirira moko na akamearithia akamira uria arenda akera igongona riu uria arenda riu oka wagayania ni kindu kimugi tigai kugayania. Bwana asifiwe sana tondu we nowe ti makinya maratarwo ni kindu gitari mugiro. Bwana asifiwe sana. Nowe kuga koimbura gukunda ri na inda ne kwambata matwine ambate nare atheru nario inda rikinye ria gucoka kwa Yesu. Haleluya haleluya mwathani rotuthathae tuperiri waku. Haleluya mwathani rotuthathae tuperiri waku. Withambia nguo ya ngara moikania kuwe na matawa makania mataihucia ria rithoa tukapoira theru moime thino ya thina. Haleluya haleluya mwathani rotuthathae tuperiri waku. Haleluya mwathani rotuthathae tuperiri waku. We mathangania na ngeje na thia na muthia ithigari cia ngoma merute inaro tondu we ni mwathiki mwendani na muigua. Haleluya haleluya mwathani rotuthathae tuperiri waku.
medino ya thina. Haleluya, haleluya, mwathani rotuthathage umeriri waku. Haleluya, mwathani rotuthathage umeriri waku. We mathangania na ngaja na thia na muthia ethigari cia ngoma merute inaro tondo we ni mwathĩki mwendani na mũigua tha. Haleluya, haleluya, mwathani rotuthathage umeriri waku. Haleluya, mwathani rotuthathage umeriri waku. We marakara mangai nimegũitĩrĩrio thĩ mwakĩũngauga tambura oigeia kĩrĩra kĩingĩ nĩgĩboneka onya rungu rwa ũtheru. Haleluya, haleluya, mwathani rotuthathage umeriri waku. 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 We mathangania na ngaja na thia na muthia ethigari cia ngoma merute inaro tondo we ni mwathĩki mwendani na mũigua tha. Haleluya, haleluya, mwathani rotuthathage umeriri waku. Haleluya, mwathani rotuthathage umeriri waku. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Nĩ roho wa Ngai ũratũthagathaga tondũ riri wa Ngai ũrorete kũhumbwo andũ a Ngai, na riri wa Ngai ngĩenda wambĩrĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ mũrutĩte wĩra. Mwathani arogocwo. Haleluya, riri wa Ngai ũkaga na ũtonga, ũgoka na ũgima wa mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana, na maũndũ mega makoneka. Tera ũcio mũriganĩtie ndũgatũũre ũrĩraga we. Kuma ũmũthĩ ndũrĩrutaga igongona rĩ mũgiro na rĩgwĩtĩkĩrĩka o ũmũ. Igongona rĩtarĩ kĩ, mũtikĩrehe igongona rĩa ngatho. Bwana asifiwe sana. Na nĩ igongona rĩtarĩ mũgiro. Na angĩkorwo kumĩte na ngiri ĩmwe mũciĩ uge atĩ ĩno nĩyo ngũgayania, tiga kũgayania, rehe igongona rĩtarĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra tondũ riri wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nitiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku kiugaga nĩ wega na niĩ ndũre nĩwaheire marũa ma bata makũnyonereria ngĩrigwo nĩ kuga nĩ wega ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra na mathĩna kũrĩa mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega nyereke kwarĩria ndoima bũrũri wa thĩ ĩno
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kithindo igua ngoro-ini yaku ni waruta igongona ritari na ki. Tondu meciria maria moima ho ni mathe. Kuma umuthi rekei turutage magongona kigongona-ini kia Ngai, magongona matari na mugi. Kiria giothe uraheana ndukananyarare kiria uraheana, giki nene kana giki nini, kirute gitari na wone muturire ni ugucenjia. Ni kwari muthamaki umwe wetagwo Beni-Hadadi thiini wa athamaki wa keri 6, 2 Kings chapter 6:24. He maundu ndirenda twihike kumenya ta kigongona, na tikuga tuli acerere ni kumamenya, no tumekire hinya. Muthuri angikorwo na ciana nyingi, nyonaga riu othe magayagirwo mugunda wikite atia urotuika niwe tene athuri atene ni magayagira marigithathi mao mugunda munena nene na gutianege naguo. Riu gutithiaga atia kurotuika ni ukugairwo munene ati to niwe mukuru ugakura alafu wakura. Bwana asifiwe sana. Na tene gutiaragio ni wathia ugakoraga baba wanyu mukuru ena mugunda munene muno ukira baba wanyu munyinyi, na ringi baba wanyu wa gatagati-ini. Woria ugataririo kerwo atiriri, no niwe baba mukuru. No ithe baba itu makigairwo tondu baba itu ari wa Ngai ni amuteithitie muno na tuciaca twiho. Alafu mugunda munene niki kena ki gwiciria thina wambiriirie hau ruciaro-ini, gwiciria uhoro ucio wakinyire haria ndiguri mambiriirie kugairwo migunda yao. Riu urohitie wari undu ta ucio. Rugai ruria tugairwo ni Ngai thiini wa kigongona no nyende ruigananio mundu mundu urutaga thumuni, mundu urutaga ciringi, na mundu ukaga tondu ena fare tu ya guka na akaga kindu gia kuruta. Onake ni wa mucii uriku? Onake ni wa mucii uriku? Agairwo kuringana na uria andu aria angi maragairwo. Bwana asifiwe sana. Uhoti uria Ngai witu arekereirie kigongona-ini no wage kuoneka na maitho ma mwiri na thakame, no maitho ma kiroho ni mekuona. Ngai witu ni mwihokeku. Ngigaya kiria ndiragaya,
ndiramenya wina mbeca cigana muhuko, ndiramenya niki uri na niki utari, no kirathimo kiarekererio kigongona-ini amuke mundu uri na mundu na wamukira kirathimo kiu ni gigukinyirira. Hindi mwe ngithie kanitha wa IPCA kiu kuria Githurai, ni ndathire maguru kuma Ruisambu tondu ndiari mbeca cia tigiti kuma hau Ruisambu haria kanitha uyu wambiriirie. Ndonirwo ni andu aingi me matatu-ini. Hindi ĩyo ina thĩna nimenya nĩguo ona gwene ni andu nginya mwathomaga na ki ona ngĩarata na mũtiathomaga. Nĩ harĩ mũrata ũmwe wa Njũgũna anyonirie akĩthiĩ kũmũria atĩrĩrĩ, kaithaithĩra pastor athiaga kanitha magũrũ kana tiguo akũririe. Na nĩ ma tondu rĩrĩ, Bwana asifiwe sana, ndikinyĩte revo ya kũheo tigiti, tiga ngari tiga ki tiga ngari, ndukinyĩte revo ya kũheo tigiti. Na nĩ mũthenya ũngĩ haha no gũthiĩ gwakwa magũrũ kĩgongona-inĩ na kũruta wĩra ũrĩa Ngai anjathĩte ndute. Gũtiagiririe tigiti woneke, gũtiagiririe ngari cioneke na mbeca cia gwĩkĩra magu. Onawe hau ũrĩ kana ũkire magũrũ, Mwathani arogocwo, kĩrathimo kĩarekererio amũke na ndũkanyarare ũndũ o wothe ũrekĩrwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũthenya ũcio nĩ ndonirwo nĩ andũ aingĩ mũno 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 mũno, ona amwe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ũmũthĩ. Harĩ mũthuri mũrahũrire aranjũria nĩ watigire gũthiĩ kanitha magũrũ rĩu, tondu atigĩrĩire ngĩthiĩ kĩ magũrũ. Bwana asifiwe sana. Harĩa maragũtigĩte tiho megũgũkora. Ndũgaconoke kwambata kuma harĩa gũka ihenya, worio uge atĩrĩ kwanja mwĩrĩ nĩ ũranyita, nĩ twendaga gwĩka mazoezi ithuĩ, no hĩndĩ nĩ wamenya ndũrĩ kĩ, na wakinya harĩa hakwagĩrĩire wamũkĩre kĩrĩa kĩo, tondu kĩo nje gĩticonokaga nĩ gwĩtia kĩrĩa kĩo. Wonje wakwaga ũmũthĩ nĩ ũgũthira to nĩ ũkuona. Bwana asifiwe sana. Wonje wakwaga Ngai nĩ egũkwehereria na kwĩhokerere wewe ĩngĩ. Ũkwaga kwĩhokerwo tigiti ũmũthĩ, rũciũ wĩhokerwo ngari na mbeca cia maguta. Bwana asifiwe sana. Na ndũkae gũconoka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ nderire Ngai ndakinya kĩgongona-inĩ kĩu, tondu kwanja nĩ twehingĩte nĩ ndikana twarĩ mahoya ma thikũ mũgwanja. Kĩra Ngai, Mwathani, rĩu andũ aya othe mokĩte rĩ, nĩ niĩ metereire ndĩmarathime. Na ũrĩa wetereire ndĩmũrathime rĩ, ena Pajero hau, ena Prado hau, haleluya. Ona warora wega rĩ, ũkona andũ acio nĩ mekũrĩte kanyamũ rũcinĩ. Andũ acio ti ahũ, ona mainũka nĩ mekũgĩa na kĩndũ mangĩrĩa. Bwana asifiwe sana. No nĩwe metere, no arũgama kũhunjia. Nĩ ndirikana he hĩndĩ ĩmwe ndahunjirie andũ makĩnjũria, na rĩu mũtungatĩri kaĩ kũigĩte ngari yaku kũ? Ngĩtua ndĩraigua nĩ matũ. He hĩndĩ ũthiomaga nĩ ciũria iria ũreka atĩa? Tondu ndĩrenda kũhenania ndũrĩ na ndĩrenda kuga ndũrĩ, tondu Ngai waku nĩ ekũnyara. Ndũkamake, ihinda rĩaku nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Na ndũkae gũcono, no worio ewe wakĩte kũ? Haleluya. Ngai nĩ thengio nĩ mũciĩ ũcio ũronekana wĩ rĩera-inĩ ũgĩũka. We ndũkoige ndiakĩte nĩ gũkombora, tiga wana, ambĩrĩria gũthio. Haleluya. Ti anja ciothe icokagio, ingĩ nĩ ikiragwo na kambĩrĩria gũthioma. Mwakĩte mwena ũrĩkũ? Haleluya. Nĩ thengio nĩ mũciĩ ũcio ũronekana Ngai, tondu menye kanitha-inĩ monaga kũraihu rĩngĩ ona gũkĩra andũ athamaki. Arona to batiĩ gũikara gwaku. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwĩnyarara kana kwĩira.
nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twĩna maitũ guo wa kĩroho twarũgamĩte harĩ guo Kasarani. Rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtherete rĩ, tũhenanagia atĩ Ngai madereba witũ aikarire no kaĩ ho hatirĩ ndere. Bwana asifiwe sana. Wĩihũrie, onawe wĩihũra, wĩihũragie. Na harĩa ũkwĩihũrĩria, wĩihũrĩria rebo ya mũtumba Ngai egũkũrathima na mĩtu. Wĩihũrĩria rebo ya thuti cia design na Ngai egũkũrathima rebo-inĩ ya thuti cia design. Wĩihũrĩria rebo-inĩ ya tũcingũrumu, hau noho Ngai egũkũrathime. Kinyũkio thiĩ rebo igũrũ, ume rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ igongona rĩrĩa ũraruta rĩtarĩ na wonje, rĩtarĩ na wathe, nĩ rĩamũkĩrĩkĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ona igongona rĩa gũkũ ũtarĩ na tigiti, haleluya, Ngai nĩ arĩonete. Nĩ tũratwarana. Ngai nĩ akĩte atĩa? Nĩ arĩonete. Mwathani arogocwo. Ũguo ũgĩũka na tigiti ũkamenyagwo na kũheo tigiti nĩ kĩa kĩgongona gĩkĩ kiumĩte kĩhumo-inĩ gĩa gũthiĩ magũrũ, ũgĩthiĩ kũhunjia na nĩwe wetereirwo. Arabu hĩndĩ ona tũtatiti tũingĩ ũrathiĩ ũthiginĩte haha, nĩ ũrona mũndũ ahiũhĩte, ũkarigwo atĩ rĩu gaka ngwamba kwĩhura kana nĩ kũ. Bwana asifiwe sana. Arabu mũndũ ambĩrĩria kũgĩa kanyamũ na nĩguo ararĩa matunda, nĩguo ararĩa matumbĩ ndathiginaga. No ũtarĩ kĩndũ ndimenyaga thigino ya thĩna yumaga kũ. Ngai arotwehereria thigino cia thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai atwehererie thigino cia thĩ. Nĩ mũraigua? Tondũ igongona rĩaku nĩ rĩtĩkĩrĩku na rĩtirĩ na wathe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Wĩra wothe mũrutĩte ndũgũtuĩka wa tũhũ. Tũgũthiĩ tũgĩkĩranaga kĩ? Hinya. Haleluya. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 6:24 na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio Beni-Hadadi mũthamaki wa Suriata agĩcokanĩrĩria mbũtũ ciake ciothe cia ita, akĩambata akĩrigicĩria Samaria arĩtunyane. Haleluya. Atĩ nakuo gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno kũu Samaria, na atĩrĩrĩ magĩgĩikara marĩrigicĩirie o nginya mũtwe wa ndigiri ũkĩya kwendio cekeri 40, onakĩo kĩbaba kĩmwe kĩa mai ma ndutura. Mai ĩrocio mũrigarĩte nĩ mai ma ndutura. Andũ aingĩ maĩraga andũ nĩ maĩ, ti maĩ. Tajira mawarĩte raini manĩ thĩna ũrĩa wĩkuo ma. Haleluya. Warĩte raini-inĩ ya mai ma ndutura, wĩra-inĩ ya mai ma ndutura wenderio. Ciana ciona cia gwĩka atĩa? Gĩa gwĩka atĩa? Ciana ciona gĩa gwĩka atĩa? Haleluya. Onakĩo kĩbaba kĩmwe, na kwanja nĩ kĩrĩa gĩa kiro 2 nĩguo ndĩciragia, kĩa mai ma ndutura gĩkendio cekeri. Ũguo marĩ na raithi. We ũngĩathire gwa kĩongo kĩa ndigiri na nĩguo andũ manegene. Ũguo bunda ti ciambĩrĩria kũrĩo. Kana itihananaga na cia haha kĩrĩa gĩrigĩri. Ndikiũĩ tondũ Bwana asifiwe sana. Tondũ haha hatiandĩkĩtwo ng'ombe, handĩkĩtwo kĩ? Na kwanja nĩ mũtwe wa gũthiĩ kũruga thu. Thĩna ũyũ warĩ mũnene. Thĩna ũyũ warĩ mũnene. Ngai aroruta andũ ake thĩna-inĩ nĩgetha matikonekage raini-inĩ cia maũndũ-inĩ mamwe. Ngai arotũruta thĩna-inĩ tũtikonekane raini-inĩ cia kũhoya, ona to cia kũhoya tu, ona cia gũkomba. Ngai arotũruta rebo-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli ahĩtũkaga oro ũguo arĩ rũthingo igũrũ, agĩkaĩrwo nĩ mũndũ wa nja ũmwe akĩmwĩra atĩrĩ, mũthamaki ũyũ mwathi wakwa ndeithia. Nake akiuga atĩrĩ, Jehova angĩaga gũgũteithia rĩ, niĩ ndagũteithia. Ndikĩrĩ na kĩndũ kiumĩte kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano
kana kĩhihĩro-inĩ kĩa ndibei. Mwathani arogocwo. Ũguo ona ũthamaki matirĩ na ũteithio, atongoria matirĩ na ũteithio, ũteithio witũ kuma kũrĩ, ona ũteithio wa bũrũri ũkuma kũrĩ. Haleluya. Ũteithio wa bũrũri ũkuma kũrĩ, kuma kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Mũkayo ũyũ wĩ kuo nĩ taguo warĩ kuo hĩndĩ ya mũthamaki ũyũ wetagwo Beni-Hadadi. Ngai arotũteithia. Andũ othe magĩkorwo nĩ marakaya, andũ othe mena ruo tondũ wa ng'aragu, tondũ wa mathĩna marĩa marĩ kuo. No hakĩgĩa mũtumia ũmwe, hakĩgĩa na mũndũ wa nja ũmwe, akĩmwĩra mũthamaki ũyũ, mwathi wakwa ndeithia. Mũthamaki akĩmũcokeria, Jehova rĩ, angĩaga gũgũteithia rĩ. Haleluya. Ĩyo nĩyo anja ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũteithio nĩ Jehova. Na ĩyo nĩyo anja ĩrĩa wetereire. Ũteithio nĩ Ngai. Korwo nĩ hĩndĩ ya ciama kĩu kĩmwana tũngĩaringa kĩama kĩa mĩgate ĩtano Mwathani. Uma nĩ thaa irĩkũ aroka na cabaci mbere ya andũ. Ici mũndũ nĩkĩo itathiaga ũthoni. Ngai Mwathani arogocwo. Avu ũmenye ta mũndũ endaga gũikara akĩrĩaga cabaci kahiũ na ca. Nĩ ũndũ wayo rĩu acoke. Kei tũcoke raini-inĩ. Mwathani arogocwo. Raini ya Jehova ndĩkae gwĩka atĩa. Ngai witũ rĩu wĩhokeku. Ũteithio witũ ndũkuma kũrĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ũteithio waku ndũkuma kũrĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũkuma kũrĩ Jehova. Kũrĩ Jehova. Andũ aya manyarirĩtwo nĩ ng'aragu. Andũ aya manyarirĩtwo nĩ maruo marĩa marĩ kuo hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Beni-Hadadi. Tarora, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũragũthumbũra wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrakũgia? Nĩ ihinda rĩa kuma gĩkĩro-inĩ kĩu ũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩu, na nĩ ihinda nginya rĩa gũthama. Andũ a Ngai nĩ ihinda nginya rĩa gwĩka atĩa? No nĩ ndarora gũthama kwanyu, ndĩrenda Ngai areke tũthame mĩkomboro-inĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai areke tũtha. Na rĩrĩa kwĩ ruo rũingĩ na gwĩ thĩna mũingĩ, nĩguo andũ a Ngai mambararagia. Ngai arokwambararĩria ruo-inĩ rũrũ. Ngai arokwambararĩria thĩna-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra mũthamaki ũyũ, mwathi wakwa ndeithia. Nake akiuga atĩrĩ, Jehova angĩaga gũgũteithia rĩ, niĩ ndagũteithia nakĩ? Ndikĩrĩ na kĩndũ kiumĩte kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kana kĩhihĩro-inĩ kĩa ndibei. Ningĩ mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, ũnyarirĩtwo? Nake agĩcokia atĩrĩ, nĩ mũndũ wa nja ũyũ ũranjĩrire atĩrĩ, ugai ameni. Ũmũthĩ rĩ, ruta mũrũguo tũmũrĩe, na ruo rũciũ rĩ, tũkarĩa. Haleluya. Atumia na ng'aragu yarĩ nditũ, ngĩona atumia makĩrĩa kĩ? No nĩ nyonaga kĩhĩ gĩkĩ kĩarĩirwo mbere rĩ. Kĩarĩo gĩa kũrĩ, tondũ nĩ kĩa mũndũ mũkamũkĩ. Mũtigakĩgeta mũtumia ũrĩkũ. Ndũkarute rũhiũ rwaku mbere, na ndũkarute rũciaro rwaku mbere. Hitha rũciaro rwaku. Bwana asifiwe sana. Ona akorwo nĩ mũiruguo, hitha rũciaro. Nĩ mũraigua atumia? Mwathani arogocwo. Yathuri nĩ maigĩirwo nyama ici. Athuri, Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũragia kũrĩa nyama cio. To mwana wakwa arehage tũgeka atĩa? Atĩ na kũu barabara ũrega na kũrĩ athuri. Ndakwĩra mama ya gwakwa wamuona rĩ, niona itarĩ kĩndũ rĩ, ngoraga nĩ aruge we. Ngai okorwo ma kwĩ mũndũ waheirwo kĩndũ kĩega, nĩ niĩ ndaheirwo mũtumia wago, nginya nyama ngoraga nĩ atherũki. Athuri, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
Ngai toro tuteithia ta hwai gathubu ka hwai ni ndinamenya kare kiritwo jinja muthemba uriku ndiranyuire ndaigua mwiri wa gamba na ni kiero kia muru Bwana asifiwe sana. Urigai Jesu ituruhi atumia kigongona iki murohitha ciana cianyu na athuri na inyuĩ ti kũnyuaga thubu ũrugĩtwo nĩ atumia hĩndĩ cio. Atĩ ũkĩinũka mũciĩ ũgakora kabiriji ũkeragwo nĩ ngumbato wahota gũkorwo wakumbatĩirwo te ũragia wega kabiriji rĩ ka 50 na ndĩratigĩrĩire ndũrĩ rĩ nĩ kĩama nĩ ciama iria tũthiaga na gũkũ ona wenda kũmenya ithe wa nyina wa ng'ania nĩ wa waigua wera ũguo ũkamenya ũragia to kũũria tikĩ time na ndinakiuga mũtigagĩke maũndũ atumia mĩciĩ no niĩ haha hairio nĩ hekwenda andũ marore mũno. Bwana asifiwe sana. Tigane rĩu maũndũ mathianga macenjetie ĩno ya tene atumia matiahĩhithagia nyama mbucĩrĩ ona thia mbucĩrĩ tarehi rĩu nĩo moĩ nginya hũtĩro ndinĩria hũtĩro-inĩ ĩno moĩ nginya hũtĩro na gĩciri na nĩ moĩ nĩ gĩtũra Ngai arotũteithia atumia mwathani arogocwo na nĩ moĩ ĩikio marigũ matarĩ matina na mathibinaji ndũgagerie gũtinagia thibinaji ĩyo atumia aitũ mwathani arogocwo ngwĩciria hĩndĩ ya Beni Hadad no hĩndĩ ta ĩno no hĩndĩ ya gũkĩgocerwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Tene tuoya athuri nĩo mebangaga na kanyama naha rĩu nao mainũkaga mahũ ameni atumia thoko ameni atumia arĩa andĩke mawabici atĩ ningĩ mũthamaki akĩmũria atĩrĩ ũnyarirĩtwo nĩkĩ nake agĩcokia atĩrĩ nĩ mũndũ wa njoĩ ũranjĩrire atĩrĩ ũmũthĩ rĩ ruta mũrũguo ugai na hinya na ruo rũciũ haleluya. Rĩu athuri arĩa maciarĩte ciana ici meha ũgũkora mũrũguo nĩ ahagĩrirwo na werwo atĩrĩrĩ thimo ya mũgĩkũyũ ona kĩhĩa mwene nĩ ekaga atĩa kunda gathubu nĩko gatigarĩte. Haleluya. Kana kũruta mwana kũrĩa ti gũthĩnja na kũrĩa ũrĩa ngũkũ ĩthĩnjagwo kamũrenda gũthondeka harĩ ũndũ ũngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Haleluya. Okorwo nĩ andũ arĩa marĩaga kani gatarĩ kahĩu wega kaigĩrĩrwo rũtara-inĩ karigari mwaki nĩ kamũrũguo okorwo nĩ ndikĩũĩ kana athuri a gũkũ mwathani arogocwo. Mbũri gĩkũyũ-inĩ ĩgĩthĩnjwo nĩ ĩrutagwo kĩndũ gĩtagwo ngaĩ na ĩrĩagwo nĩ ona Ngai witũ nĩ arutagĩrwo magongona ma ngaĩ cia ndegwa na cia mbũri na Ngai arĩa nyama iria njega arutagĩrwo igongona rĩa nyama iria njega. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndiũĩ kana nĩ harĩ ngaĩ yake na maandĩko nĩ moigĩte pastor Ruth kĩarĩ kĩhĩ kana kairĩtu we no mwa kĩarĩ kĩhĩ ikio maihĩ cinyihĩte kĩgũtarĩ anake aingĩ bũrũri-inĩ ngwĩciria marutire kũrĩo tene. Ngai nĩ atũteithie. Haleluya. Hitha muoyo waku tiga kũruta muoyo waku ũrĩo nĩguo ndĩrenda kuuga. Hitha ũtonga waku hitha kĩrĩa Ngai akũhete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haleluya. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmetathikĩrĩria ũigue nyakang'a. Ndũgahiũhe gwĩka amba gakũrikĩra ũgeci tondũ ũcio tũrakĩruga mũrũ wakwa mũrũ nĩ mwanake tũreka atĩa
abu na uira mwega i naguo muthenya uyu ngiri tareke tugi atiriri nitwiritwo tutikogereka na turutaru ona twari amuri uri twari amuru wakwa ri ngaragu no irekiri atia ngaragu no irekiri atia no irathi na mbere Ngai arotuteithia ati naguo muthenya uyu ngiri ndiramwira atiri ruta muruguo haleluya no arakihitha we no witikira waku ario hitha kiria gigiaku Bwana asifiwe sana hitha kiria gigiaku hitha urigithathi uria wi waku hitha tukata uria wi waku hitha uhoti uria wi waku Bwana asifiwe sana arakihitha ki na gwikinya atiri ati hindi ria muthamaki aiguire uhoro wa mundu wa nja ucio agitembũranga nguo ciake na riri hindi yo ni kwihitukira ehitukagira oro uguo ari ruthingo nao andu magicuthiriria makiona ni tama wa ikunia ehumbite thiini Bwana asifiwe sana haleluya Ngai witu ni mwihokeku muno mutumia uyu wahithire murio ni amenyaga ngaragu no irithira ni amenyaga ngaragu no iriumwo haleluya ona we thino ini ucio wi thiini waguo no ukumana ni uguthira ruo ru wi thiini waruo no ruguthira thino ucio wi thiini waguo no uguthira mwathani arogocwo no athuri twarikanira hanyama muragia yumite ku kana gakiinuka nayo mwathani arogocwo haleluya mutumia uyu wahithire murio onake to mwega onake taguthagutha mundu ucio muriganitio mwiri onake to mwega tondu nake no ndia nyama ya mundu onake ni githu haleluya Maandiko moigite atiriri thiini ibuku ria Mathayo inyui atongoria tumumu o inyui mukeraga rumuru mukameria ngamira kai muri na haroi onake ni githu Bwana asifiwe sana tondu no arite mwana na kungietirwo andu aria mariaga ciana ithu iria iriaga ciana onake ari ki haleluya Bwana asifiwe sana uira wa mani atiriri ndaine ya mutumia uyu na hithite mwana ari gwiturwa rathugunite ona mathagiro ni athuguni ona gathubu ni ekite atia na kwanja koiga gatiri na cumbi kongongere kigo kia Ngai gutiri hindi gigucenjia kana kigaruruke tiga hinga ona we hari kirio mere tiga kuorota muruguo mwariguo muru wa thoguo mwari wa thoguo utekumenya nawe kiria gi thiini waku Ngai arotuteithia ndukambe kuona ha kuhitha mwana wicirie horo wa kinyaha uira wa mani atiriri okoro kwariagirwo kiuga-ini onake ni aririre kiuga-ini kiriku na kageri kari ogeranagira nako noko Bwana asifiwe sana Ngai arotuteithia tutikanyitanire na andu aria aganu tutikanyitanire na uhoi wa mihianano thiini wa ritwa ria Jesu tutikanyitanire na andu aria ageri ngero na tutika entertain maundu ma guthira Ngai witu arotuteithia muno Maandiko mokoiga atiriri tathikiriria uigue mwihito uria muthamaki ehitire nake agikiuga atiri Ngai arothura ona akiriririe mutwe wa Elisha wa Sefatu ugitinda gwataine na mwiri wake
Tero si mliganitia Elisha ndari kundu arathi. Watumishi wa Mungu hakuna mahali wanaenda. Bwana asifiwe sana. Ona meheterwo ni athamaki gutire kundu. Ona meheterwo ni thi gutire kundu. Muthamaki akirugama akihita. Ngai arothura mutwe wa Elisha wa Shafatu. Ugitinda unyitanite na mwiri muthenya. Bwana asifiwe sana. Twaneheterwo kundu kuingi no Ngai no aturugametie. Kigogona kianeheterwo kundu kuingi no Ngai no akihandite. Onae waneheterwo kundu kuingi no urugamite. Gutira makania mwihitwa uria wi riera-ini. Mihitwa yothe iri riera-ini ya ikuo ya maundu moru ni twamicokia na kuria yumite thiini wa ritwa ria Jesu. Irumi ciothe turumitwo nacio cie riera-ini. Gutira makania kwihititwo ni revo iriku kana ni revo ya thamaki kana ni revo ya ndwa gatagati-ini. Mwihitwo wothe wi riera-ini twaucokia na kuria thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tutumite ng'aragu iki atia yuke. Ithuĩ tutumite thina woneke. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Gutira makania kirumi kiria urumitwo nakio. Gutira makania kioho kiria wohetwo. Mugambo wothe wi riera-ini iguru riaku na iguru ria ciana ciaku yothe migambo yo ni twamiharurukia na irungu rwa maguru maitu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ona korwo kuri andu makuorotete moko macio maroma na baramo ni gucokana. Bwana asifiwe sana. Tondu ni ihinda ria Ngai agocithie na wira. Muthamaki akihitira maguta manga matiihitagirwo. Maya maguta ni njoe ni mumehitiire muroiga ni inye mwatuingiritie na ni inye murenda guturuta. Ni tukuonana na inyue matiihitage. Etererai muone uria Ngai egwika tondu Elisha ndegukua. Elijah matiethira mahinda matariki makinyu na mundu uri na matu ma kuigua ki atia. Bwana asifiwe sana. Igongona riri turaruta rina kihoto. Uira wa mwana waruta ciringi ni kwamukirwo tondu ndiri na mugiro. Nayo niwe gutuma magongona mothe makiwa thi mathate. Uguo ndukeire na ndukae kwinyarara. Bwana asifiwe sana. Ndukae kwira na ndukae kwinyarara. Ngai witu ni mwihokeku. Ati nake agikiuga atiri Ngai arothura ona akiriririe mutwe Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona rigi ndungitigira kichwa iwachane na mwili. Hiyo sio shida. Hakuna haja ya kuogopa ati kichwa itawachana na haja ya kuogopa. Lakini haleluya. Bwana asifiwe sana. Ihinda ti ikinyu ria mutwe gutigana na ki. Maandiko maroiga atiriri no riri Elisha eikarĩire o gwake. Ũguo Elisha nĩ arĩ gwake kĩ? Ndungata cia Ngai nĩ ibatiĩ gũkorwo na mĩciĩ. Ngai arokĩmũhe mĩciĩ na he mũciĩ. Na nĩ kwarĩ athuri amwe maikarĩte. Ũguo nginya nĩ gwakĩtwo gazebo tondũ athuri ti aingĩ magĩtĩkagĩra kũingĩra nyũmba thĩinĩ. Harĩ athuri maikarĩte nao. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Ona ni ngwambĩrĩria gũikara ta ndungata ici cia Ngai cia tene. Ũgakorwo wĩna athuri ũraikara na kĩ? Haleluya. Haleluya. Ngai arotũteithia. Atĩ no rĩrĩ Elisha eikarĩire o gwake mũciĩ na nĩ kwarĩ na athuri amwe maikarĩte.
nake muthamaki akirekia mundu umwe wa acio mari mbere yake. No riri o mbere mundu ucio wareketio atanakinya hari weri, Elisha akira athuri acio atiri tarorai muone uria mundu uyu muru arekanitie ndugutinio mutwe. Haleluya, tutigutinio ki ai athamaki muthikiririe muigue. Haleluya, ihinda tikinyu ria gutinio ki. Herithia yendo Ngai rĩu mũkwenda kũmaherithia, ona mahingire icero iria ciothe mũrenda kũmahingia, lakini wakati hujafika. Bwana asifiwe sana. Ihinda tiki atiriri mundu ucio reketio oka-ri muhingure muhingirei murango munyite murumitie mumuhingiririe githi mukinyo wa makinya ma mwathi wake tiguo na riri hindi iria aragia nao atiriri mundu ucio wareketio agiikuruka hariwe akiuga uu atiriri uru uyu wonekete ni undu kai gugicoka gweterera Jehova makiria. Bwana asifiwe sana. Kai gugicoka gweterera Jehova makiria. Tero ucio muriganĩtie tiga guthethuka ona tiga kumaka. Haleluya, muthiro ti mukinyi. Haleluya, hitha kiria gigiaku na igongona riothe urirutaga ritari mugiro riambiririe gukwariria kuma umuthi, riambiririe gugutetera kuma umuthi. Gutiramakania Elisha atumanĩirwo atia, gutiramakania ni makinya mariku me thutha turaigua magikubia tati twi muoyo na mwi muoyo. Ngai arotuhe matu ma kuigua mikubu iria irakubia na thutha. Ngai arotuhe matu ma kuigua migambo iria i thutha witu. Ona maundu maria marahoerwo hitho-ini Ngai arotuhe matu ma indi turatwarana. Ngai akuhe matu ma kuigua nginya mahoya moru maria urahoerwo hitho-ini. Elisha akĩigua mũkubio wa muthamaki na mbuto yake muthamaki Beni-Hadadi. Ngai arokuhe matu ma kĩroho uigue maundu maria marabangwo, wone maundu maria marabangwo. Haleluya, nawe utue matuo ma gwĩka atia no ndugakorwo rite mwana. No igua ihoya riu riahota gukurituhira muno, ukorwo rite kiria gikwagiri, ona kuri ukorwo rite kindu gitari mugi, ona igongona ukorwo rutite igongona ritari. Ngai ni agutwarana hamwe na ithuĩ. Mbere moko manyu na iguru muikarite thĩ muge Ngai ndeithia na uhe matu ma kuigua mukubakubio cio wi thutha. Ndaukwo ni mukubakubio wa thu iria cinjirĩire ũru. Ngai honokia, Ngai honokia, Ngai honokia ruciaro rwakwa rutikũrĩo, ciana ciakwa itikũra, ona niĩ ndikũra. Na rĩrĩ Ngai he matu ma kũigua migambo ĩrĩa ĩrarĩrio nduma-inĩ, ũru ũrĩa ũrathugundĩrwo nduma-inĩ. He matu ma kũigua maũndũ marĩa marathugundĩrwo hitho-inĩ. Ngai he matu ma kũigua tondu nĩ ndutĩte igongona rĩtarĩ na mũgiro. Ngai honokia. Bwana asifiwe sana. Ngai arokuhonokia na Ngai arokuhe matu ma kũigua maũndũ marĩa me na thutha na nĩwe morotere. Ngai arokuhe maitho ma kuona maũndũ marĩa me hitho-inĩ, na Ngai akuhe maitho mena ũtheri wa kuhota gũtuĩkania nduma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ugitwarwo go-ini kana nĩ mũkagu ũragũtwara kana nĩ mũrũme guo kana nĩ andũ anyu, Ngai akuhe maitho ma gũtuĩkania ũgo-inĩ ũcio na ũkahota kũũtharũrũka
Ngai witũ arokuhe maitho ma kuona maũndũ mothe marathugundwo moru nĩ tondũ waku. Ngai arokuhe maitho ma kuona na maitho macio mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na mĩario yothe yarĩtio mĩũru igũrũ rĩaku, Ngai arokuhe rũrĩmĩ rwa kũhota nawe kũmĩharũrũ na ĩkorwo ĩ rungu rwa magũrũ maku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Tareke twambe tũheo kĩgoco. Ndĩbiũkĩrwo tũhe kĩgoco nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Kamũganda tũkinyie hau. Nĩ mwaigua magongona manyu mamũkĩre na Ngai amũhe matũ ma gwĩka atĩa na mũtikarĩe cia na athuri moragie nyama kũrĩa yume. Hallelujah. Juma ya
Thank you.
Thank you.
ũtungata ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kei tũikare thĩ. Bohumuke hanini na wambe ũrikĩre. Nĩwarikĩra? Ta wĩyũrie, ĩ nĩ Ngai ngũinagĩra kana nĩ mũndũ? Ngũinaga nyonwo kana ngũinaga ndĩithie Ngai? Nĩ aigana mekũinaga matĩithie Ngai? Tũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhũ. Bwana asifiwe sana. Ithuothe tũkũinaga tũtĩithie Ngai amũkĩrege ũtungata ũcio. Hallelujah. Ndikwenda kũmũiga mũno tondũ kwĩna heho, no nĩ ngwenda tũrore thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma Alawii, nĩrĩo ngũrĩkia narĩo. Maũndũ ma Alawii nĩ Leviticus chapter 6. Verse 12. Maũndũ ma Alawii 6, page 124. Kwambĩrĩria harĩa 12. Nĩtwakinya hau? Tikiuge ameni. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ naguo mwaki ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩa kĩgongona ũikare o ũgĩakanaga ho na ndũkanahore. Bwana asifiwe sana. Mwaki ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩa kĩgongona ũikare o ũgĩakanaga ho na ndũkaneke atĩa? Ndũkaneke atĩa? Ugai na hinya. Mwaki wa ũtonga ndũkaneke atĩa? Mwaki wa ũgima wa mwĩrĩ ndũkaneke atĩa? Mwaki wa ũtungata ndũkaneke atĩa? Hallelujah. Ndĩrenda warĩrie ngoro yaku, ngoro yakwa. Mwaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona ndũkanahore ngoro-inĩ ĩno yakwa. Ndũkanahore meciria-inĩ maya makwa. Ndũkanahore mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũcio mwaki ndũkahora. Bwana asifiwe sana. Ũcio mwaki ndũgeka atĩa? Ndũkahora. Ũyũ mwaki ndũgeka atĩa? Rekei twanĩrĩre na mũgambo mũnene tuge mwaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndũkahora. Ndũkahora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. We ndũgatumanĩrwo nĩ nduma. Ũrĩmũrĩkagĩrwo nĩ mwaki wa kĩgongo. Ndũkagĩtĩrwo nĩ hinya maũndũ-inĩ tondũ mwaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona ndũgeka atĩa? Ũguo kĩgongona kĩrĩ kwaragĩrĩria mũthenya no tu no tuko. Naguo mwaki ndũgeka atĩa? Na ũnjigue wega, mwaki ndũgeka atĩa? Mwaki ndũkahora. Na twĩtĩkanĩrie mwaki ndũgeka atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ atungatĩri matũmĩte prayer request erĩ a kũndũ tofauti. Na ũngĩona mũtungatĩri akinyĩte handũ akoiga niĩ ndũnjũĩ na tũtirĩ twamĩte, no nĩ ndakinya mũthia nĩ tondũ wa mũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa. Ndĩreririe atĩrĩrĩ, nĩwe wakinya mũthia. Ona ũngĩkua mũrimũ ũcio ndũgũ, mũrimũ ndũkuaga. Nĩ mũndũ wĩkaga atĩa? Atha mũrimũ ũcio wĩ thĩinĩ waku. Atha ruo rũu rwĩ thĩinĩ waku.
ũrĩre rũkume. Onawe thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waku wathe na nĩ ũgũkweherera tondũ wĩna hinya na wathani. Ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ waku rwathe nĩ rũgwĩka atĩa? Nĩ rũgũkweherera. Thĩna ũrĩa wĩ naguo wathe nĩ ũgwĩka atĩa? Tondũ harĩa ũrĩ mwaki ũrĩa wĩho ndũkahora. Ona ũngĩgeria kũhorio nĩ andũ ndũgeka atĩa? Ndũkahora. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana atĩ naguo mwaki ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩa kĩgongona ũikare o ũgĩakanaga ho. Mwaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ngoro yaku ũikare o ũgĩakanaga, na ndũgetĩkĩre kũhorerio mwaki nĩ mũndũ, na ndũgetĩkĩre gũka gũthombotherwo ngũ nĩ mũndũ. Nĩ tene andũ me riko-inĩ nĩ matũnganagia mwaki, ũkona mũndũ wĩna kĩũnũhu nawe aratũngania mwaki akahĩtũkĩria harĩa kũgũrũ kĩ, ũkona nginya nĩ waikĩrio ikara nĩ weka atĩa. Nĩ igana motete mwaki gũkũ riko-inĩ makĩhĩhia mbembe ngwacĩ. Nĩ atĩa ndũhe guoko wega. Nĩ igana makorete riko rĩa mahiga matatũ, ithe to mũhũthagĩra gũkũ. Bwana asifiwe sana. Mwaki ũcio nĩgetha ndũkahore rĩ, nĩ ngũ itũnganagio. Atĩ nĩ ngũ ciĩkaga atĩa? No kĩendwo ũhore rĩ, nĩ ngũ icomora. Nĩ igana marĩ maruga na ngũ njigũ kwao mĩciĩ cia mĩkũngũgũ. Ndamenya ndiakanaga wega na ndĩũmagana. Niĩ na ndi andũ tene marĩaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Mwaki ũcio nĩgetha wakane nĩ gũtũnganio watũnganagio ngũ. Ona ngũ ciĩ njigũ nĩ kũiganĩrĩrwo ciaiganagĩrwo ũgaithiĩ ikĩũmanagia. Mũtikareke mwaki wa kĩgongona ũhore, onawe wĩna rũkũ rwa kũgwatania rwa gũcokanĩrĩ, o mũndũ anyite rũkũ rwake. No ndũkae gũthombotha ũcio mũrigane tĩ nĩgetha hĩe nĩ makara, ũcokanĩrĩrie na mũtugo kĩ mwega. Na riko rĩrĩ rĩtikagĩe na mũkoroko. Rĩtikagĩe na kĩ? Rĩtikagĩe na mũkoroko. Ciana ciĩ riko-inĩ nĩ wakoraga rĩngĩ okorwo nĩ gakima kararugwo. Ndiũ nĩkĩ atumia mekaga na haha thutha agakora ngima nĩ rũmi. Ndiũ nĩkĩ, no nginya mũngĩehũgũrire kana nĩ mũrimũ wa mwĩhũgũro. Wakorwo wĩna ihĩ ithatũ ũgakora ngima nuthu hati na agakwĩra mami sio mimi Mungu anajua, na hĩndĩ ĩyo ndarahĩa. Ngai arotwehereria mũkoroko wa riko rĩrĩ, mwaki wakane wega ũrĩa mwene guo arenda, nĩgetha ũkinyie ngumo kũrĩa ĩrendwo ĩkinye. Ũguo mũkoroko wa ciana tũtigane na kĩ naguo. Ndiĩ kana nĩ mũraigua? Tondũ mwaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona ndũkũhora na ndũkahora. No o mũndũ nĩgetha mwaki ũtũre wakanaga arĩ ona rũkũ rwake. Ũrĩ na rũkũ rwaku. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre, ũmũrie rĩu we rũkũ rwaku nĩ rũrĩkũ? Na ndũkone toci atarĩ na kĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rũkũ rwa gwakĩrĩria mwaki wa kĩ. No ũgĩakia mwaki ndũkabiti na mũndũ ũrĩa wĩ mwena ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwaki nĩ ũrendwo wakane na nĩ ũgwakana. Haleluya. Na ti kwĩyugithia mwaki nĩ ũgwĩka atĩa? Mwaki nĩ ũgwakana. Thũ ikĩendaga na itekwenda mwaki nĩ ũgwĩka atĩa? Thĩ ĩno ĩigue na ĩmenye mwaki wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ũgwaka na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rũkũ rwake. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rũkũ. Haleluya. Atĩ naguo mwaki ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩa kĩgongona ũikare o ũgĩakanaga ho na ndũkanahore. Nake mũthĩnjĩri Ngai awĩkagĩre ngũ o rũcinĩ hĩndĩ
Bwana asifiwe sana. Ngoiria igikira iguru ria kigongona ni kuga murathimwo ni Ngai. Mwonekanirwo maundu-ini mothe. Na ng'endo cianyu igie na thayu. Ucio ni mwaki wa kigongo. Rugendo rwanyu ruothe rugie na ki. Riumagariro rianyu riothe na ihundukiro rigie. Uronaga wega riria uroimagara. Rugendo rwanyu rurogia na thayu andu a Ngai. Murutire wanyu wa wira urogia na thayu. Na mwaki ucio wa thayu ndukanaho. Bwana asifiwe sana. Muthinjiri Ngai atunganie ngu mwaki ndukae gwika atia. Ngai aromuhonia riu ni ruku. Ndacokaniriria iguru rianyu. Mirimu yothe Ngai amwehererie. Mirimu yothe Ngai atwehererie. Na mwaki ucio wa kuhonia ndukanathi na ndukanahore. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Haleluya. Ngai witu arotuiguirira kigongona giki. Na Ngai amurathimire thimu njega. Toya ithimu cianyu na iguru. Aria mena thimu. Ngai amuhe thimu ciina kiria. Thimu icio no cingire YouTube. Mwathani arogocwo. Ta mĩoe wega no menyite wega. Ngai ndakanareke yage bado. Na nigetha ndikanage bado njikiria kindu 0720 ikau mwatheka andu Ngai na tugire na menya na gutheka ni mugiro. Bwana asifiwe sana. Tajikiria kindu nigetha ndikanage bado 0720 443464. We huthia tu. Bwana asifiwe sana. Ngai aromurathima. Rukurwa mwaki wa kigongona rutikaga. No menye ngo ni ciageire ki? Ngo ni ciageire goro. No rukurwa mwaki wa kigongona rutigeka atia? Tondu nawe wina rukurwa kure ndugitunganie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia muno. Na Ngai witu arotuhotanira muno. Ruku rwa kigongona rutikanage. Na maandiko matiroiga no rwa Sunday tu. Nĩ hĩndĩ nĩ ũraigua nĩ hĩndĩ. He hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ya COVID rĩrĩa kanitha ciahingirwo. Na nĩma nĩ kwahingirwo. No Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atũprepare ũndũ-inĩ ũcio. Na Ngai nĩ atũthagathagĩte na tũkaruta igongona twĩ kigongona-inĩ gĩa Kawangware. No rĩrĩ, muthenya mwe nĩ ndetanĩirwo njũkĩte gũkũ na ngahingũra. Na ndarĩ nyiki nĩ andũ a haha. Andũ haha wamona metige na amwe matigĩtũraga. Ndetanĩirwo nĩ mũtumia arĩ nyũmba igũrũ. Borithi igĩũka. No moka rĩ makorire ndĩ nyiki. Na nĩ mahetwo nginya mbeca iria megwĩtia. Ngĩigua honi. No ngakirikĩnja neyo honi. Kaĩ ti honoku ĩ. Tondũ Ngai nĩ ahete matũ ma kũigua maũndũ marĩa marekĩka na kĩ. Ndetanĩirwo nĩ mũtumia ũmwe wa area ĩno ikaraga ngoroba igũrũ. Ngai arotũteithia. We wĩrute tu gwĩtanagĩra andũ a Ngai nĩ thĩna. Na wakorwo nĩ ũgĩtũraga Ngai arokĩgoca. Wakorwo ndũtũraga Mwathani arogo. Ngĩhingũra. Ndahingũra thigari icio ikĩingĩra. Makĩnjĩra si tulisema kanisa ifungwe. Na si tumefunga. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera atĩrĩrĩ, mwenye amemwambia nimefungua, mwambe muthie mumuka. Umejuaje? Umejuaje ni huyo mama amepiga simu? Gĩba muthie mumukanie. Na mumwĩre kĩmera gĩkĩ kĩahota kwaga kũmwagĩrĩra. Tondũ ngĩtuĩka mũthigani na mũthiganĩrĩri wa ariũ a ithe witũ. Ngĩmera na inyuĩ ingĩrai thĩinĩ tũhoe.
Makiingira ngimera na mjue sasa juu kumedhoka, juu nimemuombea lazima mtoe sadaka na nitamstaki juu mko kwa kanisa na kanisa imefunga na nimarutire 2,300 ngeikia ha makija. Asante sana mchungaji kwa kutubariki muthenya ucio ngiria cia thiga mwathani arogocwo na thigari itire ngararire kia inde mwire moka maharigirwo niki gigutumaga. Mimi nilikuwa nafikiria ni kanisa kubwa iko, kumbe ni wewe peke yako mtumishi. Unajua tulikuwa tunafikiria ni watu wengi. Ugitungania gicinga ndukae kuiguira mware wa nyoko wa uru, muru wa nyoko wa uru, tondu kiahota gukuhitia guoko no gikuhitie guoko na kigongona kia Ngai mwaki nduhoragio. Mwathani arogocwo. Nie no ndokaga gwikira ngo ngera Ngai ite ici cikaragirwo ni andu aku, tungikona muthenya ungi ukite kanitha icoke uria ciari, nie hakwa ni ngagucokeria ngatho. Mwathani arogocwo. Ukufiti na mundu umugutha na gicinga ki mwaki wici tua wituire. Mwathani arogocwo. Ndukae kwaga ruku rwa gutungania mwaki wake, no ti ruku rwa njuku, ti ruku rwa fitina, ti ruku rwa ruthuro, ona ti ruku rwa rumena. Ni ruku rwa thayu, ruku rwa gikeno, ruku rwa wendo, we utunganie mwaki wa kigongona. Ngai aromuteithia. Bwana asifiwe sana. Ate naguo mwaki uria uri iguru ria kigongona uikare o ugiakanaga ho na ndukanahore. Na igongona riri twathirwo atiriri tutikarute kindu kina ki kindu kina mugi. Haiya toigana hinya kindu kina ki kindu kina mugiro. Ngai aroetikira moko maria manatamburukira kigongona giki gwithina kana. Ngai aroetikira maguru maria manoimagara, by the way, mathie makamathirie kigongona. Ndika ni mwene mumagara guthie gucaria indo cia kigongona. Ndirio roimagara ugathie wira ri ukioke kana gicunji gia 10 nikio koragwo kiumagarira. Ona we kou wira-ini ucio igana kai haha ndiraruta wira wakwa na wanga. Uguo Ngai uingaingihie maciaro tondu na gwaku noguo mekuingaingi. Ndathagira wira ucio maundu manene. Ugithie kuthukuma ndukaneciria twathie guthukumira ciana. Nie ndathie guthukumira ciana. Ona wira wa Ngai ni wathie kuwethe. Abu zokyo menya hindu na njikarite hathi na gati gake. Ngwetereire. Mwathani arogocwo. Ngai arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witu arotuteithia. Ngai witu aroturirikana. Jesu ahota magerio mariage. Yesu we uyu Jesu ndakanahitie kihingo kia wira-ini ucio waku, ona kia mucii waku, ona kia mumagarira na muhundukire waku. Jesu ndakanahitie ni tondu wa rukuru ria unyitete rwa kigongona. Veturwa muria ritwa musana Jesu we nauga na ngoro kihingo gia gwakwa Ngai ndukahitie. Kihingo kia wira-ini wakwa Ngai ndukahitie. Kihingo-ini kia murutire wa magongona makwa Ngai ndukahitie. Muria ritwa veturu ni amu humburi nyimbo cia kiroho muikarite thi uguo. Ni namba 90.
tatigai koina ta bai mukinyie hau niki tatigai koina tarĩ tena na oto na bass tuina na thauti ithuĩ ya gĩtheo birasi ya kĩro gĩkuũ kĩa oto na ma nĩ Jesũ oririe Peturu Simoni nĩ ũnyendete rĩithagia Jesũ we ke ucio Peturu niwe watuirwo mũira wa wĩra nĩ atuirwo mũhingũrĩri ng'ondu cia Jesũ mũra Ngai aromũhingũrĩra mĩrango ĩyo yothe Ngai amũhingũrĩre mĩrango ya ũtonga Ngai amũhingũrĩre mĩrango ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ke ucio Peturu niwe watuirwo mũira wa wĩra nĩ atuirwo mũhingũrĩri Ngai nĩ akũhingũrĩra mĩrango yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Jesũ we Yesu akĩhingũra wĩra nĩ Peturu atũmirwo nyũmba ya Korinelio Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire ona roho ndahĩtagia menyai na mainyuothe Jehova Ngai na Jesu ingĩ na Roho Mũtheru matienda gĩthagatha o Jesu we Ngai amwehererie gĩthagathago thĩ yothe ũtungata-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mũiciwo thĩinagĩra kiugo kĩa ng'ondu na thutha tondũ aiyũirwo nĩ Saitani mĩgambo yothe ya na thutha Ngai wĩtwohe Jesũ we rũgamai na igũrũ kĩhingo kĩrĩa kĩire ona roho ndahĩtagia ũromo ng'ondu ciake Peturu ngombo ya ma na ndiwe irigithathi rĩrĩa Mwathani ambĩrĩirie gũciara Jesũ we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire ona roho ndahĩtagia ũromo wa ng'ondu ciake ambarariai moko manyu na igũrũ Ngai twehererie ithagathago cia mĩthemba yothe twehererie aici arĩa othe moinagĩra kiugo kĩa ng'ondu na thutha mĩgambo yao nĩ tũramĩigua na tũmakamĩkũrana twoiga wĩ mũtheru Ngai mwaki wa kĩgongona gĩkĩ ndũkahora mwaki wa kĩgongona gĩkĩ ndũkahora mwaki wa ngoro citũ ndũkahora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, njĩtĩkĩtie we wĩ Ngai. We watuire Paulo mũira wa wĩra, we watuire Petro mũira wa wĩra, we watuire Mathias mũira wa wĩra, watuire ndungata ciaku cia tene aira a wĩra. Tũtue aira a wĩra waku, tua kĩgongona gĩkĩ mũira wa wĩra waku, tũtue aira a kĩgongona gĩaku Ngai. Watuire a Jeremia aira a wĩra, watuire a Nehemia aira a wĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ mũrĩithi ũrĩ hinya, twakwĩra nĩ thengio nĩ gũtwarĩria ũhoro wa kũruta magongona matarĩ na mũgiro Mwathani. Ngai, tũtikũrĩa kĩndũ gĩ thahu ta ũrĩa atumia marĩire ciana, tũtikũrĩa kĩndũ kĩ mũgiro Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha, wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We nĩwe ũtũtuĩte aira a wĩra, twehererie gĩthagathago. Roho Mũtheru wa Ngai ndendaga gĩthagathago. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai. We nĩwe Ngai ũgũtũkũmĩra mĩgambo ĩrĩa ĩ thutha witũ, nĩwe Ngai ũgũtũkũmĩra mĩario ĩrĩa yarĩtio, nĩwe Ngai ũgũtũtigithũkania na ũru wothe ũrĩa ũthugundĩtwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ hinya, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ ũhoti, twoiga wĩ mũtheru Ngai mwene thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twetĩkanĩria na kĩrĩndĩ gĩkĩ atĩ mwaki wa kĩgongona gĩkĩ ndũkahora, mwaki wa ũthĩnjĩri ndũkahora, kĩgongona gĩtigathogothwo mwaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩhokere o mũndũ rũkũ rwake rwa gũtũngania nĩgetha wĩra waku ũthereme. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũtirĩ na ngũ cia gũtũngania kĩgongona-inĩ gĩaku, no twĩkĩrĩre ngũ nyingĩ cia gwakia mwaki wa kĩgongona. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ tawe. Tũhe ngũ cia thayũ, tũhe ngũ cia ũgima wa mwĩrĩ, tũhe ngũ cia tonga mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Twanĩrĩra twoiga we wĩ Ngai, we nĩwe Ngai witũ. Ndũkareke mwaki ũyũ ũhore, ndũkanareke ũtungata ũyũ ũthire, ndũkanareke ũtugi ũyũ ũthenge. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wĩriragĩrio nĩ andũ aingĩ, na ndũkanareke andũ aya makue ngoro, ndũkanareke morwo nĩ hinya, ndũkanareke andũ a kĩgongona gĩkĩ makue ngoro kana morwo nĩ hinya. Mekĩrage hinya Mwathani. Nĩ ngũtũngania ngũ ũrĩa ciagĩrĩire, mwaki nĩ ũgwakana ũrĩa wagĩrĩire hĩndĩ ciothe. Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocagwo, rĩrwambararaga mahinda-inĩ marĩ mothe. Twehitha harĩ we Ngai, na twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, twoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, twoiga wĩ Ngai. Na twakwĩrĩra mwaki ũyũ wa kĩgongona ndũkũhora, ũtungata ũyũ ndũgũthira, iheo ici itigũkunĩkwo. Nĩ tũgũgũtĩithia mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ tũgũgũtĩithia Ngai mwene thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Nyita sadaka yaku, gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũgambia nĩ ngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo,
maitũ nĩ twagũtĩĩa Ngai, moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte magongona matarĩ na mũgiro. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ amũkĩra magongona maitũ, marĩ mũhothi wa kwĩyendera, ona marĩ icunjĩ cia ikũmi, ona marĩ magongona ma ngatho, marĩ magongona ma gwĩtio, ona ma gwĩtũma, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Moko-inĩ maitũ Mwathani ndũkareke mahunithie, moko-inĩ maitũ ndũkareke maharaganie, reke moko maitũ matuĩke ma kwamũkĩra na gũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Arĩa marĩ TV-inĩ, arĩa marĩ woro-inĩ, othe me guoko-inĩ gwaku, o njĩra ĩrĩa mekũruta nayo nĩ yaku, reke ĩkũgocithie na ĩgũteithie. Arĩa marĩ kĩgongona-inĩ makĩrehera kĩgongona-inĩ, ndũkareke marute igongona ciĩna mũgiro, ndũkareke ona arĩa mekũruta thimũ-inĩ marute igongona rĩna mũgiro. Amũkĩra magongona maitũ we mwene thayũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoana twacokia ngatho. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie na kwerũa, ndatũra kũgocora ndũkanige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra kũgocaga ndũkanige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Wanjohire ndĩmuoe na mĩndo ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩcio nĩtuagire, ndatũra kũgocaga ndũkanige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Wanjohire ndĩmuoe na mĩndo ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩcio nĩtuagire, ndatũra kũgocaga ndũkanige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩra wothe warutĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkareke Ngai wakwa Mwathani wakwa tũkũrutagĩre magongona me mũgiro, ndũkareke mwaki wa kĩgongona gĩkĩ ũhore, na ithuĩ nĩ tũkwĩrutanĩria mũno Mwathani, nĩgetha mwaki ũyũ ndũkahore. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, na ndaiga kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ithuothe twĩ wĩra wa moko maku tũririkane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na ithuothe tuge Amen, amen, amen. ndũkĩgeithie ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩ hau, na ũririkane monthly prayers ĩgakorwo ĩ yakĩ nĩ ũtungata ũrĩkũ twĩ naguo monthly prayers ĩkamũtaranjokeria. Bwana asifiwe sana. Mũtikanatĩre anointing. Ngai amũrathime. Karibu Pastor Lucy. Amen. Hallelujah. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amen. Nĩndakenio nĩ Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na no nyende ta kanitha tũdedicatĩre our Archbishop Dr. John Gĩthirĩ rwĩmbo rũrĩa rwa gũkirĩrĩria nĩ kũrehaga thogora. Mangĩrĩti no ũtongorio, Mangĩrĩti Wambui kana mami wa Sikiria no ũkĩo haha, nake Wambui wa Bible eharĩrie nĩgetha acokie ngatho nĩ tondũ wa ũtungata wa ũmũthĩ. Ndakenera Ngai mũno mũno makĩria. Nĩ thekire ndĩ harĩa na ndauga kaĩ ndagĩtarĩ wakĩnduta nyama ĩ kanua.
tondu korwo ni nie nguhetwo kamweke umuthi nguiguaga ni tondu wa maundu mangi guturirira nguiguite korwo ni kamweke ni heirwo ingirutire aria me mwena uyu mathombocane guku mundu ndagaikare haria naikara hindi iria gwetire uguo ndaiga kiu no kimenyithia kimwe gia gutuonia tutiurite njira tondu roho uria wi thiini wakwa na roho uria wi thiini wake ni uyu na kiria araria ni turetikaniria twi hamwe Ngai amurathime na rwimbo rwa dedication Ukirĩrĩria nĩ gũkoragwo thogora ithe tikĩheo Ngai aheaga andũ ake ona mũndũ atamũtarĩkie nĩ mwĩthĩno Ngai nĩamũigĩire igai rĩtabuthaga Ngai nĩamũigĩire igai rĩtabuthaga Gũkirĩrĩria nĩ gũkoragwo thogora ithe tikĩheo Ngai aheaga andũ ake ona mũndũ atamũtarĩkie nĩ mwĩthĩno Ngai nĩamũigĩire igai rĩtabuthaga Ngai nĩamũigĩire igai rĩtabuthaga Tũigane Mũrungu tũigane mũthamaki reke tũigane onega waku Mwathani tũhote gũtooria thĩ na maũndũ mayo nginya tũgakinya kũrĩa we watwĩrĩire nginya tũgakinya kũrĩa we watwĩrĩire Gũkirĩrĩria nĩ gũkoragwo thogora ithe tikĩheo Ngai aheaga andũ ake ona mũndũ atamũtarĩkie nĩ thĩno Ngai nĩamũigĩire igai rĩtabuthaga Ngai nĩamũigĩire igai rĩtabuthaga Tũigane Mũrungu tũigane mũthamaki reke tũigane nĩ wega waku Mwathani tũhote gũtooria thĩ na maũndũ mayo nginya tũgakinya kũrĩa we watwĩrĩire nginya tũgakinya kũrĩa we watwĩrĩire Gũkirĩrĩria nĩ gũkoragwo thogora ithe tikĩheo Ngai aheaga andũ ake ona mũndũ atamũtarĩkie nĩ thĩno Ngai nĩamũigĩire igai rĩtabuthaga Ngai nĩamũigĩire igai rĩtabuthaga Gũkirĩrĩria nĩ gũkoragwo thogora ithe tikĩheo Ngai aheaga andũ ake ona mũndũ atamũtarĩkie nĩ mwĩthĩno Ngai nĩamũigĩire igai rĩtabuthaga Ngai nĩamũigĩire igai rĩtabuthaga Tũigane Mũrungu tũigane mũthamaki reke tũigane nĩ wega waku Mwathani tũhote gũtooria thĩ na maũndũ mayo nginya tũgakinya harĩa we watwĩrĩire nginya tũgakinya harĩa we watwĩrĩire Gũkirĩrĩria nĩ gũkoragwo thogora ithe tikĩheo Ngai aheaga andũ ake ona mũndũ atamũtarĩkie nĩ mwĩthĩno Ngai nĩamũigĩire igai rĩtabuthaga Amen. Wambui. Amen. Mwathani agocwo reke tũinamie maitho maitũ tũcokie ngatho o rĩngĩ awa mũthingu kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ tuoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai kuma gũkĩire baba mũthingu nĩ ũtũranĩte na ithuĩ Jehova na watũtua matigari mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũke kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai nĩ tũihũrĩirwo kiugo gĩaku mũthamaki kũringana na ũrĩa mahinda maya gũtariĩ Mwathani rũthĩrĩria bũrũri wa Kenya Mũrungu ũrĩ tha andũ nĩ kũgirĩka maragirĩka Ngai kũrĩ mamomoreirwo mawĩra Ngai wakwa kũrakĩa makarigwo ma kũroka kũ Ngai kũrĩ athuri
amwe marainũka ũtukũ matarĩ kĩndũ mangĩinũkĩra ciana Mwathani. Kũrĩ andũ aingĩ ona mahingĩirwo manyũmba mararigwo magwĩka atĩa Ngai. No nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ warekereria kiugo gĩaku Baba. Watwĩra Mwathani tũtigũkinya ihinda rĩa gũgũtetia Ngai ona kana tũrĩe ciana citũ Mwathani. Tũtigũkinya ihinda tũkũnyua maĩ twagĩte gĩa kũnyua Ngai kana twagĩte gĩa kũrĩa mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩ ũkũharũrũkĩra mawĩra maitũ Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩguo Baba tuonage kĩndũ gĩa gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai. Ithe ti twamũrĩte mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩguo tũkage nyũmba-inĩ yaku tũrũgame nayo Ngai. Nĩ ihinda rĩritũ nĩ tondũ tũrakũmwo mĩena na yumaga rũhuho. Ona tũgakanio tũtikaruta magongona nyũmba-inĩ yaku. Tũrerwo tũroka gũtunywo mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ona gĩcunjĩ gĩa 10 gĩgokererwo Jehova. Ona mĩhothi nĩ yokereirwo Ngai Mwana Hinya Wothe. No nĩ weka wega nĩ gũtwarĩria. Watũririkania tũke tũkĩrutaga magongona Mwathani. Marĩ ma gũcokia ngatho tũkenete Mwathani. Tũhinge matũ tũtikaigua matũhũ marĩa me rĩera-inĩ. Reke tũrute na kwĩyendera Mwathani. Reke tũrũgamie wĩra waku Jehova. Reke tũrũgamie kĩgongona gĩaku Ngai. Nĩguo kĩrũgame na gĩtĩĩke Mũrungu. Nĩ tondũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ũrĩ kuo. Ona kwerwo kanitha gũtirĩ Ngai ũrĩ kuo. Wĩ kuo na nĩwe ũrathamaka. Wĩ kuo na nĩwe ũrahonania. Wĩ kuo nĩ ũkũrũgamia mawĩra maitũ. Wĩ kuo nĩ ũkũrũgamia mĩciĩ itũ. Wĩ kuo nĩ ũkũrũgamia ndungata ciaku. Cirĩ athĩnjĩri, cirĩ anabii, cirĩ atũmwo. Nĩguo mamũrĩte mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ithe Elija ti gũteng'eria arateng'eririo mũno. Ona arehĩtĩrwo Ngai Mwana Hinya Wothe. Na aramwĩrire nĩ wĩtigĩirie aku 7,000. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ wĩtigĩirie. Nĩ wĩtigĩirie ndungata yaku Bishop John Gĩthire. Nĩ wĩtigĩirie tũtungati ũrĩa ũkũmwatha. Ũthĩnjĩri wake to. Ũthĩnjĩri waku umĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩguo mũĩ na rĩĩtwa rĩake Ngai. Nĩguo mũĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Kĩrĩrĩria kũmwĩkĩra hinya. Kĩrĩrĩria kũmũguũrĩria Ngai. Kũrĩa ũtukũ na mũthenya. Ũromũgitĩra. Ũromũrũĩrĩra. Ũromũrathima. Oi Rabi. Twaranaga nake. Kũrĩa ũtukũ Ngai. Ũmũhithi ũkũmũhitha. Ũhitho-inĩ waku Ngai. Ithe twarahithire Elisha. Atũmanĩirwo Ngai. Mũtwe wake ũrengwo. No ndũnetĩkĩra Rabi. Ona ũyũ angĩtũmanĩrwo. Ngai ũromũhitha. Ngai ũromũhitha. Ndaraga na muoyo wake. Ndaraga na thakame yake. Ndaraga na nyama ciake. Ndaraga na mahĩndĩ make. Ndaraga na ũthĩnjĩri wake. Ndaraga na igongona ciothe cia rungu rwake. Jehova ũrocithamakĩra. Twaneana wiki ĩno na kũrĩ we Ngai. Twarana na ithuĩ mũthĩnjĩri. Ririkana wĩra wa moko maitũ. Ndũgetĩkĩre tumagare o ũguo Baba. Tũgacoka tũtarĩ kĩndũ. Ndũgetĩkĩre tũhinyĩrĩrio nĩ arĩa marendia na ithito. Nĩ arĩa marendia na ithito Baba. Ndũgetĩkĩre mahinyĩrĩrie mawĩra maitũ. Cerera mawĩra maitũ. Ririkana mawĩra maitũ. Ũromarathima. Ũromatheramia. Ũromambararia. Ũromeka wega. Tuonage gĩa kũrĩa. Gĩa kũrĩha nyũmba. Gĩa gũthomithia ciana. Gĩa kũrĩha nyũmba-inĩ yaku. Gĩa kũrũgama na wĩra waku. Tondũ nĩwe ũrathimanaga. Tũrathime rĩu. Tũrathime rĩu. Tũrathime rĩu. Tũrathime rĩu Ngai. Tũrathime Baba. Tũrathime. Tũtigũkomba rĩngĩ. Tũtigũthekererwo rĩngĩ. Tũtikũrĩra rĩngĩ. Tũrathime. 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 Tũrathime Ngai. Tũrathime. Ngai nĩ waretwara Jesũ Kristo ndaona ndacokia ngatho. Amen, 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 amen. Arĩa tũikarĩte thĩ rekei tũrũgame na igũrũ. Amen. Archbishop Dr. John Gĩthire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake
na tume ugiage na thayu. Amen, amen, amen. Na tumutume ngeithia tugeithirie Edwin. Amen. Ugeithie Edwin. Nĩ ageithio nĩ kanitha. Amen. Hallelujah. Kei tuikare thĩ. Ihinda nĩ rĩakinya rĩngĩ rĩa gwĩta ageni aitũ. Twĩna ageni magenire nyũmba-inĩ ya Ngai. Karibuni sana. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Mũgeni ũtarĩ wacera gũkũ guoko igũrũ. Mũgeni guoko igũrũ. Ageni. Kai mũretigĩra na nĩ ndĩramuona. Mũgeni ndue guoko igũrũ. Mũgeni nĩ etigĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna kĩama. Karibu sana. Na Kamau ĩharĩrie rwĩmbo. Ikĩhane tarĩ ihinda rĩa ageni twarĩhũthĩra. Amen. Ngoina wĩra wa Jehova na nyũmba njige maathani ĩrĩ irumi na irathimo na ĩiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Nyũmba ĩyo yerĩirwo arĩa metĩtwo matonye, mainainaga makamaka, ngoro ikaiyũrwo nĩ kĩeha, ciamenya nyũmba ĩyo ĩrĩ irumi na irathimo. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo kanitha. Archbishop witũ Dr. John Gĩthirĩ, Mwathani agocwo. Wa mbere ndĩna gĩkeno nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho na kwenda gũtĩithia kĩgongona kĩrĩa ndĩ. Mwathani agocwo. Ndĩmwĩraga andũ a Ngai, ndanera andũ aingĩ twage nganja kana mathangania na kĩrĩa tũrũmĩrĩire. Mwathani agocwo. Nĩ njiguaga ngĩcokeria Ngai witũ ngatho kuma rĩrĩa ndokire kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndĩmuonete akĩndũĩrĩra na ikĩro nyingĩ. Mwathani agocwo. Ngĩraga Njũgũna ũyũ, ndĩmwĩraga na ngamũcokerera, Njũgũna Bishop nĩ your brother na niĩ nĩ my father. Mwathani agocwo. Koguo mũndũ baba mũndũ githũ agitagĩrwo. Nĩ ngenaga mũno ona rĩrĩa ndĩ na kũu nja twanakorwo na andũ makagĩa na nganja na kĩgongona. Mwathani agocwo. Na niĩ hatirĩ thĩna, niĩ ũngĩgĩa na nganja kĩrĩa njĩtĩkĩtie twanahĩtania kana tũkamenana na mũndũ, ngamwĩra mũndũ nĩwe wokire kĩ waika. Koguo ndĩrenda kũrũgama haha ndahe wĩira atĩ ũrĩa ndungata ya Ngai atwĩraga, tondũ twerwo Ngai nĩ egũtũrathima, Ngai nĩ egũtuonekanĩra, tũgĩe na wĩtĩkio na twage na mathanga.